guthakara arabu ki mikanda uguo tere ya no yoria Joho gikiritwo Joho uguo no ru gitiambatite na iguru nikara twekega we kairu ndota jate nyama iti guthona guku Joho ai ingirite wega muno nikigatumona wa kuona ka muthamaki oi gaka ni ka muthamaki atiriri gondo niuka wa irate ici ndu uhoro wa andu gaka na rikari atiriri ka horera gaka ri gondo ndu uhoro wa andu guthaka na nyonire gikonyo nenda kwaria uru no ndachoka ndachomana gikonyo ndakorekirite marina ekirite marina ndu roko nikire ndi tondu acha ndio ndo makana comedy ata mayobo egutwarite nire kugana iruga na gukwanga Murang'a ikura kwa kiria riu auma na tana agutwarite gitoero akarindi kamonde na riu we mwene gikonyore na kimiti na ni kimiti hado hena nyama ndaga mu kimiti ni ndi nyama ona njukire kuona icoka cia gitira he kohoro kimiti hado hena nyama ri ngociria hendete muno riu ri umuthire kuna maundu maingi matinda na wa mbere ni ati muthuri witagwo Junior Odinga ni akirirwo mathaga ma gutongoria nyumba ya Odinga family na gwicirio na riri oturi hau tugicaka ya baba ri tugitiri hari hena urata wa baba na ciamani witu Daktari SK Macharia gwiciria uhana wa Daudi na Jonathan thiini wa Bible yukano ikarugano kau tamba ukadirikani Daudi ri no Jonathan ri baba wari muthamaki Daudi nake niwe wari amurigitha kana akiyukie uthamaki kuma kuri ithe wa Jonathan riu ni ahitanagwo nake muno riu mwana no atarau ni mwana wa muthamaki mena urata no nake ni competitor no ni amukunyagira thiri kamura ndukagere hana tondu ni ukuohio ni urabangirwo na nona ona to an extent akamuhitha ucio niguo uratorenie muturire wa Raila Odinga na ciamani witu ingitariria na ni autaririe to ne thire nginya kuria kango ka Jaramogi agira mahwa kaburi-ini ka former prime minister Raila Odinga acoka uma hau athio Ponda Farm acakaya na family ya the late Raila Odinga na mama Aida Odinga no ataririe gathabari karia the Odingas and the Macharias makoretwo magiri kuma 90s dana kode privilege guthikiriria Daktari na wambere tukimaonea maonea na Jenga na karugano ko nyambire ukona thino wa Inoro FM bado mutawira mwega muno ati Daktari SK Macharia kuria Nyanza ni undu wa gucakaya muratawe ne kurokete tene ugire muthenya wangu ni wangu na riu niguo ni ugora toria Oburu wa gucoka kwaria ri mundu enda gucakaya muthuri ucio ri I think it was 4 days ona kurumena thiku iria ri na guciri akirurire muthenya uria wan umenye Dr. SK Macharia is a senior citizen riu kugo maita maingi muthuri tucio tu mundu autinda akihatikana nani ndangihota utinda akihatikana nandu ningiona ndugu yao ri ni arabatara muthenya wake wa guthii gucakana na family namba igire kuringana na muthuri ucio tondu no ngikimui ndaina giti arenda ndari no ndu ngoga he needed space ya kwenda gukungwira na gucakaya muratawe na ekenguhe karugano oro kanini hi andu itu matowe miaka mingi yana kuria 1992 Daktari ni arihite imenyithia radio ya bururi hindi yo muthuriti Jaramogi akirugama giti gia president no ririkana Ford ririkana wega muno Ford so ari haceceni ya bururi ri na amukira mbiari tindi ya wathani wa Gachagua makiraga kwanirira imenyithia na mbia ni maria
akithie ku akimera komoti kwanira imenyithie ndo taru advert cia political campaigns ni time bound makirega akimetia indo makirega ona cio aya aikuhe rugano ru kuu nikuo citizen ratio itondu riri wina mbia no ari hache actually ithui guku ni tore mbere kugia na license private Raw Media service kuria Ambak House no dauga as a business nduga kuria yambiriria Ambak House ni kuduga on dauga licensing ya gutiari hindi ya wathani wa Moi yari VOK kana KB gutiari kindu kingi gutina private gutiari na ona PS doi uria agikuhe maro ucio tondu ndana ithikiriria handu no andikire ni ati ya license ifatie kwandikwo niguo kohoro igia 1997 you know all that rukuguo itondu rika ria warurungana ritingimenya kuguo no igua mundu rariha kimenyithia 1992 urore ni ndugu ya muthemba uriku ona tara hau we ndararugama ora tara 92 subtract today ni miaka igana miaka kodoni tara 92 minus 2025 miaka uvote ke ni thata ke 37 Daure ucio niguo rata na ni wiguira gitariria ni ari cemania nake agakimuna ni Diana Keri riu na meana kenia ndina Raila na Oburu odora ya nakia utakuoneria gogeni kindu kirona kimakitie kiana kuro kimakie muno na ndogo ya Daktari SK Macharia na family ya Raila Odinga ni ati Daktari SK kwa campaign ile tucia na korokuo cia gituro kia president akoretwo agiswim against the tides ati makumbe maroko inyu muraugo no na akirauga ni murugamo wakwa niu ndingiteaniria ndugu yakwa na mundu ni undu wa uteti wa kirima ndari akoru agicenjie murugamo wake ni undu uteti wa kirima ucio ni uratwa hana ati teke gorie ndikurigana ginya akiuragirwo inya kuria ona tuguka ona ndito icio in your circle do you have such a friend dire ona ndigwiciria no ndicirie hae mundu ungikuhiriria urata toci ni ucio ni mundu ungikua handu ina tau ni kuririkana 2013 haro twa Rumio hindi ria coco wa Nyakairũ erũngire agita mutirima ndirigikuhe uhoro ucio ndauga githurano na giekwo na gwagituika ati riu mwena wa Raila ari ni uguthi igoti-ini against nake Uhuru wa Kenyatta guthoma acceptance speech riu magithoma ni guthio igoti-ini ari hau na ngurikana na tare guciumite golf hand gukigia na korokoro nyingi muno gukwikwi he mundu ahuriria kinjira ati riu ricoka ugitu ndahana ndoji ya rucira watu wore ni etagwo ni Wili Mutunga by the way Wili Mutunga atuire itua ungiathire kioro ucoke ni riathirite to ria ndeka igiri aya it was less than 2 minutes no kugaga kina gacoka kugata ichi ati nigo agani gutomo kuri makaheana ko kiria itua comprehensive iwe mundu ahuriria kinjira ati riri nikihotwo kiahotwo niki rwari uhoro wa atire no guthite igoti-ini ni rao kana against Uhuru riu igutia gituo ci gwatuo cira riu ni mundu ri random ri au mona ku ahura njira nikiahotwo utambo nikano ajita tondu ariri hindi ya kambini cia hindi iyo etagwo kimundu nuona ndui kwina kimundu na of course kwina ginya miuma yanyuetwo 1969 na gukwa ngari yako by the way ndui oro bubo cio ndui njiguo na kwi miuma yanyuetwo guku region ora ku region ona he muthuri umwe eguthira mukawa handu kia Burundi
magukoma makerwo nĩ ikuma rĩu anjĩraga atĩrĩrĩ na rĩmwe athuri nĩmekũndũ mehakaga maguta tondũ ciangania ciarĩ hunyũku mũno aya rĩci tondũ megũthiĩ gũrĩa mekĩre ndũkũmenyaga mathire makĩnyuithio andũ mananyuithio na kũrĩ manyuithio kĩa hinya by the way ndũyona ndũkũmenyaga to njigua kwa ũhoro ũyũ wa declaration ĩno ya gũtuĩka atĩ ũthamaki ndũgakĩra rũĩ rwa Chania rĩ ti atĩ nĩ kũiguithanĩrio kwa iguithanĩirio andũ nĩ gũtindĩ manyuithio kĩa hinya ta rĩu he mũtungatĩri ũmwe wa kanitha witũ nĩ heaga ũhoro ũcio no timu warĩa marĩa hunyũku ũcio hunyũku nĩ wa mũthenya ũngĩ katarĩ anake kũrutithia wĩra kana mũthenya ũngĩ haha Kiambu he mũthuri wa njĩra aruta mũcinga kĩrwo he mũthuri taruta mũci ũcio ũrũme tũrĩkie wĩra tũrarĩkie ũrũmĩte rĩu rĩ ũcio ũtuka ũcio wa 1969 tondũ wacokire kũgwa tondũ tũgũcoka twethe mũndũ ũngĩ na kwaria nĩguo atĩ maũndũ maya tũthiĩ tũkĩeheragĩrĩra njĩragwo atĩ wakenyuagĩrwo kũrĩa kĩrĩa wĩtagwo cai mũndũ akĩra kuĩra gũthee wa hĩndĩ ĩyo rĩ atĩ agĩkĩrwo harĩa mũrango-inĩ rĩ hetha bugana ũrarĩra ho mũthee agĩgĩtwarwo na kũrĩa thĩinĩ mũthee ũcio ndakwĩra rĩu 69 ndakĩmenya nĩ ũrĩkuo agĩkĩrwo rĩu rĩ bwana ng'ania rĩ harĩa mũrango-inĩ akiuga akĩrwo nĩ kũrĩra ararĩra nĩkĩ aroiga Jesũ wake ndamwĩtĩkĩrĩtie maũndũ marĩa marekwo gũkũ akĩrwo ndũkĩmoria atĩrĩrĩ nĩ wamwĩra nĩ akũrara ndeke ũrĩa andũ arĩa angĩ mareka acoke kwamũka ĩno ithuĩ tũheanaga ithuĩ twathomete kĩrĩra rĩu kũguo kwĩna ngano very sweet na no ngũgwathia rĩu ona thĩna ũrĩa warĩho nĩ atĩrĩrĩ rĩu ũyũ nĩ mũndũ mũhonoku nĩaumanũkĩte na maũndũ ma ũndũire no nĩerwo no nginya akĩnyua mũma ũcio warĩ watĩ wa kũiganania tondũ ũmenye kwĩna andũ manyuĩte mũma me gĩthaka wa kũrĩa wĩyathi na kwĩna angĩ nakuo matigĩtwo kwarũrũngana rĩu no nginya kũngĩagire njĩra ya kũiganania gĩtũmi twagweta ndeto icio rĩrĩ we might be ni of course ndiakĩrĩ mũciĩ na ndiarĩ kuo no twagweta tondũ rĩrĩ nĩguo arĩa nao moĩ ndeto icio marie tondũ rĩrĩ ndeto ici icikaraga igaikara igĩcokagĩrwo no nĩ njiguaga nginya kuma kũrĩa gwitũ ngai nĩ ciokaga na mathigi no mokaga kũnyua cai na kanĩ kwarĩ na iruta kwarĩ na kanyamũ kanini karĩ ciringi 10 karĩ atĩ rĩu hau nĩ tuma tũkoke na mbere rĩu ngũra wĩkwĩra atĩrĩrĩ so when ndagĩtarĩ ageragia kũ explain nĩ ngeragia kwĩyũria kana ona niĩ no nduĩke mũrata wa gĩthemba ta kĩu kũrĩ mũndũ ũngĩ tataru na nĩacokerete mũno maita maingĩ ta ũrĩa mũndũ acokagĩra o maita oro maingĩ akauga atĩrĩrĩ niĩ rĩ gĩtũmi gĩa kũrũgama na andũ aya nĩ tondũ wa mũgambo ndatigĩirwo nĩ baba ndatigĩirwo nĩ ithe atĩ ndĩna anake igana narũgamĩte na ũngĩrora matitiganĩte na mĩaka mĩingĩ no nĩ gũtuĩkaga atĩrĩrĩ Jaramogi akĩrũgama rĩ nĩ atũmaga Raila agĩre mbia kuma kũrĩ ndagĩtarĩ cia campaign no nagĩra mbia rĩ cia campaign ndamenyaga Odinga arĩ mũriũ wa Jaramogi no tũrĩa ingĩtũma kĩmwana kũrĩ Gordon nĩ gũtũmĩra mwana no ndaramenya ndamenya nĩ mũriũ kũu nĩ ũrata ũkoretwo wĩkuo na nĩ ngũririkana 2013 ũmenye mũthuri ũcio tumanĩtie rĩu Kĩnyambe njeherie ndagĩtarĩ ona ndanegera no na gĩtĩ gĩikaire Gordon
na iteteithĩtio nĩ mũndũ orona ũmwe ngĩta Odinga agĩũka prime minister kana mena twogeta kana etwo atĩ no amwĩkagĩrĩra maya ogeta ũcio bodyguard yake arĩ ha ndanegete na kimoda ndioga kichwa rĩu reke ngũhe ũhoro ndũĩ rĩu kwerekeire 2013 na rĩu kũrĩ andũ arĩa marĩ mwena wa deputy prime minister nĩwe mũthuri ti Uhuru wa Kenyatta na rĩu na ndeta mũthuri haha na acoka oiga ona twamwenda no okage in 2 months aoka out to government progress gũtirĩ ũndũ thirikari ya nusu mkate nĩ tũgĩthiĩ 2013 tũcoka tũgĩthiĩ 2017 na nĩ ngũririkana rĩu culmination-inĩ ĩyo ya gĩthurano kĩrĩa twarĩ nakĩo 2022 niĩ ndiathire mũgithi wa Nyandarua no nĩ okire mũgithi kĩamba kĩigwo nĩ athuri haha Thika Greens na andũ nao ona otiga mamũige hau handũ ha mũthuri ũcio ke orũrio kĩrĩma rĩu oka harĩa okire tũkĩrũgame hau ũguo akĩaria hanini mena ngara agĩcoka no nĩ megũtindania na Njenga na gũkũ kambĩ na gũkũ Nyandarua nĩ mũthenya ũcio ndiathire na mĩcemanio yothe Dr. SK Macharia nake ndagaga nĩ ngũririkana tũgĩthiĩ na gũkũ Kĩrĩnyaga kũndũ gwĩtagwo Gakĩmunyi rĩu tumagaririe rĩu ngatha ndũ yarĩ baba na mama ithiĩ tũgĩthiũrũka na njĩra nene mũno ĩmwe kwĩna hĩndĩ twathiĩte mũgithi ũmwe 9 days kwambĩrĩria hostelity kũhothĩte gwĩka koguo ti mũndũ rĩu ũtoyo gĩkũyũ-inĩ na rĩu nĩkĩo ngwĩciria hihi nake ndagĩtarĩ onake agũthiaga kuugĩra mũratawe tondũ ndigwĩciria hihi rĩu ona no agĩtonyerwo na ciaca icio cia kĩama ta kĩu now that the son nĩ athiĩ gĩkĩo no anyita na agĩcerana nĩ ũiguire nginya ndagĩtarĩ Aida akĩgweta ũrata ũcio so rĩu ngũcokio kũrĩ we yakũririkanaga o kuma hĩndĩ ĩrĩa agataga secretary wa Jaramogi Oginga Odinga oroheo rũgano rũrĩa Ida abutirwo njigua rĩ athomithagia Kenya High nĩ ha thutha na atĩ nginya makĩingatwo kũrĩa maikaraga kũu teachers quarter now she's a woman etwo nĩ head acio metagwo principals gũcio maambia gwĩtwo principal mũthenya ũcio gũcio hĩndĩ marĩ headmaster kĩro kwĩna andũ me harĩa gũcagurirwo kĩrathi ona nginya ka handbag na nĩoĩ how sacred a handbag ya gũtuma ona ndarĩ na mathaa macio auma hau atwarirwo na gũkũra ng'ata kũrĩa maikaraga ũguo nĩguo abutirwo na to ũguo ũroheo rũgano atĩ ona arĩ o hau kwarĩ na imũndũ cia special branch yoka igaikara harĩ ikamũikara igaikaraga ũguo imwĩroreire mũthenya rĩu koguo tũindo twa kũhũthĩra na kĩ arĩa warũgamire nao mũthuri ndakĩohwo nĩ ũmwe wao nĩ ndagĩtarĩ SK Macharia ona nĩ kũigua akĩheana rũgano ũrĩa ndagĩtarĩ SK athire Ajip House kũrĩa wabici ya Jaramogi yakoragwo magĩkorana na Aida rĩu ciragia Aida nĩwe secretary wa rĩu nĩ agĩthiĩ rĩu gũtuĩka secretary wabici ya baba wao rĩu koguo tũkwendaga kuga nĩ ĩretagwo the curtain falls handa andũ arĩa mekĩte kĩrĩra kĩu rĩ stage mũthuri ti Odinga nĩ exit he nyamũ yetagwo dance macabre ũrona kũu no nginyagia maita maingĩ andũ moke ũtukũ na ndeto icio ciĩkagwo thikũ icio nĩ tũrĩkĩaria ũrĩa maita maingĩ na maita maingĩ ta andũ a nyũmba yanyu mokaga kũina hau dead of the night ũrĩa nginya ngoma ikomete
twakwera mundu uthikiriria twakuohora nä to tereburu ini nyumba ĩyo yao kwanya we tathi gutina thira waku ndukana hunduke na guku twakuohora twakuohora na nĩ ũĩ he mũthamaki ũmwe ndirĩ gakwĩrwo ageta minista wake ngwĩciria wa interior akamwĩra ta gũthũka narua ũkĩthi no tithingira wa iregi no nĩ mũciĩ gwake akorire mũthuri ũcio eohete cuka no eohete mũrengeti kana gĩthii ũguo na eithe kũgũrũ kwa mbũri kana guoko kwa mbũri tarĩ mũndũ maraneanĩrĩria nake aya akĩmũria ng'ania ngorire anjĩra nĩkĩ gĩtũmire ũrore akĩmwĩra hĩ nĩ awa tũkwaragia nake aya ndiũĩ kana nĩwakorera acũcũ arĩa makorera acũcũ nĩ maheaga ũhoro makanjĩra atĩrĩrĩ nĩ ũngĩakorire rĩngĩ cũguo na hau erũri na kũu thutha rigeko rĩu andigwa akĩaria na guka gwa kĩmũ update na guka nĩ ahurũkire ĩni aya haya ĩni kayagu arĩa kĩmwĩra ũrĩa gũikarĩte na ng'ania nĩ akoretwo agĩthĩnia mũno agathita akaheana inventory na nĩ egũcokerio Dudu is the spirit rĩu ndũrie atĩrĩrĩ nĩ aramenya nĩ araigua hena conversation well I don't know tondũ ndiara iko no ndĩrĩkũgĩra wanjũria ta no tondũ akĩrĩra ũngĩrikĩra harĩ kĩrĩra kĩa literature rĩ nĩ kwĩrwo ũhoro wĩgiĩ maũndũ macio maroho macio o torĩa tene tau ndiũĩ kana nĩ ũĩ kana ngomi ndiũĩ kana nĩ ũĩ twambĩrĩria gũthikana 1950s by the way mbere ũkwo andũ maikagio gĩthaka akĩũrĩ nĩ gũtwarwo matwaragwo handũ kĩbĩrĩra kwa mũhiano ta gĩthaka mena mwĩhoko nĩ ũkũrĩo nĩ hiti so atwaragwo takuĩte ĩni werekeire gũtuĩkanĩre na kũu ĩni gũtuĩkanĩre na kũu na no kĩrĩo nĩ hiti tondũ na still also hiti rĩ nĩ reincarnation ya agu tondũ no ũikaranagia na andũ tauni nĩ kũrĩ mũndũ ndoraga ũguo ngona ũyũ aiko nĩ akariũka muoyo ũcio ũngĩ akariũka nguru ũyũ atĩrĩrĩ nĩkĩo gwĩ timu mabici nĩ gũkorwo timu mabici ikoragwo yake tau nĩona atumia arĩa othe nyakang'a agũthonja nĩ ũgũthonja gũthonja kandĩ rĩrĩ inegene mariũkaga methũnju methonja nona andũ arĩa me ngoro njũru mũno mariũkaga me hiti o hiti ĩ ngoro njũru ndũĩ hiti nĩ kanjũ hiti ĩkoragwo ĩ kanjũ thĩinĩ wa food chain hiti nĩyo ĩtheragia nĩyo ĩtheragia tondũ na he hĩndĩ twĩragwo atĩrĩrĩ tũtigĩrwo wĩra nĩ wĩra wakwa warĩ wa kũhata my sister nake warĩ wa gũthambia indo we hĩndĩ mami atiga njĩra ndĩrenda gũkora nyũmba ĩyo ĩtherete ta nja ya hiti one tondũ ĩrĩa ĩkarĩa nginya mahĩndĩ ĩtarĩ factory nda no rĩu kwĩna andũ ahoro ega mũno tondũ also nature nĩ yarĩ na njĩra ya kweheria andũ arĩa ũru andũ arĩa ahoro nega marinkanĩtaga ta ndutura to nĩ horeri thayũ kũhorera mũndũ ũcio ndarĩ ũru na mũndũ kũrĩ angĩ nĩũrĩa mahana marinkanĩtaga ta ciembu ũtũ ndarĩ na mũsimamo nĩ kũgarũrũka gũcenjacenjia mũtingĩrĩkanĩra ũndũ yarĩ njĩra ya rĩrĩ ya nature ya kweheria tau nĩ igua ũkĩrwo atĩrĩrĩ Jeff rĩ mongarĩ haya maha no mũtugo
ndanaigua ukirwo ahana mutuo yes Na niki nĩ kũrĩ- kiu na nĩ tondu uratuo ki uratuo na rĩngĩ ũcio mũtuo nĩ na tutiagia uhoro wigie nĩahurũkire. dini hau tutiaria uhoro wigie kihonoko Aca, twari uhoro wigie agu na kuguo ngirora even France tau nyamu citiga ni undu kuroka ni undu wa modernity muno ri dance makaba gita faranja hari ungitwaragia akahe uhoro wigie ruri rwa Samoa kana ndonge metagwo the Red Indians metagwo the Last of Mohicans ni andu aria mekaga ti wakonta muhuhire wa karumbeta ni mahuhaga makiaria na maroho there is a way they communicate na maita maigå na andå acio rä ngä nä mokaga taå nä magaikara raidi tau rä ngä maracakaya nä modernity ä rä a oka rendinä nä meheririo nä marenda kwaranä ria na maroho nä marä å rä a mekaga maå ndå ta macio koguo nä kä o kå igua tå kå rä kagia nä kuga atä rä rä ndagätarä Sk Macharia nä må rata woma na by the way reke ngwä re ona ndä å ririe atä rä rä do you need 5 of Dr. Sk Macharia as your friend ũrabatara ũmwe tu just need one just one to tarä rä andå arĩa maratũmagä ra Odinga kwĩaka gĩciaca o ũrĩa morĩ rwo noguo ndagĩtarĩ orĩ rwo tondũ existence yake maramĩhũthagĩra gũthurwo itĩ nĩ ũraigua guys the boogeyman nĩ boogeyman nĩ moe kana maga create a gladiator mwena ũrĩa ya kũrũa nake ngirĩnta kĩgoriatho ondikana ciana cia Israeli makĩrũa na Mafilisti ndaciona haha na Daudi na mũno kwĩna kĩ Goliatho rĩu nĩ ehera atĩ mũndũ ũrĩa atĩ no tũmĩre rĩu nyũmba ya mbari ya Odinga kwĩyaka gĩciaca no gũkĩga kana kũrigwo ũhoro ũcio nĩ wakinya mũico na nĩ both ends nginya ona gwitũ kĩrĩma-inĩ rĩ kũrĩ ona andũ marahũthagĩra rĩtwa rĩa Raila Odinga nĩgetha mathurwo kũmenereria gũthũkĩrĩria nĩgetha makerwo we inyuĩ nĩ inyuĩ mũrĩ a rũrĩrĩ kũna tarĩu nĩkĩo wona ndeto icio ciarakaria when you evoke rĩtwa rĩa Odinga na nĩ akuire gĩciaca na mũno mũno na nĩkĩo ũrona mĩario ya mũthuri ti Kahiga yarehe thĩna tondũ arĩria mĩario within thikũ cia morning na kwĩragwo atĩrĩrĩ mũkui-rĩ ndaiguaga ciĩgamba waigua kwĩkũ mũkui ndaiguaga ciĩgamba and maiti hanũgunĩke true ndangĩhota gwĩtetera ona ndangĩ complain ũrĩa mũriuga ũngĩaria ũru wa mũthuri ũcio rĩ nĩguo ũcokerio no that is the content hau nĩho rĩu mbaara ĩrĩ tu rĩrĩa mũthuri ũcio ararĩirie harĩa ararĩirie arĩa congregants maroneka maihũirwo nĩ mwago na gĩkeno rĩu hau nĩho ũhoro rĩu ũkarigwo koguo andũ aya othe ũguo nĩguo mareciria nĩkĩo ũrona mĩario ya mũthuri ti Kahiga ĩhana ũguo yoetwo na ũritũ ũguo no nĩ tondũ arĩa they are mourning na mũthũngũ-rĩ nĩ atũkĩtio mũno nĩ Mũgĩkũyũ ithuĩ tugaga wakua nĩ wathira arĩ aca tarĩu kũndũ kũu ndĩrerwo rĩa mũico niĩ ndiũĩ kũrĩa inda gũtwara ng'ombe ta kĩndũ anga niĩ ndiũĩ nĩ magana maigana rĩu itwarĩtwo tondũ iria ciatũrirwo mũthenya ũcio harĩ ciũkire 80 kuma na kũrĩa Rift Valley kũrĩa ciaumire Western gwĩciria magana maingĩ mũno ma ng'ombe kũrĩa iraumire na gũkũ Uganda irakĩrio tondũ menye rũrĩ rwa Jaruo-rĩ nĩ rũthiĩte nginya mwena ũrĩa ũngĩ mwena ũrĩa wa Uganda kũrĩa kĩmaragĩũka na ithano ithatũ ũguo magĩũka ũhoro wĩgiĩ gũkũngũĩra ti ndatheri aca atĩ no kũrĩ ndĩa nĩ kũrĩ ndĩa rĩu wĩyũrie atĩ icio ng'ombe igathira-rĩ no nĩ marĩ ũrĩa magĩthiaga nga 21 days na kũrĩa gũthiaga na mbere na nĩ gũkĩragwo gũkĩna andũ aingĩ mũno ona nene maragua quietly matekwaria magathiĩ makaiga mahũa mbere-inĩ macoka magathiĩ so ndigwĩka wĩna meciria tofauti no rĩu ngwĩciria ndeto cia ona nĩ ũhoro wa rĩrĩ ũhoro ũcio wa Kahiga-rĩ ndĩrenda kũrora mĩario ya Kahiga tũmĩ juxtapose na response ya atetia a Nyanza kana atetia mwena ũrĩa ũngĩ arĩa maramũcokagĩria
ndathikiriria Governor Gladys Wanga na ateti arĩa macokire kwaria thutha ũcio rĩ nĩ maraiguĩkire mena ũru mũingĩ mũno na yani mena marũrũ maingĩ mũno ta maretereire kũgwetwo kaũndũ ũguo ka Ignite ngũrani no ndacoka ndathikiriria mĩario ya Junior mami wao na Ruth Odinga na nginya mũirĩtu wa Raila Odinga to nĩ marĩtie thutha ũyũ ngaigua andũ aya nĩo maramũni mũno but they are very sober tondũ Junior araugire atĩrĩrĩ kũratuĩkĩte mbere ĩyo atĩ Gachagua nĩ aratuĩkire nĩ agucio mĩario-inĩ ya mwarimũ Kahiga no Gachagua ndarĩ handũ arĩtie ũngĩririkana hĩndĩ ĩrĩa former prime minister ahurũkire Gachagua nĩ atũmire ndũmĩrĩri yake no ndarĩ aria kiugo na kĩmwe ndathire memorial ndathire mathiko na nĩ akoretwo akĩgeria gũtheca thecu kũiguĩka kana nĩ ekwaria because tondũ menye ũrĩa kũrĩthiĩ kwĩna political realignment cigũka ndaigua Gladys Wanga akiuga mũndũ wothe wĩtainwo na Gachagua na Kahiga ucio nĩ thũ ya rũrĩrĩ rwao no mambia rĩu nĩ auma rĩu kuma harĩ mwario ũmwe wa mĩario ĩyo nĩ ambia rĩu gũtribalize nĩ atuo rĩu nĩ tarĩ ndũrĩrĩ irang'ethana na ndũrĩrĩ ingĩ of which tiguo tondũ njamba ya wĩra rĩ tũnaigua sometimes back nĩ kũrikana he hĩndĩ Babu Owino arĩtie mĩario mĩũru ĩgiĩ president sitting Uhuru Muigai wa Kenyatta then no mĩario ndioirwo ta atĩ nĩ rũrĩrĩ rwa Jaruo rwaruma rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩkĩo ndakwĩra kũrĩ na ateti maratake advantage na tũtingĩriganĩrwo nĩ atĩ Gladys Wanga nĩ akoragwo twanaigua ikĩgwetagwetwo ũguo atĩ nĩ endaga gũkaheo running mate wa President William Ruto 2027 so ũkona tarageria we project na kuoneka ĩkũgeria gwĩtagwo atĩa kũiga handũ gathoro mũndũ igũrũ nĩgetha kuoneke we position wega na ahote kuoneka wega nĩ andũ tondũ mĩario ta ĩyo ya Kahiga rĩ ĩra shift focus yothe ĩramũrorereria rĩu nake Gladys nĩ arenda kũraidi na kĩũndũ kĩu na kĩo raigire nginya athuri amwe arĩa maretĩtwo kũreact makiuga atĩ Gachagua na andũ ake okorwo nĩ marathiaga Bondo matikahekerie gũturia Bondo mĩario ti mĩega ndirona ĩ mĩega tondũ ona tarĩ ciaca irathakwo nĩ kaũndũ karĩa ngũhutĩtie Gachai ũcio wa 1969 na ndĩraria purely research nĩ ndĩraria ũhoro I was not there no nĩ ndĩkĩcematie na andũ arĩa makĩrĩ muga atĩrĩrĩ warĩ na njĩra cigana ũna nĩ kũrĩ rĩrĩa weragwo ĩhĩ nĩ tũkũrangĩra ririkana mambĩrĩria kũrũa na Odinga ta deputy president wake na ta vice president wake vice president then kũrĩa andũ angĩ maheanaga theory ya kuga warĩ atĩ ũthamaki ũcio ndũkanaume Gĩkũyũ-inĩ na ndũgathiĩ kũrĩ andũ arĩkũ nyamũ cia rũgũrũ you know something like that no still ona kuo gũkũ Gĩkũyũ-inĩ rĩ kwangĩ na meragwo atĩ nĩguo ũthamaki ndwakĩraca tondũ gwatuĩka kũringana makĩario na Moi wa Kibaki ndarĩ atuĩke president kũringana na mĩmo ũcio koguo ĩyo nĩ mĩumba igana ĩtitaĩrĩkanĩte harĩ ũmwe tondũ okorwo ũrĩte ndamenya rĩ tondũ andũ a Mũrang'a nao manyuithagio makĩrwo atĩa twanyita rĩu maũndũ macio no rĩu reke tweherie hutũke harĩ mĩario ĩno na niĩ ndĩrageria kũyũria atĩrĩrĩ so was it appropriate Kahigari ko ndanaria rĩ tondũ andũ mara ũngĩthikĩrĩria by the way clip yo rĩ ona nĩ arĩtie maũndũ maingĩ gũkĩra macio andũ maratinda makĩario rwao nĩ arĩtie maũndũ maingĩ nĩ kuga atĩ kau nĩ kaũndũ kanini mũno harĩ mĩario ĩrĩa ararĩtie na gatirarĩ ti ũndũ tũngiuga atĩ araririe ũndũ open wa mbere ndanagweta prime minister Raila Odinga handũ tondũ araugire atĩrĩrĩ korwo no tũmũkuoti nĩgetha tũhote kũnyita context ya kĩrĩa ya debate araugire
maendeleo makoretwo maroretio mwena ũrĩa na Mount Kenya ikariganĩra kĩmaendeleo atĩ no Ngai nake no ndarĩaga ngima na ndakomaga kayore. Mũndũ ũrĩa ũratũmaga maendeleo matwarwo mwena ũrĩa rĩ nake ndikara nĩ augire arakĩmweheri kana auga atĩa no ndũigua ndarĩ aramũgweta handũ ararĩrĩria kũrĩa ngĩrĩrĩba-inĩ. So ndiũĩ niĩ mĩeri ĩyo kĩratũmire yoyo no ũritũ ũguo mũno. Teke tweherie tũrĩ ta Gĩkũyũ kanini nĩguo tũhote gũtonya thĩinĩ wa context. Iyo nĩ mĩario ĩrario ndundu-inĩ ingĩ kana nĩ irabu kana kũ kana hitho-inĩ. To niĩ tarĩu mũthenya tũrakĩaragia na andũ ũguo mũthenya no kaigua kuna mũndũ tũracakaya matirĩ na ũhoro. Koguo no mĩario ĩrehirie nĩ rĩrĩ nĩ kuma kũrĩa ĩrarĩrio ĩkarĩrio kĩng'ang'a-inĩ. In fact rĩ ona thĩna wa mĩario nĩ ũrĩa ũraririe na ihinda rĩrĩa araririe. Gũcoki thutha hanini rĩ nĩ tũrega kũruzi former chairman wa IEBC Wafula Chebukati na andũ a Nyanza to be particular monekanie magĩcelebrate mũno tondũ metĩkĩtie Chebukati nĩ washoti change baba 2022 and they celebrated openly. Ũguo nĩ kamũtugo karoneka gatrend karoneka kwambi kũdevelop na nĩ koru mũno. Gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ gũkũngũĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ akua. Tarĩu rĩ no beneficiary tiga ateti. Nĩ ateti. Tarĩu mũndũ wothe ũranegena rĩ nĩ interest cia wondo. It is not about mũndũ wĩ gĩthabai ũrĩ magia kana twaraga iria. Tondũ gate tau nona tarĩu kwa mũhio tau ta context ya the ruling class makĩrũa to iyo ta mĩario ĩraritio nĩ kahiga na arĩa angĩ. Tondũ ona korwo ti ũguo no gunĩkaga. Okay, TX nĩ Y no gunĩkaga nĩ kiu kĩramũrakaria. So does it mean when you eat on our behalf? Exactly. Heki ũrĩũria kĩega mũno. Andũ aya ũraigua magĩkonde mĩario no rĩ ũreciria atĩ nĩ ũrĩa mendete family ya baba atĩ rĩu maraigua ruo rũingĩ mũno nĩ tondũ ũyũ nĩ aria ũndũ mũru kana ũrahat ngoro cia family ya baba. It's not the case. Mĩario ĩratutire atĩrĩrĩ tarĩu kahiga arakũngũagĩrwo nĩ andũ arĩa ĩrarĩ kĩkomano kĩmathiko na rĩa igongona rĩngĩ mathiko wa kanitha wa Idi wa Rivari mũgathĩkĩire mũkana na marauta mũkana ũrakorwo ndathoma ndĩonio wĩ mũkana mũraru mũno. Nĩ mũraru ũrandĩkĩtwo tu ũguo ĩyo nĩ antics. Ndigwĩciria Idi no igirie ngavana gũcera kwao tondũ one of them nĩ ngucia nĩ andũ makĩoyaine wanacio marandĩka na andũ matindanagia na no ũcio nĩ cira wao hĩndĩ ĩngĩ tondũ nĩ ngũririkana ona nĩ arĩirie mĩario orote ĩguaga bayani kama bayani mbari arĩirie ngwĩciria mathabahu ma kũrĩa Nyĩrĩ taũni kanitha-inĩ wa Idi. Na kahigaga ndakorwo bahati tondũ ya Maathai na Thuarĩ na nĩ mũcemo ũkoretwo ũhũthĩrĩtwo all along ũkoretwo ũhũthĩrĩtwo nĩ kila mũndũ all along. No rĩu rĩ no mũthuri ũcio agandarĩ bahati ũtuĩka rĩrĩ tarĩu nĩwona reke tũtige cia kĩbĩrĩtĩka cia mbũmbũro tutigana cio heria ciga kando reke twarie ũhoro wĩgiĩ the main churches mainstream churches. I can attest kuga atĩrĩrĩ kanitha mũna nĩ wĩtĩkagĩria ateti ana kwaria ũrĩa mekwenda. Kanitha mũna nĩ ũgiragia ateti ana matigoke no wĩtĩkĩrie ateti ana mari ũrĩa mekwenda. Tarĩu ngũrora ta kanitha wa mũbĩarĩ ndigwĩcia nĩ wĩtĩkagĩria ateti kũnonũrĩka. Aca kanitha wa mũbĩarĩ very strict. They are very strict. Well no nĩ gũkora maya mangĩ nĩ me haya wagĩthiĩ kwa mũndũ rĩ rĩu tau no tuge tau ta kanitha tau ta kiugo gĩa kanitha ũrĩa ingĩkorwo ndĩ naguo kanitha tau wakwongĩtwo atĩrĩrĩ
World Revival Ministries. World Revival Ministries. Niwe ugiukari. Oda no njire ng'ondu ciakwa tukauma araigire. Oda utari undu urauga na ikoni rutoreka. Laita. No kuhe mathaa matatu wari uria ukwenda. Njuke thonjere andu ng'etheria kwa kou. Wakirehe mukwanju. Bas. Niwe kwina mukwanju. Oringi ningikuoniria. Ningurire ya time. Kwita haria, wenda gwika kwina tairo. Kwina, you know. Riu kugukira ndeka ri. No tanjukite Inoro ngagura airtime. Kana Citizen TV. Yone. Yandikagwo haria mbere ketwa advertisers announcement kana event hati ode ni kana gikorwo ni ngundu nderetie na guku kagwita gwatia kamae kana gwita kantafu na guku kamba rona one riu gukura atiriri so Kahiga's mwarimu uri niwe guthoma psychology niwe ndugecirie ati ndiramenya guria Kahiga araiga nyamenya na nikio ronda muingi wegekeketa muno akurameragia ndeto ta ngogoyo ni mwago ni maraiguika magicanjamuka muno makiri nake as a politician no gija gutie kindu njigwa kifrustrate ga muteti tag koro ena muingi utari responsive ati ndurayukia yerekia buthi no ndirayukia no rauga ira kana nikio ona maita maingiri gutire mundu thura gun tondu wa kuhiga na policies acha bana mendaga irumi karuma mundu tau hena mundu nyonyo mundu uge mundu njirago mundu hebotete wikiri ugoi agithie KANU National Delegate Conference riu gutikire mwena wa opposition na mwena wa KANU na mwena wa KANU akiuga ni tondu mimi mnajua mimi ni mzee sana lakini kwa umri ya miaka yangu githweri kihingicani ni na moja ya na dhunga cia KANU mimi nataka kuthema kitu moja na moneo we arathi maana meme muthuri ucio kwa ndureke ngwethere haha ndureke ngwethere no ikuru ndureke ngwethere hata thikiriria Hebu niseme neno moja na muniwe rasi maana miko 75 years old ya kwamba tangu lini mwanaume wawili wanaweza lala kitanda moja na bibi moja? Sasa tunaona Wamarwa na Kibaki wanazunguka Ngiro. Hebu niseme neno moja na muniwe rasi maana miko 75 years old ya kwamba tangu lini mwanaume wawili wanaweza lala kitanda moja na bibi moja? Sasa tunaona Wamarwa na Kibaki wanazunguka Ngiro. Reuri muige kana wendete uguo muno reuri ucio keke kebane. Now this was KANU National Delegate Conference year 2002 ikiendos Uhuru wa Kenyatta. Hanho riri Saitoti aliuga furori is more important than it comes a time reuri no kwenda kwira atiriri so riu mierio ya no igure delegate maiguite mwako maiguite manogokete wega muno ni ndathikirie keje bwaka ni ora ni mwene ndathekire ngithekana njana nene muno ona ni mwene so riu kwenda kwira muthuri ucio ndakiaria ri one lora muingi naguo ri ni uramukuria uguo maroiga ni urenda uguo muingi wa mukiria uguo arauga ri agathi na mbere na kuuga ruo na muno ndui ni gura gucoca ite gucoca iriu ni motivation ni motivate wathi na mbere na kuuga ndatheka onoro ya gambicari no
ararĩ entertained nĩ arakenaga na akaigua mwago mm na nĩho kũrera kwate. So now the apology kĩrote okay rĩu to nĩ ũraragia na andũ makamũkũria marĩa akenu rĩ ĩna harĩa aĩkorwo nĩ kũruta mũtikĩbatiĩ gũkorwo mũkĩrĩ nginya nacio one kana tuge atĩrĩrĩ it was kĩũndũ kĩrĩa kĩkire na tũriganĩrwo na tũthiĩ na mbere na maũndũ mangĩ megũitĩka matirĩ muoyo no rĩu tũcio no kĩndũ tũngĩkondem nĩ kuga atĩrĩrĩ gũtirĩ kũngĩtuĩka atĩ andũ matigũcera matũũra marĩa mangĩ tũbatiĩ the gains cia mũthuri ti Odinga kũririkana ona rĩrĩa kwarĩ na tau hĩndĩ ya mathiko ma ũrĩa warĩ gavana witũ wa mbere mũthuri ti Ndĩtũ wa Gachagua mũthuri ũcio arĩ mũrata wakwa mũno ona atarĩ mwena wa formation ya Gĩkũyũ-inĩ nĩokire gũthika nĩokire nĩguo ngwĩciria nĩ kũririkana wega mũno ũgũtirĩ hĩndĩ mũthuri ti Odinga atarĩ oka mathiko prominent ma Gĩkũyũ-inĩ nginya kana ma Rusi kana mao kura gwake mathi Jabini nĩ athire nĩ ũndũ wa mũkami wa Kĩmathi koguo tukũra kwĩra andũ atĩrĩrĩ na by the way andũ aya rĩ tarũ reke ngwĩre mũno kwa tũmanegenetio nĩ kahiga gũkũ kũrora ire muoyo ũngĩramonire makĩnyua cai hacarena ona gũkĩdismiss ũhoro ũcio ndauga atĩrĩrĩ tũngĩacoka tũmone makĩnyua cai na rĩu we nĩ ũrarakarĩtio mũno by the way tũtamorie makĩrĩa thamaki na Moses Kuria mambĩte gwĩtana mĩrura gũkũ tũcoka tũkĩona nĩ macemania nĩ mathiĩ mũkawa nĩ ma na marumanaga aya makahingĩrwo cero ĩno arĩa angĩ na makahingĩrwo mwena ũrĩa macoka makarekererio ningĩ magathiĩ na mbere na gũtukũrana so ũhoro ũcio wa kahiga rĩ na no ngũcokera rĩngĩ njuge atĩrĩrĩ ndĩrona mĩario ĩrĩa ĩraikio rĩ nĩ biased nona honge imwe cia thirikari ndona ci biased tondũ no aiguire kahiga nĩ ya samono nĩ agũtuĩka nĩ gũcamũrwo nĩ NCIC no aya maraugire Gachagua na batoni yake matigathiĩ Bondo gũcakaya Bambari acio nĩ marahingĩirwo ritho nĩ NCIC tũtiguĩte magĩte ũrongoru wa NCIC rĩ nĩ henjũĩ commissioner saigana ona nginya ũreka paro arĩho ũndũ tũkoragwo na prosecutorial powers the only thing mekaga no tarĩ deterrent in fact ona wĩra wao nĩ summons ona matiditaga tondũ na matirĩ magego na ona matirĩ rĩrĩ borithi ciao matirĩ na ũcio nĩ gũthĩna no atanakanda na kanda ndĩ tau na kanda rĩ tondũ wahũra na andũ arĩa mamaruga njohi rĩ wewe na borithi ciaku ndũna borithi no nginya ũrĩcoka ũtũmĩre borithi iria ingĩ gwĩkanda the same as EACC ona rĩu ngwĩciria nĩ institutions ikorwo ikwenda irorwo mũno na ona watho ũyũ ũkĩmenagwo mũno rĩ wa cyber crime nĩ tũbatiĩ kuga atĩrĩ hihi nĩ mĩario ĩrĩkũ ĩbatiĩ kwario na nĩ ĩrĩkũ ĩtabatiĩ kwario thĩinĩ wa ng'enda na tondũ thĩinĩ wa metha ya mohoro rĩ reke ngwĩre kaũndũ ndĩraga Benjamin Wangari ndamũria akĩhe we nĩwe Wangari ũrĩa ahotaga gũthathaũra maũndũ mũno ndamwĩra no ndakĩmwĩra atĩ no amenya Wangari ũrĩa ndakwĩrire will be disrupted by a phone noka gwitũ noka twae na kamera acha and in our main bulletin tũratũmĩrire iyo ya mwanake imagine itio mũratũmĩrire gũtirĩ TV ona nĩ mwera nayo amateurs video irauga atĩa so nĩ twendetaga nĩguo no tũtuĩke professional mũno no iyo rĩ nĩ supersede gũkorwo atĩ nĩ kĩandũ marenda andũ marenda kũigua ũguo mũthuri ũcio ũguo arauga na kuona ona makiona ona matekuona mbica clear rĩ nĩ maiganĩire na kĩo rona tũgĩthiĩ na mbere kĩrĩa kĩrĩ drivaga ona mohoro nĩ eyewitness news tondũ nĩona kĩrĩa ta Citizen Digital nĩ marĩ kĩrĩa kĩu nĩ marĩ horo wa eyewitness watũma story we wĩ kũrĩa ũrĩ na ũkarĩhwo by the way ya verify yamenyeka nĩ story njega that story still ũkarĩhwo mbia ona rĩo kandu kangĩ kuongerera tũkũrora ta bathi iria iraringanĩte kũrĩa Uganda you know tondũ nĩ ciaringana rĩ tiga mũndũ ũrĩa ũkinyire hau oya rũgano rĩ nũguo batiĩ gũkorwo akĩrũgana by the way so no ingĩra mĩtambo-inĩ nĩ ũgũkora rũgano rũu kũruona wega rĩu harĩa hangene wakĩona nĩ kwagĩtinda mathiko ma ithe wa mũthuri ti
Kaja AG ithe wa Kaja IG that is ithe wa IG Kaja cia nĩ wona na kå nä kuo kwarä president ateteire å horo wä giä å ngä ririkana nä akoretwo akä å kä rwo må no nä ona gå thiä two igoti-inä already in fact watho å cio watho wa cyber crime rä nwambä te kå rå gamio nä igoti nene thä na harä å rokä ra njamba wä ra rä kå ratuä ka watho wä na crosses tå ngä vague tå tiramenyekana rä u wahota gå tuä ka tondå wandä kä two å rä ndå ratarä rie nä atä a na atä a å ngä ka å korwo wä criminal rä maå ndå macio mothe wahota gå kora nginya å rä a wä rona tarä wega rä wekora nä å harä a anda kä rä a maå ndå marä a criminal gwä ka rungu rwa watho å cio so wä na party njega no kwä na kå gå ratuä ka ndåraumana wega ndåmå kania wega å kauga ä weka å rä nä guo å ngä hå rwo baini kana nä guo å ngä ohwo nä kä ratå ma gå thiä igoti-inä nä tå kwatie na wakiri na ndakä mwä ra no nyende må thenya å mwe tå kä nyihie hwae twarie niä kä ndå ingä ra må no ona tondå tå kä aragä ria mbeå njä thä nä atä rä o å gä kå ngå yagä ra wä yathi wa kwä yaria wä ke verification kå rä a ndå ngä andä ka no defame mage bata matindanie nawe maå ndå macio no still no wä ke tau ndonire rå gano rwarä rwa aruna aitå gå tirange magweta madefame te må teti igå rå rä giä ndå gå ya wendo umwe rä anka no ngä arä comedian rä u rä nginya å cio warä comedian rä mathitirwo othe anka comedian na station ndiaroraga that suit nä kä ndå 30 million rä koguo nä either kä ganda gä kä gä na kamå taratara å rä a megå gå teithia kana magä kå ingate rä u rä hau nä ho twakinya atä rä rä no wende kwandä ka ng'ano å kenda gå thokä ria andå arä a ngä rä two no nawe hihi nä å batiä onawe gå korwo wena kä gä na onawe wä igä ire å ngä batara nawe gå thiä gwä tetera na må no makä ria ona å kamenyaga atä rä rä harä a kä hoto gä aku gä akinya nä ho nakä o kä a å cio å ngä kä ambagä rä ria angäkorwo wä na kä hoto gä a kå hå thä ra social media menya wä na limit ndå ngä å kä ra å guo wambie kuruma njamba ya wä ra na ndå kå rä a wamå rutie å menye onake ena kä hoto na nau thä na å rä a gå korana atä rä rä ndeto cio ciambagä rä ra tarä itherå na tau tå tie nayo haha tå nayo haha nä thimå itå nä ramenya nä kuonania harä a tå rä nä å tuonania wega rä andå meciragia atä rä tondå wä na pseudo account å gecira ta wä hithä te ndå ngä hitha wanä mä tambo ä no ndä koragwo ä itå mä tambo ä no maita maingä koragwo ä rä ana kå rä raya nä kä a twä kä te nä gå mä hå thagä ra na kä oiguaga må ndå atä angä ya thimå rä acoke athiä amä hingå rä re hanarä nä onekaga hau neho ndå ngä hitha ona mä te kä oro no kå menyeka signal ä yo no nginya rä detector namba igä rä å koraga andå tau må ndå agä thiä nyä rä akinya harä a keno akauga keno manenos nogatå postera aca ugatå postera wathiä kå rä a kå ngä å gä thiä gwatå wä ra ä hä ona ndä raka ona ndä reka atä koguo ndäta yaku nä å ä kaine haya wacoka å karorwo mwaragia nao nä acio mwaragia nao rä u no wega rä rä andå makiugaga atä watho tondå akorwo kwä na watho by the wa sainätwo nä I think 2019 akorwo ndähingwithä 2018 hau ka 2019 no gä coka å gä thiå o rä ngä anga o igoti-inä kwena å horo igia regulations rä u ningä nä woka tondå nä amendment an amendment koguo nä wega andå ndågathikä rie matå hå hå nä nyonire kä mani wa icång'wa atarä rie å horo å cio na njä ra nene må no na no wega within your circle nawe ũgakoragwo wĩna ata mawakiri onawe ũngĩũria kwĩna watho ũroka watho ũyũ rĩ ũrahutia atĩa ta mũndũ irona kũrarĩ na ũtaũku ũrĩa ũrekirwo ira ũrarĩ ũhoro ũcio wa cyber crime so andũ nĩ twenda maikara magĩtaũkagĩrwo
ngetha makamenya na mundu akimenya waheo freedom freedom yo kana responsibilities nä gå kiuma na mä ario mä ingä ä rä agä tinda kå rä a mwena wa Nanyuki kå rä a Laikipia na harä kaå ndå ngå cia kareyumä ria thutha wa må thuri tä Rigathi gå kä hara thirikari-inä rä nä atä nä gå koretwo kwä na mä hatä kano ya no hihi å batiä gå korwo running mate wa president Dr. William Samoei Ruto 2027 kana gä tugä gä ake gä kå yå-inä na andå no maragä gwä position na andå no maragä gwä position koguo maå ndå maya mothe må korwo må kä ona nä njikaikanio nä njikaikanio ya kå rä a twerekeire må hatä kano må ndå akä geria kwä gathä ka harä a arenda harä a arona nä getha ndakae gå gä thiä kwa mwaki-nä andå aya nä aya angä tå kamba gå ikä ria twena Jeff Mugawaithera kahinda gatarä hana tå kwaria na å horo wä na by the way rä ndakå gwetera na å horo wä nyota nä kå ngweteire å horo wa nyota program ä tagwo atä rä the National Youth Opportunities Towards Advancement thä inä wa bå rå ri witå wa Kenya where project by the way no has been financed by World Bank building on Kenya Employment Opportunities Project andå mararingwo mä tä 50-50 na gå atuä ka rä u by next week ngå roreka information kanini haha etwo nyota by tudeka one kaina koka kagira nako rä kå ratuä ka atä rä by next week the president nä arä tie ku announce that the identification and verification ya the intended recipients 70 businesses in each ward o gurufu igakorwo ĩkĩreceive 50,000 shillings ona tå rä å horo å cio wa nyota rä nderongåithi nä njora mumbå na njä ra kå rä a kwa orari mũthenya wa rå cio harä a Kimende DCC office mwecimu mbå rå kahangara wa rari nä agakorwo agä tongoria mä hang'o ya å thårimi wa nyota ĩtwo nyota verification nyota project kå rä a mbeå njä thä merä gä rä gå kamå kä ra ciringi cio ngiri 50 nä getha mahote kwä yaka må tå rä ra-inä ta rä u insamarä to no ĩgakwä raga mbeå njä thä nä atä rä rä nä youth across the country employability yao entrepreneurship na rä rä employment system strengthening harä horo ingä mwandäkanä re objective cia project ino wa mbere nä kå increase mbeå njä thä gå thondeka indo with earnings kå ma encourage å horo wa kå iga kana gå save na kå expand opportunities no gä kaikå rå ka rä target groups andå arä a mararongorerio nationwide there are 820,000 vulnerable youth nationwide ĩgå thiĩ nginya kũrĩa mwena wa refugee Garissa na Turkana camps no ũyũ ũraqualify harĩ maũndũ maya nĩ mũndũ wĩna mĩaka 18 nginya 29 up to 35 harĩ andũ arĩa mena disability it is 18 to 29 harĩ mũndũ mwĩthĩ no ĩkorwo wĩna wathe up to 35 years persons with disability gĩthomo rĩ kĩrabatara o ũkorwo tu wĩ form 4 and below doesn't matter kana nĩ nginya kĩrathi 80 employment status nĩ unemployed mũndũ tarĩ wĩra gender nĩ inclusive ũkorwo nĩ kana nĩ mũirĩtu kana nĩ mũndũrũme bata nĩ ũkorwo wĩ mbeũ njĩthĩ ũngĩrora key components harĩ project tondũ nĩ ngoretwo by the way no wega andũ matonye nginya ministry ya youth mekũmĩona kwĩna on the job experience OJE ĩronania social economic skills harĩ horo wĩgiĩ mĩandĩkanĩre ya wĩra na hena kĩndũ kĩmwe kĩretwo recognition of prior learning to certify informal skills thĩinĩ wa labor market observatory to link youth and job opportunities nĩ weteithĩtie tau prior learning kura kwanyu rĩ hakorwo harĩa gĩthabairĩ he makanika ũtaheka goro athondeka ngari ĩkarũngara kane bae kane akabarĩti kane ndarĩ maratathi now there is an opportunity to own the job experience agathiĩ akagerera kĩrĩa kĩu agacoka akaheo maratathi nenita atĩ ona no arute wĩra nja wa bũrũri ĩrĩngĩ nĩ business support gũkorwo tarĩu kwĩna 1.4 million applications iria ikĩtie gũtuĩka received no arĩu marekagwo verification
business skills training, data driven, gender na maundu macio mothe na regional balance. Neno ira implementwo within 8 regional cluster across nitariri nita province ile cia nyanya cia tena. Central, Nairobi, Nyanza, Western, Northeastern. Youth savings ira promote horo egie haba platform they know automation ya NSSF enrollment. Okay. Na haha ira provide matching contributions wauta chiringi ngiri ithatu ithathatu uka benefit haro egie maternity na benefits bono hari horo egie tumia henya mugire to system strengthening digital empowerment ni kumiona hakora twika atiriri gugwiko na capacity building thino agencies na counties ciothe iko provide digital literacy hari meyuthi ngiri magana matandatu 600,000 on the 30% no dikane horo igi kutawira itago agpo na nyamo itago Catholic funds kwina horo igi kujanira kutaririba market na maundu matiganite ire kira twikane progress and milestone ucio ni horo igi digital application offer ewe gwiri 1.7 million youth micromeho career navigation and partnership ukina charges ile ikiri kwa mbere wakora andu tauto gwa gwetaka wakahangarari wakora ninge meyuthi ni arega due to digital divide na low literacy ile genero turnout ino andu makareka guthie thina training kuimeria igitagwo education level misreporting andu ju kuehe ndungiona gutiri ni maheni ni kuhako na cases ciretwo cia non vulnerable applicants ugakora mundu ri ti mundu urabatara no ni arenda kuginyana na andu aya matari mawira maratagikirwo ni thirikari arenda kuoya mweke ucio wao kukina lessons and next steps ira biere gutia gutuka verification so kundu guku andu ona kona ciringi 50,000 ri moko ningi makirumirwo hari horo training nigetha mahote guthie kuthira mbeca icio ura kwagirire so combined digital application na physical mobilization through hari ono horo igi lenders hari ono total gira na kinyothi kimwe no hi ni urenda kingi kana ni urandikite ana keri no kuongerera andu angi atatu ko ciringi 50,000 igukwo igiguteithia te irekene go conduct hojo togweto horo igi validation na ku emphasize horo igi inclusivity, gender balance and equitable distribution na mbeca ici cia ukomberwo ili cia kuheo but as long as ni urania na ni tie atunengerwo ni habati kurohe na a business an existing business na mano igakoro ina riri ina a physical location wekene ya tuka national project launch tete no thina business idea yuthi akorohe na existing business nigetha uhurwo jeki na we no le project igakora kiri on 29th October 2025 na Kakamega of course gukena implementing partners no igakimamenya one them a multi agency initiative ira involve ke national and county government uhoro igi NSSF social enterprises na ya muthia the funder kido bilioni 5 funding partner etagwo World Bank no warutete mbeca icio yes na ndaigua indo iria marabatarania tora gwandikirwo haha ni Njora Mumburu requirements uthina gibande kana kandi ya NCPWD kucine andũ arĩa mema wathe ucoke uihurie amplitude test warikia na physical attendance wikinyie ndu no wikinyie nugu tire handu yerwo ati uke na degree agauke na masters ya gado wero uke na gibande gĩa bũrũri kandi ya PWD ucoke uihurie urikie kuihuria amplitude test wike amplitude test ucoke we ukoro obviously uge kama undu mana uginya gukorwo wikinyitie korwo kinengerwo mbeca ini korwo kinya ona ngukore wetha kanyamu kau handu ndari na kwa haha mbere kanini na by the way in a nutshell ukorwo iri kindu 28 billion shillings ire gukweke provide 70 small businesses na ni thini wa ward o ward 70 uo ni mbeca igukorwo nyingi na ningi hena kindu kimwe na mbeca nyamwe nambiriirie June July 2025 to andu no matinde makiuga riu ithue tuya ugora tuma tu wakorwo ukigweta ri ni potential candidates of course hari horo igi mentorship
Kendole haha. Otogu agweta. Nĩ mũndũ ũtakĩre mwandĩke. Mũndũ wa iyo togweta kwa miaka gũthikinya 29 akorwo nĩ PWD nginya 35 years. Rĩu iyo gĩthomo gĩtiramakania. Na of course gĩtiramakania. Nĩ ũhoro wa mũndũ agĩkorwo nĩ ũkenda improve maica make ũrĩa magĩkarĩte. Kĩrĩguo. Rĩu kwĩna ũndũ twatigaria kana mahinda maitũ mathira. Ndona mathaa mathiĩte gũthiĩ. Na ndamenya Cohi anytime nĩ gũkorwo agĩũka. Ndota tũhutirie maũndũ maingĩ. He rĩrĩ ũhoro wĩgiĩ gĩthomo njamba ya wĩra rĩ. Kũrĩa Moi gũtirĩ kwahorera. Moi University. Arutwo nĩ mainũkire. Thutha arutani gũkorwo magomete. No njiguire atĩ arutani a university nĩ maiguithanĩire na thirikari mahota gwacainanĩra return to work formula mũthenya wa rũciũ. Nĩ twetereire kuona kũririkana makoretwo marũrũnganĩte magomete makĩhinyĩrĩria marĩho mbeca iria maiguithanĩire na thirikari. Kaũndũ kangĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ mbura. Wanjĩra ũgĩũka kuma na mbura nene mũno. Mbura nene kũndũ wa mĩona. Thikũ ici rĩ weatherman akoragwo very precise. Mekugĩte mbura ĩrambĩrĩrio ũmũthĩ 23rd nginya 30th. Na ambĩrĩirio ũmũthĩ. Mena precision ya gĩkĩro gĩkĩ nĩ AI marakĩhũthĩra macini cia ũganĩke. Precision ĩrĩa nĩ tene nĩ maugaga nĩ gũkura mbura mũgaikara wiki ũtarĩ gwatata ũgaitata. But rĩu andũ makĩhanda mĩtĩ, andũ mahande irio tondũ mbura nĩ ĩgũkiura thikũ icio ĩkura rĩ andũ mamenye ũrĩa megwĩka na ningĩ ona kũgetha maĩ. Na kũgetha maĩ, water harvesting. Andũ manĩrĩrie maĩ nĩgetha mbura yake matikae gũkĩona thĩna. Ndiona ta harĩ ũndũ ũngĩ mũnene. Hatiuma na ũndũ mũnene. Otiga kaũndũ kau twakĩgweta ũhoro wĩgiĩ the undertones cia siasa. Na twakĩra andũ matigatinde mũno makĩmenana. Matige gũtinda makĩmenana nĩ ũndũ wa andũ aya no arĩa mo. Ateti especially andũ matikanetĩkĩre kũhũrithanio kũrũa mbara cia ateti. Eke ateti matukurane tondũ o acio ũroigua makĩgambanĩra thaa ici rĩ. Maybe mĩeri igana ũna ũkamona handũ makĩrĩanĩra makĩhaganaga makĩgeithanagia na hinya. Inyuĩ hĩndĩ ĩyo na inyuĩ mũgũkorwo mũtũra mũikanagĩria mahiga. Na tondũ no iguire gwĩtuĩkire Mwarimũ Kahiga na gũgĩtacũkĩrio makinya nĩ kĩama gĩake kĩa UDA. Tũrakĩrĩ kĩama kĩa UDA. Okũrĩa rĩu makarorania. Maitanĩrĩre kũrĩa megũitanĩrĩra. No ngwĩciria bahati ĩrĩa akĩrĩ nayo nĩ atĩ tamu yake nĩ kũrĩkia ararĩkia. Rĩu atagĩkorwo na akĩera gĩturwa kĩngĩ. Hihi kũrĩ na realignment nyingĩ cigwĩkĩka cia ũteti. But na he kaũndũ kangĩ ta ndikana nĩ ũrĩa ũrakaigua. Nĩ kũratuĩka atĩ kwaya gũkorwo mwarimũ nĩ kũhũthĩrwo arahũthĩrirwo. Gũkoroga gĩthima nĩgetha mũnjugũke kũmenyekane naku. Gũtirĩ ũndũ wĩkaga siasa-inĩ wa gũthukia. Gũtirĩ coincidences in politics. There is always a script. Kũratuĩka atĩ nyamũ ĩno ĩikarĩirwo thĩ ĩgacorwo wega mũno. Gũtirĩ ndũkahenio nĩ gũtirĩ ũndũ oro no ũmwe wĩkĩkaga oro no ũmwe wĩkĩkaga ũtabangĩtwo. Ota ũndũ ona nginya mũthuri ti Ngũnjiru wa Mbũgũ. Warĩ mũmbunge wa Nyeri Town makĩrĩra president. It's a fact. Tondũ mwaine rĩ no tũthiĩ tondũ tucemanie na president atĩ ndikũmũgeithia atĩ ndigataũkwo atĩ ndĩ mwena wa gĩsiasa. Abana. Ndunire icũng'wa akĩgeithia ithe wa Ngena. Nĩ amonire makĩria. Na no matũrĩte matekuona na rũheni. So na njĩra nguhĩ andũ matige na mbara cia ateti. Tondũ andũ aya nĩ makamũconora mũno. Andũ manaconoka mũno monete atongoria magĩthiĩ kũgethania harĩa na mũtũra mwĩtanaga mĩrura gũkũ. Ona tiga ũguo kore region ĩrĩa ũrecirĩgĩte mũndũ ũcio nĩ arũa na thirikari nĩ ũratongoria campaign. No ũngĩciririe atĩ baba na Ngai amahurũkie thayũ atĩ no marute wĩra na President William Ruto. Nĩ ona arĩa ndamakĩire nĩ rĩa mageithanie na Uhuru. Harĩa steps-inĩ cia kĩrĩa NUP.
cia office ya president Ndio tucirege ona munene kuri shafu arari shafu. ati andu makaranĩtie gũkũ itu iyo niyo yarĩ surprise rĩu ĩrĩa nene makĩria Kaka gere tugithi gutiriha ni kwa kwahota gugikora shafu. Reshuffle na twetereire nĩ ũndũ wa entry ya kanu thĩinĩ wa kĩrĩa ya kĩama kĩa broad based ODM. government Muthuriti Odinga nĩ akĩhurũka hau onake angĩhota ku consolidate na kũ nĩ gũgũtukũranwo ODM rĩ nĩ kwĩna factions igĩrĩ kwĩna mĩahũ ĩrĩ kana ĩtatũ na nĩ gũtukũrana no rĩu ona magĩtukũrana rĩ indo mena nyingĩ mũno kũrĩa treasury mena mbia nyingĩ mũno political parties kĩrĩa share yao kĩrĩa igũrũ mũno tondũ kĩama kĩu nĩ kĩambĩrĩirie 2005 20 years menya nĩyo kĩrĩa celebration ĩrĩa mathiaga gwĩka ĩni na invoice yao yarĩ ya mbeca nyingĩ mũno na nĩ maka invoice kamanengerwo indo ciao ona waigua gũkĩrwo ũguo rĩ nĩ indo tarĩu haha kĩama gĩkĩ na birioni ta 10 aci mbeca ta icio matarĩ manengerwo na no ũkorwo na hihi ona ingĩ ũguo tondũ mũtongoria kũna meciria gũgũthukĩra kamũrigo nĩguo ũhote kũharahũra kĩama nĩguo nani ũkandirikana mũthenya ũrĩa nani ngakorwo akĩrĩguo na harĩ kaũndũ kangĩ katira attention yakwa na andũ angĩ kana nĩ ũiguĩte mĩario ya Simbarati gavana kũrĩa Gĩthii akiuga President William Ruto abatie agathae na kĩama kĩa ODM the founding member kana hĩndĩ ona akĩanjũkĩte akauga Sifuna wandindĩka ũguo arandindĩka nĩngwĩtie gĩikaro gĩa founding members nĩgetha tũgĩkũ discipline so na mĩario president nĩ acokire ningĩ akiuga harĩa atĩrĩrĩ either ODM nĩ ĩgathondeka thirikari kana ĩgakorwo thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa ĩgathondekwo 2027 ndiũĩ kana ũndũ ũcio tũraũtaũra ta president agaire baba ona atahurũkĩtio tondũ rĩrĩ aragia baba atathikĩtwo na nĩguo aragia nĩguo nĩ kuonania nĩ agwatĩire kĩama kĩa ODM na akiuga ndegwĩtĩkĩra kĩama kĩu kĩnduragwo gĩcokie mwena wa opposition nĩ gĩtũma mararĩ aratarĩ no kũrĩ ũndũ marakĩarĩtie rĩu rĩ mathaa maitũ nĩ mathira na ithagumia ritũ nĩ ithagumia rĩo mũthĩ nĩ koherethu kenda 16 koherethu kenda 13 rauga gũkiuga atĩ ũgĩ nĩ mwega kwĩ hinya ona gũtuĩka atĩ ũgĩ wa mũndũ mũthĩni nĩ ũnyararagwo na angiuga ũndũ ndathikagĩrĩrio ũgĩ wa mũndũ mũthĩni nĩ ũnyararagwo na angiuga ũndũ ndathikagĩrĩrio ũguo Ngai tũhe kanyamũ ona ũgĩtũheaga ũgĩ rĩ tũhe kanyamũ tũngĩkorwo na komodo tukaga atĩ ũgĩ ndũngĩtherũkio hwaĩ-inĩ ciana ũguo tũraga indo na no kĩo gĩtũmaga ũkaigua atĩ andũ adi nĩ marandĩka andũ aĩ katarĩguo Chohi wa Idhabethi, karibu sana. Asante sana. Murioho. Turioho wega. Ithuĩ tũroigire rĩrĩa kamati kuu ilipokutana. Yes. Tũroigire 5 minutes to midnight. Ithuĩ tũkorwo tũhũrĩte karango. Nĩ ũrathi wega. Rĩu nĩ kuona mĩbango-inĩ yaku rĩ. Wakorwo nĩ kwĩta mũgeni ũkũmwĩta thaa ici rĩ. Ndũgakĩhĩtie. Ĩtuĩte mwega. Rĩu nĩwona nĩwagire ũndũ ũngiuga we ndũkae kũingĩra hau thikĩrĩrie nĩ reke ngũtarĩrie tondũ he maũndũ maingĩ makũhetũkĩte thikũ icio igĩrĩ ũtakoretwo kuo Waihũra has changed mũthuri ũyũ nĩ acenjetie tini ndamo influence we ũkaga on the wrong side atĩrĩ tũtarũ tuna maciringi twa gũtigĩria haha rĩ aca tigana na mathaa nginya mĩrũgama ya Waihũra message atĩrĩrĩ kagwĩkwe hau tondũ woka wĩhumbĩte kamwendia njũa na kuonaga ũkwambĩte icoka on a serious note ndakora he ngari ta kũhũra na ihũranĩte harĩa ndaraca-inĩ ya Ruiru ona harĩa ndaraca-inĩ ya kũingĩra Ruiru thĩ kana igũrũ thĩ ikiuma na thĩ ikiuma na spam rĩ no bahati gwĩciria ũcio ndanaikio rũĩ ũrũga hau gĩtaraca-inĩ kĩu nĩgetha wambate harĩa hakaire ngari ĩhang'ĩte ndaraca-inĩ kwendaga kũrekio mwena ũcio ũngĩ horu mũno na haha survey hau mona accident kwĩna tũ accident tũingĩ mũno nĩ ũndũ wa ngawa mbura nĩ mbura ndidamenya kĩrĩa ũthiaga tondũ hingo ciothe gwĩkura mbura no nginya kũgĩe jamu tondũ ngari nĩ irĩ gũthana ingĩ nĩ irĩ horera bara
koja kuhora bara na kuroira ihoragira haha bump ini ri wathie kurugama ri ugokarigwo na ndutha no ngucia ni andu gugithie ihenya na ni ona visibility ndurona but ni gukiagira riu ri otoguo kwira waihura mirugama yake ni cenjie ne ugithie agikwiraga thiku 2-3 na turire Gen Z turugame ndikane kwirite murugamo ucio ajirite ruto ndirikire Gen Z ri uciria aragitigeire ndio ni atwaririe muthuri ugukihuthira ndagika ciake 30 arikia gibindia tuikarie the na Gordon ri riu kwa muthuri na ni murayukirie uhoro ucio no ri ona turamuragia atiriri tigakiuo utuku ri na tutikiri ndoba ithu tutire turetikirio ni athuri gucirera ri ni tungiamunengera ngima akeigira na ni aratukenirie. Thank you. Na ndathi na pe no gu riu mathikiririe Gen Z aspirations cia nyuti hania na andu aya akuru ni mathuro ni rika riao ni muthurana ni rika bas ndakigwa muthuri ceraria kigo icio ni njega muno na atutigetigira kurugama mutigetigera ona kwenda ameria te matonye wakota gitekia bungeri urore wone ukuribaga gwikata wakone MCA wakone governor wakone ina county urore qualification ni hana waberia gwithama by the way wakoro ningi ni wakurira akirugama ni ukione kura yako no agicenjeria bathana tokinyo thie kuona ucenjerio hari ori no ucenjerio na hari ori by the way ukiambiririe gwithie matura-ini tondu akiruta kwa nyina kaka he muthuru jiji kari ukajira mundu uta kwa nyina ka kwa muka no nginya uthie kirugame ukeyari na by the way ni ndakenirio muno gitige gya senate kina guku mwana wa Baringo na mwana ki urarugama ndikana iza engineer wa lawyer a lawyer is a lawyer kwina hindi ngaraheanite ndikana ni nguku akaruta kuna event yari ho auti shirikiaga ndikana shiriki magana 5 na dramaka athi uria ari kugu ona mbeu njithi mutikatinde aria makohorete reke maheane no na nyue muracie kanwa ni kuracia kanwa ni kwaria au matinge turema ni kuracia kanwa urariria maitu gukaria na urariria andu aria makui tondu riu kwina riri kwina kiuru kiria ngwirire o uguo wona ati thimu ni kuoya video na ithwe na nyumba ya mohoro tukaroka gwika murugano kwa mundu mathi na mbere mucoke muthondeke network iria ciagirire njuri atiriri Tanzania ndifuatirire no urekire ate ni hecha ni anyitirwo munyite he mundu etagwo hecha ri ni deputy ni vice chair wa Chadema marenda guothe makome Kenya niguo mama Suluhu ahetoke hatari bila kupinga na no heche ari oke mathiko ma baba yani guchiri ha mara munyita ri ahingireirio na kuria na manga ndwe ni ameraga atiriri ndwe ningigereire njira cia panya amura atiri ningigerie guku ni gwitu ningigerie panya ruti no ndokira guku nigetha hurirwo passport yakwa muhuri hituke wega no menya atiriri kiki mara munyitira gucia no ke mara mwethaga guciria uri ungi wanyitirwo amwene tukugate ni gwiteka angene gwitagwo Humphrey pole na kiarari critic munene muno nari governor no ari ambassador thirikari ino ya mama Suluhu gucha Cuba amutumite ona korwo ari muno mwena wa Magufuli kundu githura kira kirathi na mbere ni atiriri andu me hakuhi muno na Magufuli aingire magwita mwena mathita makihera ona mutungatiri wetagwo mutungatiri wira guthi kuingirwo kanitha wake etagwo rito riake ni ungi wahunjirie akihunjia kaundu kare ho ari kanitha nene muno etagwo ate muthuri na ni mubunge is a pastor and a member of parliament etagwo Mwajima Gwajima pastor Gwajima kanitha angandie ni ngirishigana no ngirora hindi ya siasa hindi ya Magufuli ethaga second term ri ega clip gwa nipeni Gwajima yani so mari maiguthanĩtie mũno na Magufuli andũ cio gũtha maroka mahatĩtwo ndagithurano nĩ kĩrathirire already kana bado gĩtirĩ gĩthurana gore ni mweri 29 tigithurana mweri 29 ka ntũgũkorwo na rĩrĩ HLA
Heche atũmĩtwo nĩ mũnene wake Ini Tundu Lissu Ĩni, akimwira akiri Kenya. wende na hii bondo Ini. wende uzike rafiki yangu tondũ makĩrĩ arata na former prime minister Raila Odinga. Rĩu rĩ on a lighter note kũrĩa mbamba agĩthikwo rĩ nĩ he mũtumia wokire we nĩ atumia rĩmwe no mayukie stage na njĩra nene nĩ widow wa Morgan Changirai. Angĩmwona. Nyonire Siriti. We nĩwe Siriti? Siriti ti mũkato ĩndona no ũroka ndeto ta icio jenzi matingĩmenya by the akoragwo model na angĩkorwo niĩ ona nĩ mũbuataga kũrĩa ng'enda-inĩ. Aya. Yes, she's a model. Nĩ ekaga atĩrĩrĩ ona ti model ĩno ya catwalking but akoragwo na vlog ici twĩtaga vlog vlog ya kuonania mĩrĩre yake ngothi nyamũ ici mehakaga cia organic akoragwo na I follow that lady na ndiramenya nĩkĩ Gordon tondũ akĩrĩ thĩinĩ wa fashion atarakĩrũmĩrĩra Gordon twakĩmwethere itonyo. Gordon nĩ roko enderie mũndũ itonyo. Nĩ mũkĩgerwo ũtukũ mwega tũcemanie o rĩngĩ tũgĩthiĩ na mbere andũ twauga ũhoro wĩgiĩ gũtega maĩ ũhoro wĩgiĩ kũhanda kanyamũ ndĩgakĩũrĩre thĩ ndĩgakĩũrĩre mũgero ũtukũ mwega gũtika rwĩmbo rwa John DiMaggio Ngai tũrangĩra ningĩ no wega kwĩra andũ atĩrĩrĩ Jeff ũhoro wa kũhoya bũrũri ũyũ witũ ũngĩthũka onawe ũngĩthiĩ nako gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo na thayũ. Tarĩu rĩrĩa mbaara ĩraumire bũrũri wa Ukraine makĩrũa na Russia tondũ aingĩ a Ukraine morire nĩ matingĩtũmĩra currency yao kũndũ kũngĩ mũndũ enaga bitcoin kana crypto kũndũ kĩramateithirie gũthiĩ kwaraka mũtũrĩre mwena ũrĩa ũngĩ kana ka dollar account kana euro account. So what we are going to do kwĩna hihi mũthenya ũmwe next week tukara ũhoro wĩgiĩ physical and virtual assets tũbatiĩ gũkorwo wĩna kĩo ũkiuma kĩũndũ gĩtaramenya kũrĩa kĩrĩ no ũhote gũkorwo gũthiĩ na mbere mũtũrĩre waku. Mũgano ũtukũ mwega. Good night. Good night. God bless you. Gathome wakĩo tarĩ mũhinge ũcio tacokagia gwakana thutha kĩrĩa gĩthĩgĩi ũrĩa taicũagĩria anake ake mũtitũ njũgũma kana rekererie ciana na mahiũ ikĩrĩo nĩ iti. Ngai tũrangĩre itũ rĩa ngoriai tarĩ gĩtong'oe mĩndũ ĩuragwo manoma nĩ Ngai. Ngai tũrangĩre itũ rĩa ngoriai tarĩ gĩtong'oe mĩndũ ĩuragwo manoma nĩ Ngai. Sawa nĩkĩrĩra ithi mũndũ agĩtumũka rũĩ rũkoina thakame rĩa ndwara-inĩ cia inga na ikarũrũngana ciaice kĩrĩma hũi-inĩ tuerwo na kĩarĩa kĩrimũ akoiga kabaguo mũngũrũri othire. Ngai tũrangĩre itũ rĩa ngoriai tarĩ gĩtong'oe mĩndũ ĩuragwo manoma nĩ Ngai. Ngai tũrangĩre itũ rĩa ngoriai tarĩ gĩtong'oe mĩndũ ĩuragwo manoma nĩ Ngai. Baba atumia megũthũkaga wĩkuo fire nĩgici cia nja cirĩ gwa gĩkũyũ gĩtũguna nakĩ na tiria ciĩragwo nĩ wendi wa Ngai tũkiuga kumio nĩathuri gũtharia thingira na ngoci gatoneaka indane rĩũku gĩkũyũ mũria ndũrĩ njanyume. Ngai tũrangĩre itũ rĩa ngoriai tarĩ gĩtong'oe mĩndũ ĩuragwo manoma nĩ Ngai. Ngai tũrangĩre itũ rĩa ngoriai tarĩ gĩtong'oe mĩndũ ĩuragwo manoma nĩ Ngai.
ndaiga tuthie masaku tucarie muthoni kabete kaiga tinere kamute matiereanira metumi kaiga ndothie gatheni ningogea ng'aragu gakunya maiga ngamenya nyumba nĩ yatukanire aiturangire ituria ngoriai tarĩ gĩtongo ebindwe uragwo mandomba nĩ ngai aiturangire ituria ngoriai tarĩ gĩtongo ebindwe uragwo mandomba nĩ ngai nisingenda kugeria nĩ gwaku baba cianyua cigatenoke kuma ithore na rũthanju rĩangĩ makauna mwena wa ciari tũkaiga nĩ sawa mbeca nĩ ciethwo no itikanaingĩe cikaga wa kũrĩa ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai tarĩ gĩtongo ebindwe uragwo mandomba nĩ ngai ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai tarĩ gĩtongo ebindwe uragwo mandomba nĩ ngai yaya legawa roka mungenda kĩrĩra gĩkũyũ ndamũheta ndũrirĩmbo na mungenda rathikoro na mũnjigwe nĩ ngai kwenda mũrĩanagĩra na ingairo na mũrĩmo wa iria mũgacokanĩrĩria oro gatumuka werũ wĩngi ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai tarĩ gĩtongo ebindwe uragwo mandomba nĩ ngai ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai tarĩ gĩtongo ebindwe uragwo mandomba nĩ ngai wamsa gĩkũyũ mwanyuire kĩrũmano wa mĩtaro ũrĩa wakĩrore ciana cia airĩtu citikanarue mũgakwĩhũga na mwĩre guka ĩa nĩtuĩka kĩmera tũgũthiĩ mũgatigĩrĩrwo mũtitũ wa rari ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai tarĩ gĩtongo ebindwe uragwo mandomba nĩ ngai ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai tarĩ gĩtongo ebindwe uragwo mandomba nĩ ngai Kwamũkĩra rwĩmbo nĩ harĩ kĩndũ rwa mĩrĩ wa ngeci thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860 *280# Gĩkũrĩ kĩndũ njetagĩrĩra Ngai twarĩkanĩire ndakahe mũndũ nĩ gĩakwa ndũkae kuona njikae bĩaguo ũmene hokĩte gũkana kinae nĩ ũkũmenya atwĩkũnyoya nyume aũratigire atige igũrũ andũ mũndũ wothe kuona atwĩkũnyoya nyume aũratigire atige igũrũ andũ mũndũ wothe kuona. Kwamũkĩra rwĩmbo nĩ harĩ kĩndũ rwa mĩrĩ wa ngeci thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860 *280# nĩ kĩheo kĩa mũthenya ũngĩ mwerũ tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa racoria tũkũria Ngai atwarane na ithuĩ kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Una win millions in seconds. Alafu ikikataa eti unakamata 5% refund for every lost bet. Yes, hiyo ni correct.
Hausikii kuluzu ukicheza games za casino kama vile JetX on Shabiki.com. Kila Wednesday unapata refund ya 5% on all lost casino bets za wiki. Meaning unacheza bila uoga juu unajua 5% refund itarudi bila masharti. Ruhusa ushapewa We cheza casino games wala hizo skies bila uoga. Chase the highest multiplier na ukamate millions in seconds. Hata ikifly away, uko assured of 5% refund on all low stakes kila wiki. Ingia Shabiki.com, cheza Aviatrix, JetX na games zingine mob. Ukijua refund ya 5% on all low stakes imeshughulikiwa. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra *812 *789 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra *812 *789 hash. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Angĩkorwo mũrenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo bunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ na container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma ndigandĩka mũkũnjita yo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kwamũkĩra rwĩmbo gũtirĩ mũrata ta Jesũ rwani na thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra *860 *277 hash. Jesũ nĩoĩ matenya maitũ, nĩarĩtũ tũgoragia, gũtirĩ na mũrata ta Jesũ. Kwamũkĩra rwĩmbo gũtirĩ mũrata ta Jesũ rwani na thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra *860 *277 hash. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Inoro FM
nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Neil Apples. It's Tempire Record. Masera divetekia tenewe Deigura teitha kuhe wendo Na rĩrĩa niĩ ndagwethaga na wendo mũingĩ mawatũire mĩnyĩrĩ Ririkana rĩrĩa ndokĩte gũgũcaria nduka-inĩ cia Kĩamũturi Wajikanirie madharau mbere ya Wanjĩra na Mũturi Mũcera, wĩ mũcerere Mũcera, tabũcera cere Mũcera, Kenya wĩ mũcerere Mũcera, tabũcera cere Mosera, Kenya vi moserere Mosera, tabosera sere Masera neko iguarua munongoro Ukijira tene unyenda Na rĩrĩa ndokĩte hanyũke higo-inĩ matikariganĩrwo Wanjĩtĩire baba wanyu nayo Atĩ nĩ ndĩragũcogotha Na mang'ũrĩa kĩnjakithia ngui cianyu Na manĩ ndagurarire Mũcera, wĩ mũcerere Mũcera, tabũcera cere Mũcera, Kenya wĩ mũcerere Mũcera, tabũcera cere Mosera, Kenya vi moserere Mosera, tabosera sere Masera kĩrĩa kĩũru mũno harĩwe Kwĩre nĩ thahabu kũrĩ ũngĩ Wanjĩra ũcio mũrata waku namba ĩmwe wa kĩrathi kĩa mbere Nĩwe wanjĩkire first aid Ndagurario nĩ ngui cianyu Mũico akĩnekera ngoro yake Rĩu ũhoro wĩnaguo Mũcera, wĩ mũcerere Mũcera, tabũcera cere Mosera, Kenya vi moserere Mosera, tabosera cere Mosera, Kenya vi moserere Mosera, tabosera cere Oh yes, rwĩmbo rũu nĩ rwerũ biũ, rwĩmbo rũu nĩ rwerũ brand new rwa mũthuri wĩtagwo Kahara Neil na rwĩmbo rwĩtagwo Mũcera Bocera Cere. Very nice. Ratũkinyĩria wega rĩu thaa ici arĩ thaa thita ĩna ndagĩka 20 gũkũ nakuo ti kũngĩ nĩ kwa Inooro. Karibu sana. Niĩ njĩtagwo General Shohi wa the Faith in Feel Good Friday. Tumeianza ino ni ya tariki 24 mweri-inĩ wa 10 mwaka-inĩ wa 2025. Niĩ mwĩhoko wakwa nĩ atĩ wĩ thayũ na atĩ Ngai no athiĩte na mbere na gũkũrangĩra kĩrĩa mũhoete nĩ akũhete na maũndũ maku no athiĩte na mbere na kũmaiga na njĩra ĩmwe njega. Karibu sana. Yes, mũndũ gwĩtwo Kahara Neil ũngeithĩrie mũndũ gwĩtwo Katempa nĩ endete mũno ndiramenya acokete akorĩra ko
Hiyo kijana ya Mathira bana amenitupa mbaya sana. Mugeithie muno na hatiri uretangaja. Guku ni kwa Inoro mucino wa tugino tana turatwarithania wega vio na ngagikena niwe witikirite tukorwo twi hamwe tukiwa pamoja mambo moba inakuwa sawa kabisa Rĩu ũmũthĩ ni Friday na ni ukiwe Friday ndikoragwo ina ma stress hata kidogo. Friday ndiendaga pressure. Friday yendaga pole pole. Friday inatakanga mos. Friday yendaga maundu matigakorwo ati mena ihenya inene. Ni kahoro kinjiraga ndenda guthikiriria ruru. Tumitaga feel good Friday ni tondu wekiria wenda guthikiriria nie nikio ngoragwo ngioerera nigetha maundu maku magĩkorwo me sawa sawa. Thank you muno uyu ni muci wa Inoro utugino tana muci wa utugino tana. Good morning. Nijitako general show hiwa ithe vethi na ndimukenu by the way Nairobi ni aura wambĩtio kũrĩa gwitũ Ruiru wambatĩte ũguo nginya Nairobi kurĩte mbura proper kurĩte mbura ĩmwe nene muno na nĩ kuru wega vio Nairobi gũkũ tũrĩ mũndũ aroka Roko ukirigagwo ni atia no ninge Ngai nake ni agitwikite wega maundu namo ni mega. Karibu sana reke ngunyite ogeni nigetha tutwarithanie nawe wega na tugutwarithania nginya hindi ĩrĩa ũrĩkĩigua ni ciarĩkia kwĩhanda thaa cigana thaa 10 waigua team thereruka imeingia mtaani nawe ukimenya maundu ni mega. Karibu sana ni ndakunyita ogeni ni ndirehoka maundu maku ni mega ndirehoka maundu ni megwikorwo me mega ona makiria ni tondu wa Ngai na ni eguthia gitwikaga wega. Karibu sana haria hothe uratuthikiriria uri. Good morning na good morning na good morning. Dina maundu maingi muno dina nyimbo nyingi njeru iria gukorwo gitigirira onawe ni wagikorwo gicigwa ni twambiriria na rurwa mundu gwitoka Haranil. Riu tuguthie tuthiete na tuguthie wega. By the way tugigitere tangaga tukwaria maundu maingi umuthiri kwambiriria thaa 7 ni ngwenda kuigua kana we no wandike wiru. We no wandike will? Can you write a will? Kana ni wandikite wiru ati ingigakua ri no nyende indo ici igathie mwena uyu ici ni igathie mwena uyu. Kiu ni kindu kimwe. Haya wandika wiru ri no we ni wandikite wiru? Does your wife know? Does your husband know ati ni wandikite wiru ya uria ungienda indo cia kuigayo ungikua? Twina ndagitari ntugwika twina ndagitari witagwo ni wakiri tugukorwo twina wakiri witagwo Jerry wa Peace Haven na ndenda tukorwo tukiaria tukiurania atiriri thiini wa wiru ri ni maundu mariku macio mundu agiriire gukorwo agikirira. Thiini wa will ni maundu mariku macio mundu agiriire gukorwo agikirira. Wagiriire gukorwo gikirira ki? No wagiriire kumenya ati ni wandika wiru. Haya lazima tuongee hizo maneno tondu agikuyu by the way aituri agiko hari andu metigirite kindu gigwitwo kwandika wiru ti andu angi ni agikuyu. Koguo vuthi turaria cia wiru we ni wandikite no wandike yako wandika no ngira no trust mutumia waku amenye ati ni wandikite wiru kana ni egukuraga. Muthuri waku no wende amenye ni wandikite wiru kana ni egukuraga. Aya sawa Woko ni kwa Inoro ni mushi wa tugino tana 22989 tuwe live kuria kwa Inoro FM Facebook fan page. Lazima tuongee. Yeni nogete nigweterera nangoja humiza matumbo kwendo ni muhiu takagwatira saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie ukegwa kwangwa nietiko ya mbao thitima yakwa nerohagia mundu gitanda giakwa nikia ngoroba saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo witaga switi ukamboeka ndakwira I love you ndwendaga gucokia uherithagia na wendo niki saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo ye ukegwa kwangwa nietiko ya mbao thitima yakwa nerohagia mundu
gitanda giakwa ikia ngoroba saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo Gatosh salimiana chaka yene ngwendete na ndwitikagia toira ngwiraga na ngakwania na cieko cenjia meciria uhe kamweke saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo thiuke gwakwa ngwanie thiko ya mbao thitima yakwa nĩĩrũhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa gĩkĩa ngoroba saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo wajiko sunset ndutheithi uyu yendire mũru ndugetigĩre ewa kanitha na nenyinaga kwaya ingĩenda kwĩhia Ngai arakare saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo yeuke gwakwa ngwanie thiko ya mbao thitima yakwa nĩĩrũhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa gĩkĩa ngoroba saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya yuka gwakwa nĩ wa kanitha nĩ wa Ngai wakwĩrwo over Studio 56 Madebe saria muthenya Oh yes, sharia muthenya uke nguonie wendo reke ngwire sharia ke saria muthenya uke nguonie thitima yakwa ni yeruhagia mundu kadeno reke ngwire ino igwa andu aria metagwo smooth operators kadeno etagwo Jose wa Ngai kadeno ni that one is a true smooth operator no igwa andu aria metagwo smooth operators akagwatira saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo yeuke gwakwa ngwanie thiko ya mbao thitima yakwa nĩĩrũhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩkĩa ngoroba saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo uyu na tondu aretwo Jose wa Ngai hena ciũria ingĩbatara kũmũria no ningĩ ndigũtinda ngĩũria Kĩmiri wa Toro geithĩka sana nĩ ndona nĩ ũkũnjaragia nimekuona vizuri sana mũthuri ũyũ wĩtagwo Kĩmiri wa Toro nĩ mũthuri mũrata wakwa mũno koragwo harĩa Toro wi bridge werekeire Thika harĩa ũtanakinya Kenyatta Road ako area na ako ndani kabisa kĩgeithĩke mũno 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 22989 kai mũraigua wega atĩa tondu reke ngwĩre ndona mũthuri ũgwĩtwo Msonga the chairman by the way nĩ woyo ndamuona na nĩ njũĩ mĩtambo-inĩ mũno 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 na kĩgeithĩke mũno mũthuri ũyũ Msonga the chairman usalimike sana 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 nĩ ũndete mũnene nĩ ũndete biũ nĩ ũndete mũno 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 na ũngeithĩrie mũndũ ũgwĩtwo McQueen mwenyewe mwambie asalimike hewani
wasumbuka tondo nĩnjũĩ wĩ mũthuri ũkaũndeithĩrĩria tũmere matumie tũnua nĩ ũru mũno mũndũ ũrũme wĩna nderu ũikara kĩng'ang'a-inĩ gũceneneka cia ũrĩa ũngĩ nĩ ũru mũno mũndũ ũrũme wĩna nderu ũikara kĩng'ang'a-inĩ gũceneneka cia ũrĩa ũngĩ msonga ndĩana cindano ya ikonia na rũrigi rwa ikongo gũtigĩrĩra matumia msonga ndĩana cindano ya ikonia na rũrigi rwa ikongo gũtigĩrĩra matumia Itawakai wakahora ũraiguatia Benigithaendera kaire na roiga arũme thikũ ici maiyũrĩtwo nĩ mehembe na ndegwatuĩria gĩthaendera ona nĩguo wacuruta njĩra ndawa ya arũme aya nĩ ĩrĩkũ na ndegwatuĩria gĩthaendera ona nĩguo wacuruta njĩra ndawa ya arũme aya nĩ ĩrĩkũ kũmethera bundi matumĩre marinda na matumĩre mithika ũkangĩmegũrĩre kumethera furia matumere marinda na matumere mithika ukangĩmegũrĩre ndudu ya thuri ũguo tiguo tũrutagwo twĩragwo mũndũ ũrũme nĩ kũnyitĩrĩra ũrĩa ũngĩ Kanduaga thuri karagia maendeleo Kai magwathirie atĩ arũme makĩregenyũka Kanduaga thuri karagia maendeleo Kai magwathirie atĩ arũme makĩregenyũka Tikwenda ko rĩrĩa magirekĩrĩra mathingira magĩthario magĩtukanĩrwo rĩmwe Tikwenda ko rĩrĩa magirekĩrĩra mathingira magĩthario magĩtukanĩrwo rĩmwe Mapidi Kendelia suwa kulia mono Ela chacheka Nejoe roro na mandero koraraka Noreke twirane matonyihanyihie musene Twasamania twaragia ndeto cia kũguna No ti mũcenene ko atĩ wang'ania rekire Twasamania twaragia ndeto cia kũguna No ti mũcenene ko atĩ msonga rekire Nĩmarara kwa ndeto ciĩ mũciĩ nĩ nginyu Mũcenene ko nĩ ũtigwo arũme gĩai wendani Nĩmarara kwa ndeto ciĩ mũciĩ nĩ nginyu Mũcenene ko nĩ ũtigwo arũme gĩai wendani Ũguo tiguo tũrutagwo twĩragwo mũndũ ũrũme nĩ kũnyitĩrĩra ũrĩa ũngĩ Kanduaga thuri karagia maendeleo Kai magwathirie atĩ arũme makĩregenyũka Kanduaga thuri karagia maendeleo Kai magwathirie atĩ arũme makĩregenyũka Tikwenda ko rĩrĩa magirekĩrĩra mathingira magĩthario magĩtukanĩrwo rĩmwe Tikwenda ko rĩrĩa magirekĩrĩra mathingira magĩthario magĩtukanĩrwo rĩmwe MCA Eke Higol Aya Etagwo mũndũ gwĩtwo Msonga the chairman akoragwo kũrĩa kwa Muso Investment kũrĩa Igatoni Mitambo-inĩ mũno na ageithĩke mũthuri ũcio mũndũ ũngĩmuona mũgeithie mũno na angĩhota kũngeithĩria mũthuri wĩtagwo Naftali wa kũrĩa Njoro Igatoni onake ageithĩke mũno watu wazuri kabisa Adimiro King'ori ndakuona rwĩmbo rũu nĩ rwa Subu mwe no etagwo atĩa Msonga the chairman na rwĩtagwo Mushene
arume tigai mucene arume ni makinderie ni maheane kirira ni matige mucene arume mungakora mundu rume wina mucene tiga nake. By the way, he maundu mangi utatindaga ati ningi ukiagi gigathi ukore mundu rume wina mucene ni umenyaga ni deformities mundu gugiciarwo naguo muthuri ndakorire ona tinie ni muthuri wakorirwo ni athuri akiuria ati riu niki wi mucene oguo iyo ndagiciarwo oguo ri njike atia nie ndio no ciarwo ena mucene kweli. Anyway, ni maundu mamwe maria njuragia, but all in all, thank you muno ni warathie na mbere na gututhikiriria. Reke ndamburi andu igana ona aria marikitie kuingira mitambo-ini aria mekuria gwa 22989 Alex Caretaker kuma kuria Karati na show iko lit kabisa. Ncheze moja ya 90k sawa sawa. Kariubangi dero andu mechonjo kabisa ni mundu gwitwo mzee Karaoke no warajira ni kwega vio wa Weru Burundi alikienda ithengio muno. Michael Jogwa Kivirigu Kirinyaga, thank you very much. Good morning Shohi, jitagwo kigonyi waku makuria gya Kaja Nyeri tetu na dimi taboine nchezea Joan Rosalim Young. Aya ni guru sharia wa itha fethi tu hamwe muno jitagwo Blessed Jack wa Pasenga. Bukuria runyenjes tuko ndani kabisa. Kimathi wa Maria, thank you muno. Ona ndona mundu itagwo Kanyigi wa 100 alikuria Timau na kiarajira thini view. JM Menges, asante sana kwa mitamboni. Kiharawa dhufuki adu etagwo pole geithika. Ona ndona Michael Degwa ike waru. Thank you, nimekuona vizuri sana. Kiharawa dhufuki nigukuonete mundu gwitwo Solomon wa Miru nake mitambo-ini ndamona Mugai wa Ishiara, thank you very much. Ona ndona mundu gwitwo Suleiman Kagwashi, asante, nimekuona vizuri sana. Ni ora mwega ucio na ngagicokia ngatho. Wewe itikirite gukorwo gitwarithania na ithuĩ, karibu sana. Wewe uraingira mitambo-ini ndagikeno nducereirwo, haha niho wagiriire gukorwo ri na tugutwarithania twi hamwe vio. Ni ndona muthuri murata wakwa witagwo muthuri witagwo Shega wa Step ari mitambo-ini ni aranjira ni atuthikiriria kuria kuri gugwitwo Cocoa Beach kuria Florida. Aranjira niko ndani kabisa brother na kusikiza vizuri sana na ndaigwe bara twarithitie ngari nginya ruhuho mundu araigwa popo mitambo-ini muno ndamuona. Ni ndona muthuri ugwitwo Admiral Kingori wa Magumu, thank you very much. Aranjira twi hamwe mitambo-ini twi nake, asante. Team Diaspora ndona mundu ugwitwo Engineer Simon Muigai aranjira twi hamwe muno Shohi kuria kuri gugwitwo Minnesota. Aranjira mambo iko fit na iko chonjo kabisa. Karibu sana. One mucio watu ginotana thita ina dagika 37. Ndori atiriri, we no wandike wiru, we ni wandikite wiru hihi ungiandika wiru ri no wiraga no we ni wandikite wiru kana no ungira ungiandika will? Ni mutumia ai, ni ciana ai, ni brother ai, kana wakiri waku ngimitiga tuwe na wakiri yako no ngihokera gwaku amenye ati ni wandikite will? Can you trust anyone kumenya ati ni wandikite will? Ndeto niyo turaria twina wakiri umuthi ugwitwo wakiri Susan Njeri, tukwaria cia kwandika wira. Mukirire kana mukinyire tene iti mukurite kana tuigire nyungu ndamuria ciuria ini mukunjokeria okorwo twi hamwe njoeraguo kona iguru ijuria imunyuaga kana no mwathani agocwo iuria onoku kana no Jesu mwendete imugucokia kana ni muraigua guoya
Ananditho nitukiroine na mĩheo. Ucio ikuria waikire kana tugwite mugithi waikanirie kana gwitire karusi kakakulu itondu kugutha ĩini ũmũracĩirie kana nĩ marebe onire wa leyũmba gĩkũria gĩwaku iki kana nĩ waikĩrĩirio kana onawe ndũrĩ kamwana ga gũcomo laga ngoma imusokia kana nĩ mũraigua guoya ikana mũkiugo ihorio tũine na mĩheo. Mamũigata twanai nĩ ũteithagia ĩkana tiwe wĩtaga gĩtugati ĩwaingatĩirwo tigithigi bote bae wa ĩwa mbũri kana warĩ mũkawa esa na ithe tinywe mwendanire mũoreire nĩkĩwateo wamwanĩka social media nĩmũgũcokia kana nĩmũraigua guoya ana mũkiuge ihorio tũine na mĩheo. Joy wa Mashariki Jokaria metaboine gĩkĩthurano nĩwe wokĩrĩte tene ĩtawa mũthura ĩhiwe nĩũmuonaga ũcio mũthuri ĩndĩ mwarĩguo ndaigua weta sweet baby ĩna nĩkĩareka na ibuku kũrĩa bengi wambũri ĩkĩgĩatũma wĩgũthithie ngurunĩti ana wabatha nĩatuĩkire kĩũngũio nĩmũgũcokia kana nĩmũraigua guoya rudishia kwa mitambo ana mũkiuge ihorio tũine na mĩheo. Clara Simon salimia Engineer Hadasa wapi Mamechulo fundi wa roho ya papi wasola weka maombi juu wapi kule ubizi
Masharia wazimu Ndakutale wa Mavonzi Salimia Siliaka Kanyoto AKA Madahen Kakakulo Muthuri uyu etagwo Papi Chulo na ndire ndamenya niki muthuri uyu ai hapana this guy is on another level bana reke ndige kuga ati ndire ndamenya niki hihi atari a breakite ati agatuika musanii munene no ni joy nima utangi understand nyimbo cia Papi Chulo you can never enjoy kana tuigi ire nyungu aya rwimbo ruretwo ciuria bote ndiũĩ gũcokia kĩrĩkũ harĩ icio bote rwimbo rũrũ nĩ rũthaka rũgathira rwo skiza guitar tu okorwo twĩ hamwe njoeraguo kona igũrũ ĩnjũria ĩmũnyuaga kana no mwathani agocwo Uria onoku kana noji isumwendete kana hau nĩ mũgũcokia kũhonoka na kwenda Jesu nĩ indo igĩrĩ ngũrani ũraigua guoya aya ĩĩ gaka kangĩkĩrwo handũ hurũkĩte ngĩkaga atĩ 1 2 kangĩũka wega mũno gaka nĩ karwĩmbo kega ga kũreflect kwĩyũria ciũria the most important Ĩkũria wanyikire kana tũgwĩte mũgithi Nĩwaikanirie kana gwĩtĩre karusi Kakakolo Ĩtondũ kũgũtha ĩhihi nĩũmũrathĩirie Kana nĩmarebe onire wa leyũmba Ĩkũria waku iki kana nĩwaikĩrĩirio Kana onawe ndũrĩ kamwana ga gũcomo laga ngoma Ĩmũgũcokia kana nĩmũraigua guoya P-A-P-I Ĩkana mũkiugo ihorio tũine na mi nĩreke ngwĩre ũyũ tũngĩrwo tũikĩrie kura ingĩikia igĩrĩ niĩ He's a good guy nĩ rwĩmbo rwega mũno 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 na reke ngwĩre ũngĩhota kũ understand rwĩmbo rũu no ũkene nĩ ciũria iria twĩyũragia on a daily basis aya nĩ ahonoku kana aya no kuma ithe wa Mwangi aingata mũtumia nĩ ateithagia ciana kana tiwe wĩtaga gĩtungati ũcio nĩ mũthuri ũreta kairĩtu kau kanini ũguo baby yeah. Sikia wimbo bana, ni Friday lazima unajifurahia bana. Hii maisha haitaki stress bwana. Inataka tu pole pole. Na ile tinywe mwendanire muoreire Nikiwateo wamwanika social media wamwanikira kina mukienda na mutianikanaga igua hii igua guoya Ana mukiuga ihorio tuine na mi nireke ngwire ruru no ndinde ngithaka rwina ga vision kehowe
Anyway, ni undu wa mathaa reke nyambe nguikie mbere na ndienda guguikia mbere angikorwo wi mwandike ni thirikari ni amu Mai Mobi na kusort na ndienda nguhe ndeto njega cia Mai Mobi. Angikorwo wandikitwo wira ni thirikari tega gutu gwaku wega amu riu ndirenda gugubanga uria ungiona mbeca cia gutangikira mabataro maku mahinahi kugerera Mai Mobi. Mai Mobi ni utungata mweru wa aruti wira a thirikari wa kwigwatira ngombo ya hinahi thimu-ini yaku ya guoko narua na mituki. Gutire manatathi kana rifanos ona kana payslip urabatara ati niguo ukorwo ukiheo ngombo. Kiria tu urabatara no thimu iyo yaku na urakorwo ukiheo ngombo nginyagia ciringi 20 iria igukorwo ikirengwo mucara-ini waku uria urumiriire. Angikorwo wi thiini wa system utiga gutinda ukinaina hau kiuragia ciuria vote ati wetereire o riria mweri ugathira vana bata ni woka na woka urabatara kuhingio ro hindi iyo we ingira kuria kwa Mai Mobi itakusort kwiyandikithia niguo heo ngombo ya hinahi ya Mai Mobi civil servant emergency loan urabatara thimu yaku kamihinya *531# na ukeyandikithia na rungu rwa ndagika imwe na kuri urabatara o kuhinya *531# ukeyandikithia na rua na mituki ugwitio ritwa riaku payroll number kana namba yaku ya wira-ini kana ya givandi giaku gia bururi no wiyandikithie ihinda o riothe kwi weekend kwi utuku muthenya kiroko anytime ona thiko cia thiguku mbeca ikaingira thiini wa thimu yaku na marĩhi ma ngombo yaku magakorwo makirengwo thiini wa mushara ucio wa mweri ucio rumirire. Mai Mobi amukira mbeca cia naihenya hihinya *531# o riu na Mai Mobi tutakusort. Hapa nasikia kutuma salamu babi. Kari karu boka ukaraga bagi nyona we ukaigwa ta ririri ukaigwa ginya tore kashu ya Kamau Munywa kuria Citizen karoka wega karoka wega era mundu urajira ni shege wa step urajira kadeo isawa he sounds like Waithaka wa Jane ana kibisi kiu kinene wega na is a very good composer thank you ruega vio tunaenda vizuri na tuko sawa. Ndona muthuri wetagwo Githesha mitambo-ini vio ndamuona oh yes atiri ndisanga maundu ni mega vio ni maundu mega turathie wega vio ndiroria atiriri we ni wandikite wiru no wandike ungiheo kanya no wandike will ungiandika ri no trust partner yaku mutumia waku ka muthuri waku amenye ati ni wandikite wiru. Can you? No hote Kariuki Musobi wa Gathambi no hote Msonga the chairman no hote. Can you be able go trust mutumia waku umwira baby ukira ni ngoda atwari riu ri no menya ndikoretwo ngigwa wega mwiri riu ndirathire hari uguo ha wakiringania ande akimwira atwandike kawiru riu ni nyandikite wiru ni ngaite tuindo twakwa wega riu baby riu kungituika ni kwathie uria kungithie riu we ukimenye nduri wika riu indo ciakwa ni ndasigaya. Can you trust your husband kana your wife? No mutrust ati baby ni nyandikite wiru riu ni ndi sawa baby ndi chonjo riu ni ndi na kauru na kanini riu ni nyandikite wiru yakwa wega na ni ndiona ta hena thina ni ndikitie kwandika wiru yakwa wega ni ndimiandikite very nice ndikitie kumiandika. We no wandike will ni uri wandika toko ni uri wandika ni ndeoria kiuria kiu ni uri wandika will urega kwandika will yaku niki why unakatanga kuandika will kwa nini urega kwandika will niki witigagira niki kiu toi gia kwandika will ndeto ni turoka tumiariririe na tukumiaria wega vio no nginya ungikorwo ugitwira ni ugutwira wega utwire niki kiagiririe wandike wiru because no nginya hangiko hena kaundu kagiragia wandike will ndungiaga kwandika wiru ora uguo
he kaundu itigagira kai waiguite ndeto iriku cia andu aria mandikaga wira nataka tuongee thaa ici nĩ thaa mũgwanja netigetie ndagĩka 6 gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana niĩ njĩtagwo Jenerali Cohi wa Ithabe okana otaitura ire inene rĩa Nineve iria matumanire ukiuga nĩ ũkũmanina makĩrĩra aiye wathani ũkĩmahonokia makĩrĩra uiye wathani ũkĩmahonokia meru ana mũndũ tiganĩirio ndagũthaitha Ngai wakwa njokia gwaku na gĩkeno njiguĩra tha Ngai njokia gwaku na gĩkeno njiguĩra tha Ngai njokia gwaku na gĩkeno ijũĩ nĩ wĩra mũingĩ wanaruta nĩ ũndũ wakwa gaconorithia thogora ũrĩa mwene ũndutĩire ũndekere aiye ũninĩre kĩgirĩko ũndekere aiye ũninĩre kĩgirĩko kia ngoro yakwa rĩngĩ ũnjokia njĩra-inĩ ciaku meciria makwa matherie twerũhie kĩrĩkanĩro ũhumbĩre ũiye rungu rwa mathagu maku ũhumbĩre aiye rungu rwa mathagu maku ijũĩ nĩ wĩra mũingĩ wanaruta nĩ ũndũ wakwa gaconorithia thogora ũrĩa mwene ũndutĩire ũndekere aiye ũninĩre kĩgirĩko ũndekere aiye ũninĩre kĩgirĩko
kwamũkĩra rwĩmbo nĩ harĩ kĩndũ rwa mĩrĩ wa ngeci thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 280 hash kwamũkĩra rwĩmbo nĩ harĩ kĩndũ rwa mĩrĩ wa ngeci thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 280 hash. Una win millions in seconds. Alafu ikikataa eti unakamata 5% refund for every lost bet. Yes, hiyo ni correct. Hausikii kuluzu ukicheza games za casino kama vile JetX on Shabiki.com. Kila Wednesday unapata refund ya 5% on all lost casino bets za wiki. Meaning unacheza bila uoga juu unajua 5% refund itarudi bila masharti. Ruhusa ushapewa We cheza casino games wala hizo skies bila uoga. Chase the highest multiplier na ukamate millions in seconds. Hata ikifly away, uko assured of 5% refund on all lost stakes kila wiki. Ingia Shabiki.com, cheza Aviatrix, JetX na games zingine mob. Ukijua refund ya 5% on all lost stakes imeshughulikiwa. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 789 hash. kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 789 hash. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Angĩkorwo mũrenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri, ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria nĩkĩ gũtũma thirikari kamũkũnjita yo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. kwamũkĩra rwĩmbo gũtirĩ mũrata ta Jesũ rwani na thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 277 hash. Jesũ nĩoĩ mathĩna maitũ nyarĩtũ tũgoragia gũtirĩ
rwimbo gutire murata ta Jesu rwani na thimu-ini yaku ta skiza tune. Hora star 860 star 277 hash. Uria muti urathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Nĩ umeri ya mitambiro ĩgagĩtamba gũtamba muti ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ muti mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Oshio kabuda wenaida Maigari maya nienderaga ngaga mukiria Duaroro ndeangara ndire monia Tarara itherera na rogoro ndire mundaithia None wanjerete nĩ ũgatuĩka gĩkeno gĩakwa Ira nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra Otizikuine nĩ wageririe kũnyonia ikeno rĩrĩa mwĩhoka na kĩrirĩria tũgatũrania nake Ngai akĩiguia rĩakwa akĩnjĩtĩkĩra Yesiragia nĩ ũkagarũrũka ũtuĩke mũrigo Ira nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra Engineer David Geithĩria maina gaitũ Emwe orago gathiĩ ũkomorĩrĩ wa ciana Na bedroom ya ciana nĩyo ndingĩraga Ngarara ngĩruta mĩoya ng'aragu ya wendo Ndakaithabuka na wendo witũ twathirire Ira nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra MT wa Saudi Rudhuri Idhiria Jose wa Cool Mart Supermarket harĩa Rwesambu Emaige maru we ojekaga ngakirĩrĩria Tũrere ciana narĩ cigane ihote kwĩhang'ia Nangĩkoraga nĩ thũkoragwo ũkĩnjiguĩra Kaba ondiga no tige ciana niĩ nĩ ngũrera Ira nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra Ready wa Forex Geithĩria Boni wa Forex Maigari maya nienderaga ngaga mũkiria Duaroro ndeangara ndire monia Tarara itherera na rogoro ndire mundaithia Na nĩ wanjerete nĩ ũgatuĩka gĩkeno gĩakwa Ira nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra Charles Watatu City Nora menderia pizza ĩna keki Karis Geithĩria maina Wewe, hoyo nĩ tũmwĩta kabuda mwene indo
Original version ya rwimbo ruru ri ni rwa mundu gwitwo Kuruga wa Wanjiku. Jirani unyenda kana ni thau njiguagira. Rwimbo ruru ni rwa Kuruga wa Wanjiku no ruga gicoka rugekirwo migambo ingi ni mundu gwitwo Kabuda Mweneido. Kabuda Mweneido. No ngiruthikiririo nawe ni ukuigua ni uraigua wega. Yes, ukaigua ni uraigua ni urakena. Aigari maya nienderaga ngaga mukiria. Igwe. Duaroro ndeanga ndire monia tarara itherera na goro ndire mondaithia. Ane wanjerete ni ogatwika gikeno giakwa ira ni unyenda kana ni thao njiguagira maybe ni unyenda kana ni thao njiguagira sweetie kana ni thao njiguagira. Yes, Goria ni Friday. Dhamu kwa jari wena dakika 10. Good morning. Yes, na okuriora ogwe de danya be goige muva goine wega weekend ni eno yerekeire na weekend ni ukio ni amihango meige weekend ni ri maundu maige na ni kire ingenda muno ni kuria uvagite guthie gwikenera kurira indo ciaku na kwijivinjari kuria guothe uvagite gukorwo githie guikara kuo na gwika maundu twaku tutiganite riri nirio ihinda riaku riri nirio ihinda riaku na kiria ni ingenda wike gwenda ukorwo wina app imwe njega ingiguteithia na iguguteithia app ya WeGo thiini wa thimu yako. Kiria unabatara gwika no download haria ha Play Store kana haria ha App Store. Na ndakurogia na WeGo niki ni tondu wi haria hothe uri ungithie kwage ngari kana ona uthie wende kuinuka wi comfortable te kugia na ngari ni cia muingi kana ona kuhurithio guthie ngari igiceragirwo ni handu urabatara gukinya narua wina WeGo ni ugukinya na ni uguthie no kinye okuo o raithi wega no korwo wi sawa. Na in fact riu ha niho ndenda kururire kwina cashback no ukuoi wona wakinya hau kwiragwo kurihio iciri ugakorwo wina cashback na cashback iyo ni atiriri no uthie trifu ingi ugithie trifu iyo ingi ndukarihio ugithemba kiu yani ina wigiririki ina mawega maingi na ndakwira wina WeGo thiini wa thimu yaku we wi mbere muno mi download haria ha kindu gigwitwo Play Store kana haria ha App Store koguo the ungime download ni ukumiona na maundu megukorwo me sawa. Ndakwira WeGo turauga WeGo let's go. Haha urakuo ni matereva mena wigiririki matereva maramenya wira wamo matereva ngihokera nginya mwana matereva ngimenya ni atia ureka yani dereva uramenya ni atia areka ti dereva uguo asa ni dereva uramenya we urathio wikarite maundu macio mothe sawa maundu wakwa haya ni wiguite cia Jipange na Viusasa nduiguite haya tukireke nguyire thiri mundu wa Ngai ni amu Jipange na Viusasa riu guku ni kuo bia itigaririire Jipange na Viusasa riu to kwirorera tu ni amu kwirorera ni njui ona ni ugivangitwo wega muno tondu kukiri na ividi njega cia kindu gigwitwo telenovelas kwina blockbusters kwina mathekania ciothe ici kwanja makureheire na rwithiomi rwaku o ruria wendete akoni rwa Gikuyu wi hau wathie ni ukwirorera no riu na to uguo tu mundu wa Ngai no imagine handu urerorera ugacoka ugakohora kanyamu ukainuka wina kanyamu muhuko waiguite kutiga guku kwa Jipange na Viusasa na ndenda ngwire wega atiriri riri niri ihinda riaku ria gukorwo gicaria bia cia kuria kirithimathi nduguciona kungi ti handu kathi ucirogote avana uguciruta guku kwa Jipange na Viusasa. Tathikiriria no wihotanire kimanjika gia ciringi 50,000 no wihotanire icio ni o muthenya no wihotanire ciringi 500,000 o thutha wa kiumia na kiheo kiria kinene ni gia ciringi milioni 2. Ni ngwiraga handu hothe hena fomu I'll always let you in. Na tathikiriria urabatara go subscribe tu na ni njui hihi riu hau na wina thimu yaku no subscribe direct riu tatha iciri ndwenda kwirorera wikenerere riu ri oya thimu yaku thi haria ha M-Pesa haria halipa na M-Pesa ucagure paybill ikira paybill number ino ya 724177 724177
177 harĩ ha account nĩ andĩka kiugo kana wĩkĩre kĩndũ gĩgwĩtwo namba yaku ya thimũ. Tekĩra namba yaku ya thimũ. Nĩ wekĩra namba yaku ya thimũ? Good. Coka wĩkĩre ciringi 50. Nona icio 50 nĩ ũkwĩrorera nĩ amu nĩ waheo nĩ wakorwo ũgĩsubscribe, ũkwĩrorera wega na nĩ waheo point 60 cia kũingĩra kwa Jipange na Viusasa. Ndenda ũrore mũno point ici 60 waheo. Ici nĩcio iragũtua millionaire. Ici nĩcio iragũcenjeria mũtũrĩre waku nĩ tondũ o ũrĩa ũrathiĩ ũgĩsubscribe maita maingĩ point ciaku ikaingĩha, nayo mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra ĩgathiĩ na mbere na kuongerereka. Ndakwĩra nĩ gũsubscribe harĩ happy bill number ya 724177 account name tauga wĩkĩre namba yaku nĩgetha ũmenyeke no ũcoke wĩgũrĩre points na ciringi 50 ũkũneo points 60 no ũthiĩ na mbere na kwĩrorera. Rĩu points ici waneo rĩ na iria ingĩ ũgũsubscribe o maita maingĩ tondũ nĩ njũĩ no ũgũkĩrorera o maingĩ biũ rĩ, rĩu ũrĩa ũrathiĩ ũkĩrora gĩa thinema no gurathiĩ mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra gĩkaga atĩa ĩkĩongererekaga. Jipange na Viusasa nĩ njĩtĩkĩrie na control kana nĩ njĩtĩkĩrie nĩ betting control and licensing board, license number nĩyo 0000276 koguo Jipange maũndũ makorwo me sawa, maũndũ makorwo me chonjo na maũndũ makorwo me chonjo o biũ. Akwĩra ndakwĩra wega wĩvange atĩ wĩke atĩa wĩvange mũndũ wa Ngai wĩvange. Yes, ndugeterere atĩ mũndũ oke agũvange vana, Jipange we mwenyewe. Thengio mũno mũno mũno. Era mũthuri ena rĩrĩ mũthuri ũgwĩtwo mũthuri ũrĩa ngũthakĩire rwĩmbo rwake ũgwĩtwo Msonga the Chairman. Tũgũthakĩte rwĩmbo rwake rwa athuri mũcene ndagĩka ci hau mbere. Anjĩra atĩrĩrĩ, so many families suffer after because we leave no guidance. A simple will can save your family from conflict. Writing a will isn't fear, it's love, wisdom and responsibility. Make your will while you are strong and in peace. Isiugo icio ti cia mũthuri andũ a Ngai? Ndakuona mũndũ ũgwĩtwo Msonga the Chairman. Msonga the Chairman ndamuona mũthuri mwega mũno mũno na ngeithanĩrie kũrĩa kwa Muso Investment, ngeithanĩrie mũno mũno harĩa Njoro igatonie mitambo-inĩ mũno mũno nĩ mũthuri mzuri asalimike Sara. Betty Mrich nĩ ndamuona onake. Kairitu gaka gĩgwĩtwo Betty Mrich ke mitambo-inĩ mũno mũno karatũthikĩrĩria gekũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Umoja na tusikiza akiwa vizuri sana na geithĩka mũno mũno Betty. Nimekuona ũngĩona mũndũ gwĩtwo Koi Williams, msalimie sana, onake nĩ njũĩ mitambo-inĩ ndatũtigaga na kuanga pale kama kawa kama dawa. Rĩu rĩ nĩ ndĩrenda njũke twarie ũnjĩre atĩrĩrĩ na ndĩrenda ũhingũrĩre ngoro na ũnjĩre wega biũ, ũndarĩrie ũnjĩre wega. We nĩ wandĩkĩte wĩru, no wandĩke ũngĩandĩka no ũngĩmenyithia. Can you tell your wife? Can you tell your kids? Atĩ nĩ nyandĩkĩte wĩru, ndĩroka kuoya thimũ ciaku. No ũnyandĩkĩre harĩa ha 22989. No ndĩroka ngĩkaga atĩa ngĩoyaga thimũ yaku. Joyce wa mama Ocio BM Netwendanĩte nawe hatarĩ itherũ ngoro-inĩ yakwa ndarindi arĩkĩtiga we no ĩndĩrahaya njohi na ikia thaka nĩ agũtahire ũgĩteinya ũkinyĩrĩte 8 nĩ agũtahire ũgĩteinya ũkinyĩrĩte 8 endo ũrĩa ndakwendete ndwarĩ gĩthimi eriragĩria mũno ũgetanio na niĩ na ndakũrora ndĩrĩ na kanja ngoro-inĩ tondũ nĩ ndatuĩte kuna ũrĩ wakwa maica tondũ nĩ ndatuĩte kuna ũrĩ wakwa maica wathira gĩtiga wendo wa thakame niĩ ndiagũthũire nĩwe watigire ndari kĩkĩ ũndũ mũndũ wandigĩire ngoro nĩkĩndĩaga njiguĩra thawani na rĩ ngoro ĩno ĩkĩhorere Musa Nasri wenda nĩ ũriũ
Nĩndĩriraga mũno na ngerirĩria wendo ũrĩa wanyonagia na ndorĩ no hinga tiga no harĩa itagĩcokia maica thutha ingĩmacokia nginya harĩa ndatereire ikinya ingĩmacokia nginya harĩa ndatereire ikinya Mathira gatiga wendo wa thakame ndiagũthũire nĩwe watigire ndai Gĩkĩ kĩũndũ mũndũ wandigĩire ngoro Nĩkĩndĩaga njiguĩra thawa niĩ na rĩngoro ĩno ĩkĩhorere Infinite Beauty Care no wĩra tu Job wa Zelcom no ũramenderia bira Nĩndakwendete ona rĩu nakwendete no ndiũĩ kana ndakwĩhokera ngoro ĩno tondũ njiguaga ndĩna guoya makĩria ona gũkuohera ndiũĩ kana no ngĩkuohere ona gũkuohera ndiũĩ kana no ngĩkuohere Nĩnjũĩ no ũremwo nĩ kũnjohera nĩkuona kanga ũturio ũrĩa ndekire no ngwenda menye mũnyendi nĩndĩrirĩte ngoro meciria-inĩ ona thakame-inĩ nowe tu ngoro meciria-inĩ ona thakame-inĩ nowe tu Mathira gatiga wendo wa thakame ndiagũthũire nĩwe watigire ndai Gĩkĩ kĩũndũ mũndũ wandigĩire ngoro Nĩkĩndĩaga njiguĩra thawa niĩ na rĩngoro ĩno ĩkĩhorere Aya Waweru wa Pico's Properties Gara Salimika sana Joshua Davis Mukoroini John Bogwa Doba Idere yoyo Aya, rĩu nĩ rwega biũ nĩ rwa mũndũ gwĩtwo etagwo Joyce wa mama rwĩmbo rũmainĩte na kada etagwo BM Wanjao rwĩmbo rwĩtagwo gĩkĩ kĩũndũ very nice nĩ rũthaka biũ rũu nĩ rwega biũ rwatũkinyĩria rĩu thaa ici rĩ thaa 7 na ndagĩka 23 njĩtĩkĩria inyambe njoe thimũ cigana ũna nĩgetha njigue atĩrĩrĩ we nĩ wandĩkĩte wĩirũ no wandĩke nĩ atĩa wanaigua ciĩgiĩ wĩirũ ũyũ ũndũ ũyũ ũratũma nginya ũmake ũkarigwo wĩirũ rĩu ngwandĩka atĩa rĩu ũgũthiĩ atĩa nĩ wandĩkĩte wĩirũ we no wandĩke nĩkĩ kĩgiria we ũkorwo ũkĩandĩka wĩirũ thĩna nĩ ũrĩkũ wa kwandĩka wĩirũ kana nĩkĩ kĩngĩtũma we ndũkandĩke wĩirũ at the end of the day rekei twaranĩrie nĩgetha ona ithuĩ tũmenyane 0722-200-720 mũthĩ tũraria cia wĩirũ twĩna wakiri baadaye hello Inoro sahiwe mwega niĩ ndĩ mwega mũno we ũhana atĩa wa Gideon nĩ mwega karibu sana wa Gideon arĩa ũthĩrũ corporation na nĩ ũhoro mwega rĩu wa Gideon we nĩ wandĩkĩte wĩirũ wĩirũ niĩ ndiandĩkĩte tondũ niĩ ngoragwo na kĩhĩĩ kĩmwe na rĩu nĩ ndĩkĩraga kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo nĩ gĩake ũguo rĩu nĩo indo ciakwa ciothe kanyamũ gothe ndĩnako nĩ gake ndũrĩ kairĩtu ndũrĩ kahĩĩ kangĩ aca ndirĩ kairĩtu ndirĩ kahĩĩ kangĩ na nĩ mũndũ mũgima nĩ mũndũ wĩna mũtumia ona nĩ moĩ ũguo nĩ moĩ yangĩũka atunywo nĩ mama wao na ithe na brother cia brother ciaku ndangĩtunywo tondũ onao nĩ moĩ ũguo
Magikiaga gutu riu kumenya ni undu umwe. Urenda kunjira matingioka mamutunye ati oguo. Kurigana na uria ndimoe na uria tutwara tari twekete atirere gwitu. Baba witu rĩrĩa arĩ muoyo rĩ atwĩtire ithuothe na agĩtwĩra maũndũ make mothe akĩgaĩra o mũndũ agĩtũgaĩra we nĩ kwaria ndandĩkire no we nĩ kwaria aririe na kanua gake akiuga kĩna ndatigĩra ng'ania kĩna nĩ kĩa ng'ania mũndũ warĩ na kĩũria nĩ oririe. Koguo we wĩtĩkĩtie hatirĩ bata wa kwandĩka? Mũndũ wakwa niĩ hakwa niĩ ndingĩandĩka tondũ ona gwitũ tũkorwo tũrĩ mwana ithathatũ na rĩu maũndũ mothe nĩ twatigĩirwo na o mũndũ nĩ oĩ okorwo nĩ ta mũgũnda tũkĩgaĩrwo o mũndũ nĩ onirio harĩa he hake na rĩu ahurũkire rĩu ona tũtiarehanĩire thĩna na tũthiĩ twagiana ona ũmũthĩ ũyũ. Koguo we nduonaga we kũringana nawe ona ndũkandĩka? Kwaria nĩguo nyonaga arĩ wega mũndũ kwaria akaheana ũhoro nĩgetha mũndũ wĩna kĩũria akoria. Okay, ni sawa. Na agĩcokerio nĩ ũcio mwandĩki nĩ megũcokanĩria kũmũcokeria. Kwĩ hĩndĩ ndonire andũ magianĩte mũno wiri ĩyo gũkĩrwo atĩ mũndũ andĩkĩte wiri ĩgĩthomwo akiuga atĩ amwe moigaga atĩ nĩ arahakanire nĩ mbeca aheirwo nĩgetha andĩke ũguo na ngĩnũma kũrehete thĩna mũno. Okay. No rĩu kanua karĩtie nĩ kega tondũ mũndũ wĩna kĩũria nĩ egũcokerio na mũndũ nĩ ekwĩrwo we nĩ hana ongorwo hau nĩ waigua hatigũgũkenia nĩ ũkauga wahe hau nĩkĩ warega kũheana na nĩ ũgũcokerio. Nĩ irona rĩu gũtirĩ thĩna ũngĩkanoimĩra thutha-inĩ. Okay, ni sawa. Thengiũ mũno. Hau nĩ hakorwo wega mũno kwaria na kanua nĩ kwega mũno. Asante sana ntwakena mũno wa Gideon. Ũrĩa tũnaiganĩra rĩ nĩ ekwĩrwo nĩ egũcokerio nerwo we wahe ũguo nĩkĩ na wero kĩwahe kĩna nĩkĩ. Hau nyonaga kwaria nĩ nyonaga gwĩ kwega no mũndũ ũngĩkĩenda kwandĩka wĩra no akĩandĩke no kwaria nyonaga kwĩna bata makĩria. Okay, thengiũ mũno asante sana. Thengiũ mũno. Aya ũcio etagwo wa Gideon no wa kũrĩa corporation harĩa Thĩrũ na arauga we ndarona bata wa kwandĩka we na kana kamwe tu. Hello. Jambo my friend. Kwerwo atĩa? Kwagĩrĩte mũno akĩga kĩrwo kora mũthuri ta Nduro wa Njogu. Nduro wa Njogu karibu sana. Ndeoria atĩrĩrĩ. We nĩ wandĩkĩte wĩra we? We atĩrĩrĩ. Ciana itireranaga. Atĩ cia? Ciana. Itingĩrerana atĩ ikarera kakangĩ. Ona ũngĩkagũra mũgate nĩ kwĩra kana kamũteithĩrĩria ciangĩ yani arĩ weũ. So we nĩ wandĩkĩte twambĩrĩrie hau nĩ wandĩkĩte wĩra we? We wĩna wĩra na ciana wonaga gwĩcienda nĩ ciendete tondũ wĩho. If you allow me to quote in Wasembe, the thing that hold us together is not there. Things fall apart. Koguo we already nĩ wĩbangĩte nĩ wandĩkĩte wĩra? Nĩ wandĩkĩte na ngũĩ tondũ ona nĩngĩake mĩngandĩka nĩ kuona mĩciĩ mĩingĩ yarogana ataciandĩkanĩte ciendanĩte the movement. Okay, Nduro tanjĩra atĩrĩrĩ thikĩrĩria kĩũria gĩakwa Nduro wa Njogu. Mũtumia waku nĩ oĩ nĩ wandĩkĩte? Onake nĩ oĩ. Nĩ wamwĩrire ũrĩa wandĩka? Nĩ wamwĩrire wagaĩra ng'ania atĩa? Nĩandĩkĩte na nĩ oĩ. Na nĩ oĩ. Ona ingĩthiĩ mbere ingĩtuaga tondũ no mangĩthiĩ mbere onake no akũre mbere. Okay. Nĩra tu anĩciana ngamwene ingĩandĩkĩte na ĩna wakiri fulani. Ũguothe nĩ oĩ. Nĩ hega hau thengiũ. Rĩu nĩwambarĩenda nona. Na no nyende kũngĩga taimu bwĩrwo mwĩtagwo Mamiro wa Kamaru. Sawa. Thengiũ Nduro wa Njogu. Asante sana. We nĩ wandĩkĩte will no wandĩke angĩkorwo ndũrĩ ũrandĩka. Ũngĩandĩka rĩ
no ungireka amenye ni wandikite. No umenye, no ureke mutumia your partner kana your husband amenye ati ni wandikite. Niki mwitigagira gukerwo ati hihi ni maretigira ati agaki Hello Inoro. We mwega? Yes. Jambo. We mwega? Ni ndi mwega ndie na kauru munene wakwa. Goko kamwe gigatondu no thiku. Ona ni kuraruthua ai. Niguo thereke njuge ni taguothe tondu ona Nairobi yurite karithi gakongo ya mabaita. Ure. Wakiaria na Paulo Ngugi. Paulo ndakuona wi haria kibao-ini. Ni wandikite wiru munene? Ni yakwa njikite atiri nyambe kuhe horo sohi. Tahe horo. Gwitu kuria turutaga wira ri. Heira taitu nengeretwo twandike kindu uria ukugea kindu na percentage. Itagwo next of kin. Riu ana tiga next of kin no wandikaga no atigira indo no ngikugaya. Eri gitukorwo tuhetwo ukagaya indo ciaku na percentage. Ukaga wina ciana wina mutumia. Ni mutumia ngoro ndimuhete 50%. Kimwana ngakihe 30. Na ile tu asiagere ngamagaira ici ingi. Gibao. Kamagaria kibao riu. Riu ri. Tugokata guku mucie. Ni mundu ndakire nakire nakio. Kindu kia mbere nyambe ngure kire ona arume magitunyo indo ri. Riu ona tigogo marauga ati aige mauga ati ona wa dekawiru ri. Ni ugukua. Te mutumia ne gukoniaria. No mundu umendekaga mathabu atiriri. Indo icio roga no niaririo no atunyo ne brother ciaku. Iyo cio ke cithie piu. Arawe kindu kia mbere makariganirwo atiriri. Maundu matatu mangigiria mutumia ucio atunyo kindu. Angikorwo ni umugurite ri. Na ni mwikite uhikire. Na ni etanitie nawe gibande-ini ri. Mundu ucio no wakuona ana society ona ni yui. Ni ngagiuka ngamba ngatengera ngamugarura gibande agetwo no wakwa. Gacoka kiria giothe ndina kio ri. Ngamuonia haria hothe kiri. Ngamure ici ni logbook cia ngari. Tutaito tuigagwo haha. Tuindo tuothe tuigagwo haha. Mundu uria tangira ni ciana. Tona ciana wana waciara ni ikugio thayo wa kwetha ciao. Wa gucaria indo. Wa gucaria ungimwira ngari ino ni ndakuheri. Ucio murano nake na gwetha ndagitotorera ari angi. Woni tondu mutumia etagwo wa Ngugiri gibande kia mwico etagwo ria mamu wao ri. Riu etagwo no wakwa. Na indo ciothe itikiri cia Ngugi. Niki kingi ndathinda ngimwandikira na ni ndimwihokete. Koguo we ndurona hatire ati bata wa gutinda ati ukiandika wiru. Atumia ni metekire mambe mathie metanio na athuri yao na muthuri ara gwitithene gibande ri. Umenyo na indo gatunyo kero uyu na ndarenda guthi gukugura ri. Oka gutunyo ni brother ciaku. Riu ciako mangiuka kwire kumutunya. Indo ciothe ciakwa ndiciandikithagia Ngugi nginya ake no wana wakwa. Ucio ndimuhanitie na indo ciakwa wega. Riu nĩitangiandĩka atĩ kĩna nĩ kĩang'ania na kĩna nĩ kĩang'ania rĩ. Ucio nĩwe maini. Na tondũ tũtigũkĩmenya wendi wa Ngai o ũrĩa ũgagĩthiĩ mbere rĩ. Rĩu kũngĩ nĩ kwa Mwathani. Ni mũndũ nĩeyohanie na indo ciake na bamĩrĩ tondũ bamĩrĩ nyingĩ iroka. Ũkona brother nĩ hĩndĩ cioka kũingĩrĩra. Ona ndari mugure. Ona gibande okite na ciana iwe. Ona gibande rĩtitanagio nake ona tu wa gwatunyo indo. Ohania mundu thuri thio muohanie indo na atumia anyu. Nĩ ũndũ ũndũre ku. Ona to nginya orogwo. Asa maundu mothe nĩ ma Ngai na maundu mothe nĩ kũgitĩra maundu na wige mutumia ũcio waku era security njega biũ ti mundu ũngĩmũhutia. Kwĩragwo no ona mũthuri ona kĩonje hau. Mũciĩ ũcio gũtirĩ mundu ũngĩ warĩria. No mũthuri ũcio angĩthenga ũcio ũrarĩ kĩonje. Nĩho ndeto ciambagia rĩu. Rĩu nĩguo kumagĩra ona nona. Mũndũ nĩagĩrĩire kũgitĩra mũciĩ wake.
Thank you mona ntwakena. Haya, macio no maoni na ni mathuri atumia. Inyue na inyuere atumia ni mandikaga wiru by the way. Atumia do they write wills? Atumia ni mandikaga wiru. Haguthiaga ati andu a Ngai. Mutijaririe na ringi menye maundu rwe ni inyue munjuhigagia muko muri watu wa nguvu. Nyinyi ni nyinyi mnanifanyaga ninajua mambo kadhaa. Ni inyue muheaga maundu ni inyue mutumaga amenye ota maundu tuingi. Ni inyue mutumaga amenye ota maundu tutiganite. Hey uhoro, we ni wandikite wiru? Wewe umeandika will ama wewe haujaandika will? Ni wandikite wiru we? Ndariria. Aikono wandikite wiru ri. Wiru yaku ri. No we ni wandikite mutumia waku ni oi. Kaguthiaga atia? Ebu niongeleleshe. Mwe niambie ni bwana nijue hii maneno. Nigetha amenye maundu maya tondu inyue ni inyue mwe no horo andu a Ngai. Inyue ni inyue mwe kou ni inyue mungitwira. Hello. Uza jambo vipi? Salama sana kiongozi. Bila zaka huyu ni Zambegi mti ya zingi hapa niko Inoro FM. Hapa niko Inoro FM. Tukuita nani wewe? Bila zaka huyu anaitwa Mwandagiola kutoka Meru kwa kina yule Solomon Ngetonga kutoka Lozioti bwana. Sasa wewe Solomoni. Hapana mimi si Solomoni ni mrasa yangu bwana. Sasa wewe. Wewe umeandika, umejipanga ati nikikufa nimegawia hawa hivi na hivi na hivi. Umeandika will? Unajua? Saa ingine vile mambo inakuanga mtu wangu, saa ingine kifo inakaa kama mgeni. Na ukiwa na mke wako, mkiwa na watoto kama mimi, lazima uwe unamwambia hiki na hiki. Kumwambia na mdomo? Unaweza kumwambia. Lakini unaweza kumwambia lakini mtu wangu hata kunata wenye wanaandikanga lakini kwa upande wangu nikiwa Mwandagiola tu naweza kumwambia. Wewe uoni haja ya kushinda ukiandika? Lakini kuko na haja kubwa. Ni vile ukiandika hiyo barua unajua kuna watu wengine wanaandika hiyo barua mtu wangu inatafutwa hata inakosekana kabisa. Hiyo ndivyo mambo yako mtu wangu ikiwezekana. Ututafutia ngoma moja hapo ya Israel Mbonyi mtu wangu Mwandagiola. Thank you very much bwana. Asante sana. Huyo amesema hakuna sio lazima hiyo sio lazima uandike. Hiyo sio lazima ushinde ukiandika, unaweza tu sema tu hiyo inakuwa sawa. Hello. Yes, kwa watia? Salama sana, mimi naitwa Shohi, wewe unaitwa nani? Hapa ni Edward Kimathi. Edward Kimathi kutoka kule Meru. Kutoka Meru, wewe unatoka Weru. Karibu sana Edward wetu. Nauliza aje? Pia asante, nashukuru na kusikiliza. Nauliza kama wewe umejipanga, umeandika will wewe? Mimi hapa bado sijaandika will. Kwa nini bwana? Yeye kitonga mezema zizi hapa kwa Tumeru ile mzee mezema kwa mdomo. Hakuna mtu anaweza kupita. Aya. So nyinyi amuonangi haja ya kushinda mkiandika? Atuonangi haja ya kuzidi hapa tukiandika. Kama mzee kwa kama anataka kungawa na ngaya mwenyewe. Kama bando kungawa kuna kitu ile anasemanga kwa mdomo. Kama hakuna kitu amesema. Ile kitu iko hapo inangawa kama iko iko. Kama hajasema kitu kila yenye iko inagawa. Okay. Sawa. Wakileta zinda wazee wanaketi. Wazee wanaketi wanagawa tena. Wanakuchukulia hatua. Hivyo ndivyo sisi hapa Meru tuko. Kwa hivyo mambo ya kushinda ati mkiandika will, hiyo ni mambo ambayo hamuko. Hakuna hapa tuandikage, lakini mambo inaenda kama inageuka na wakati. Okay. Haya, nimesikia. Ilikuwa mzee anagawa kama ni ng'ombe, anagawa ni mbuzi, anagawa ngawa mapema ili inabaki na ule mtoto
Yule last born. Ama yule wa nini ile wa kwanza. Hiyo ndivyo inaenda. Mzee nangawa mali bipoa sana. Lakini wewe ukileta zinda kama mzee ajuko, watu wanaketi. Wazee wanaketi wanakuchukulia tu. Okay. Hivyo ndivyo ilivyo shoi. Sawa sawa. Asante baba. Haya. Mashukuru sana kiongozi. Thank you. Hello Inoro. Inoro. We mwega monene. Huyu ni Chao Simba wa Meru. Simba wa Meru. Chao Simba ni kwa Meru. Karibu sana Simba wa Meru. Nauliza aje? Asante sana rafiki yangu, nimeshinda poa bwana. Nimefurahia bana kusikia umeshinda vizuri. Kabisa bwana. Sasa nauliza aje? Nimekushikia kabisa, nataka nichangie mada yako. Ebu niambie. Kuna mama mmoja alisema hapo, yule mwenye alisema kuna mtoto mmoja. Ni kama amemaliza ile mchango wa mada, sababu alisema unajua kitu muhimu kwanza mambo ya kuandika wewe. Kitu muhimu ni yale mzazi anasema kwa mdomo. Ile ya kusema kwa mdomo ndio ya maana. Unaona wakati unakaa na familia yako. Unaambianga hii mambo, hii kitu ni ya fulani, hii ni ya fulani. Hiyo ndio wilo ambaye iwezi ikakutika. Lakini hii ya kuandika hii. Unajua tuseme kwa mfano nikiandika niweke hata kwa nyumba alafu nibariki nikiwa nimeandika, unajua itolewe pale, kuna mwenye anaweza singizia aseme iliandikwa na mtoto mwingine ama ni mama aliandika kwa mapendeleo. Yaani inashindwa kufuatiliwa vile maneno ya mdomo yangefuatiliwa. Sasa kitu muhimu cha maana ni yale maneno ambayo mchazi anaongea akiwa hai. Unapanga jamii yako akiwa hai, unaelekeza hapa na hapa. Hata wazee wengine huko nayo, jamaa huyu mwenye amepita hapa amesema ukileta banganga wazee wanaitanga, wanakaa chini wanakuchukulia tu kwa sababu unataka kupita ile maadili ama maamuzi yaliyotolewa na mchazi. Sasa kitu cha maana rafiki yangu ni kuongea ukiwa hai, ni sio ndio wilo ya maana. Okay. Nakuomba rafiki yangu unipe wimbo wa karaoke wakati ikifika. Bwana, ule wimbo unasemanga nikiririkano ndinakyo. Nasemanga nikiririkano ndinakyo wa Joseph Karaoke wa Charutara. Okay, ni sawa. Baba, ukinipa hiyo nitashukuru sana. Tuko pamoja mzee. Thank you baba. Thank you. Hello. Haya. Ni akiriwe jetereire ni. Kani we jetereire. Uhende to isi tondu reke ngwire. Nende to very tricky. Very tricky. Very tricky. Ira mugwanja ndagika ina 43. Reggaeton. Siendago ikarana dayo Odinjero nanjiro Nerorero auromo Dayo totonganie Kona sio desiade Dayo Rimboro amundo o demoni nina munene Dayo koyo na mombi maide mai tomato na tie makinya mawendo dayo rimboro amundo wa demoni nina munene dayo
mothe maitu kwirutira kunene fendere kiriro kana goya toke igathi ukinde omuthegi niguo twake bururi ukambo getiri watoke gia na wiathi dayo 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 rimboro amundo wothe munini na munene dayo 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 rimboro amundo wothe munini na munene Mato age moago tuiethere na keo riri wa pororioge chiaro asito siga keinaga makinya maito dayo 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 rimboro amundo wothe munini na munene dayo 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 rimboro amundo wothe munini na munene wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mwĩkari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mwĩkari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mwĩkari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mwĩkari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM mwikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM mwikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM mwikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM shesheni hakuhe nawe Kiara ukadona muthenya mweru adagithukio gwa kaigwa ndino gima wa mwiri iganagirwo ni mothe maria ndiragerera kera ngai wakwa thengio ni kĩheo kĩa muoyo narĩ korwo wendo waku wakĩhunja thĩ yothe naguo ũiguane ritho kĩhunja ituri ciothe na andũ othe makĩhumbia ũthingu waku ta nguo ngai no gĩtũiguĩre tho tũnĩ ũtugi waku Dode makumenya meke toria wendaga ino yagitwagirira rira tukumitura mameya maitu ni maingi maratoga ta ndogo ayugatura ireria rira tukubataire ari koro wendo waku wakĩhunja thĩ yothe naguo ũiguane ritho kĩhunja ituri ciothe na andũ othe makĩhumbia ũthingu waku ta nguo ngai no gĩtũiguĩre tho tũnĩ ũtugi waku muno ngoro yakwe kainama iria kuigwa andũ makiuga atĩ gũtikĩrĩ Ngai na maũndũ manene marĩa Ngai witũ ekaga ona muoyo ũrĩa menaguo no Jehova mahete narĩ korwo wendo waku wakĩhunja thĩ yothe naguo ũiguane ritho
no yaritwo mundu agikare wega ona tugie na indo ciothe iria ikenagia mwiri uyu akigĩa na indo nyingĩ ndũgatirike Ngai tondũ nĩwe ũgayagira mũndũ wothe ũrĩa endete arĩ korwo wendo waku wakĩhunja thĩ yothe naguo ũiguane ritho kĩhunja ituri ciothe na andũ othe makĩhumbe ũthingu waku ta nguo Ngai no gĩtũiguĩre tho tũnĩ ũtugi waku. Mũraika rĩmwe nĩaheire Daudi ngerekano yarĩ ya gĩtonga kĩmwe kĩarĩ na mbũri nyingĩ norĩa kwaga kũiganĩra gwatũmire gĩtonga gĩgĩthĩnjĩre ageni ake kagondu kamũthĩni arĩ korwo wendo waku wakĩhunja thĩ yothe naguo ũiguane ritho kĩhunja ituri ciothe na andũ othe makĩhumbe ũthingu waku ta nguo Ngai no gĩtũiguĩre tho tũnĩ ũtugi waku arĩ korwo wendo waku wakĩhunja thĩ yothe naguo ũiguane ritho kĩhunja ituri ciothe na andũ othe makĩhumbe ũthingu waku ta nguo Ngai no gĩtũiguĩre tho tũnĩ ũtugi waku. Oh yes, rwĩmbo mũno rũu nĩ rwa mũthuri wĩtagwo John K. Ndongo ndakorodetio rwĩmbo rũu nĩ mũthuri wĩtagwo Sakeja wa kũrĩa kwa Haraka mũthuri mwega mũno wĩtagwo Sakeja wa Sakeja Driving School kũrĩa kwa Haraka kũrĩa Mwendandũ kũu guothe na nĩ mũthuri mwega mũno na akĩgeithĩke biũ ageithĩke mũno ageithĩrie na mũkũrinũ wĩtagwo mũkũrinũ wa harĩa ha Gĩthae hena athuri a kanitha wa KAG athuri acio othe angĩ mageithia no ngene mũno kũrĩa Ndũnyũ Njerũ akĩgeithania nginya kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mwendandũ kũu guothe awasalimie wote mũcino wa tugino tano twatigaria ndagĩka 5 nigetha ihande wega thaa inyanya ndina ndagĩtarĩ gwĩtwo Dr. Dina Wakiri ti ndagĩtarĩ Dina Wakiri ogwĩtwo Wakiri Susan Njeri wa Kĩmemia mwana wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nyandarua kũrĩa Kinangof koguo tũgũgĩkorwo tũkĩaria nake na nguoya thimũ ĩngĩ ĩmwe tu. Hello Inoro. Joy. Yes, kwero atĩa Njoroge witũ utina uru uri okua okuoi ndeoria Njoroge kana wandĩkĩte wirwe aja nĩ kaega nĩ kũrehithĩtio nĩ njega mũno na nĩ wĩrĩ ndĩkĩte nĩ ndandĩkĩte na ngamba gũtigana na ũhoro ũcio tondũ akiuga ndarĩkĩte nake nĩ ambire agĩkua na ngamba gũtigana na ũhoro ũcio na nĩ ndĩrenda gũcoka ũguo kũrĩ wakiri ũngĩ wiru rĩ Kenya benjĩre andũ will very important. Yes. Na vabo will kana ya kanua toguo angĩthio nĩ akuaga rĩ ijiganu tondũ no ũcoke icarĩrio nĩ andũ angĩ mamiona njĩra kana aria nyina acio arauga na ĩrehe thĩna mũno will ona wakitwo nĩ agũka rĩ ĩrĩa recognized harĩ watho rĩ nĩ teo ya kwandĩka kwa wakiri tondũ ĩno ĩngĩ kwanja kũgwambata na kanua noguo marauga akorwo no kabira na watho ndũrĩ kabira nĩ watho nĩ ũmwe vabo wĩru ĩthiaga only 3 months ĩgatuĩka expired ũguo ũkorwo wamĩandĩkĩte na karamu ũguo ũkanengera wakiri wĩru rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩmĩcarĩria ona wakiri arĩho no icingĩ ona akorwo nĩ marũa maku kwandĩka ũguo nĩ ũbataire gũkorwo ũrĩ very careful tondũ marũa macio nĩ mathiaga ona makarehwo igoti-inĩ makerwo maya tiwe wandĩkĩte nĩguo na hĩndĩ ĩyo ndũrĩ ho ona akorwo no mũtumia mũtigĩre maũndũ maigĩte ũguo kũiguĩte mũrata akwauga hau rĩ ũmũtigĩre maũndũ maku mothe rĩ ona no kumia andũ na njĩra na mamũturi igoti na maĩ na mbeca nyingĩ kũrĩ we mamũthumbũra igoti-inĩ matukũ makonaga kwa cira ũrĩa igoti-inĩ maũndũ macio nĩ monekete wirũ nĩ very important kuko no kũhoteke mũndũ amĩandĩke na andĩke na wakiri nĩguo
Eyo ni security ria very very important tondu andu ari ni kuri na ugi muingi uri kuo no ngethi magotine ni gukora maundu macio mari andu maturagio ni andu igotini niguo ona andu moikaete thi mukaria kinya na baba guo hau ya kanua ni thia ne karegwo ni igoti kuringana watho gutiri ni thia 3 months igatuika expired niguo no written will special for wakiri eyo ni security ya maundu maku mothe niguo Thegio reke andu mamenye ugu maundu ne andu le kuigania muhiga thegia na rude ne andu ingi makumenya maundu maingi uthuru the advocate itone gwitwira makiria good thegio muno ni ndakena onani na munataka kwa nje na vikio itagwo Tom thegio muno asante sana good gwiciria thimu ya mundu gwitwo Njoroge wa Kihuyo nio kwamba gutuhingira chapter ya ciuria na woni ucio riu ngicokereria ri ndiragiuka twina wakiri ndoka twina wakiri withagathage nigetha tugiuka ri we riu nawe ukorwo wina ki ukorwo utegete gutu ta bawa na ukorwo wi ni wohiga ona makeria karibu sana uyu ni muci wa Tugino Tana good morning
kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kuamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *812*789#. Kuamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *812*789#. O rũcinĩ gwathera tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Kũrĩ mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri, ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gũtũma thirikari kamũkũnjita ĩyo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kuamũkĩra rwĩmbo gũtirĩ mũrata ta Jesũ rwani na thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*277#. Jesũ nĩoĩ mathĩna maitũ, nĩarĩtũtongoragia, gũtirĩ na mũrata ta Jesũ. Kuamũkĩra rwĩmbo gũtirĩ mũrata ta Jesũ rwani na thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*277#. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ umĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Oh yes, rũrũ nĩ rwa JN Gakuhe, rwĩmbo rwega mũno rwa JN Gakuhe.
na rwimbo ruru niguguthakira wega reke twambe tunyitanire na wakiri mitambo-ini ni ngukwirite umuthi turaria uhoro wa kindu gigwitwo kwandika will na iguru wa oguo ri ko ni wiri andikagwo atia twambiririe hau ni tugukorwo tukiaria ndeto icio ciothe itikira kuingira mitambo-ini hane ho ngwiraga woe karamu na karatathi nigetha maundu maya matigakuhetuke ugage ni ndaiguite kwa Inoro anga ni ndaingĩiguire maundu ta macio riu ni wega woe no wandike handu nigetha maundu magikorwo me sawa sawa. Wakiri? Yes. Good morning. Good morning, Shohi. Uri okuo wega? Muna makiria. No wiyumitie. Yes. No wiyumitie biũ. Unoneka yumitie nie. Yes, ndina mwathani. Ni uhoro mwega na twirigaine o mutongoria Raila Odinga atari ahuruka I think. Atari arahurukio. Atari ahurukio no rio twirigaine na ndingiui we ukiri watho-ini ni njui hihi mwana gicemanangia. Yes. Na karibu sana reke ngunyite ogeni o ringi. Thank you so much. Ndirenda unyite andu aya ogeni. Niguo mageithio mere witagwo atia mundu utakiri wa kuigwa ndimahete uhoro ni njui ni uthikiriirie ni utuiguite niguo na makiri na mawoni matiganite ni ukumaigwa niguo mageithie mambe magikumenye. Karibu sana. Okay, ne ndakugeithia muthikiriria wa Inoro FM rucini ruru rwega. Ni njitagwo Jerry ndagitari wa Kiri Jerry wa Peace Haven. Yes. Ade mukenu muno ni kunyitwo geni guku kwa Inoro thome hamwe. Yes. Odo mwarimu na murutwo gugicirio the magithia magithometio hamwe. Mako me karugendo kamwe. Yes, na ni twikoretwo twiguko na tukona feedback nene muno especially kuma riria twambirie direct ya watho wa family the family law. Yes. Na feedback igakorwo inene muno makiria na andu magateithika koguo ni wega we murata urathikiriria ugite ucio ngitoro kimwire ndikangiriria ndereti haha ithaa rimwe ti nene tugikiuge hamwe tukinorwo hamwe tondu guku ni kwa Inoro mugini mutare nima. Yes, karibuni sana. Karibu sana. Riu ri ngwiciria tukwambiriria haha kindu gigwitwo wiru. Yes. Wiru niki hihi kiuria kiria kihuthu mundu angiuria wiru niki? Wiru ni kiwatho irago it is a written document. Alo makeko ni written. Yes. Na mundu mumeandiki no maka baindwo legally na kubaindwo legally kana gukorwo kinyanire kiwatho ri ni gukorwo ni document nyandike na keri ni sainetwo hena aira eri muno makiria wa mbere makiria korwo mumeandiki ni mundu ukinyitie miaka 18 agacoka ni mundu wina hakiri njega na mwiciririe mwega na ni akinyanire kiwatho. Ati first requirement ni akorwo akinyitie miaka 18. Miaka 18 ena meciria mega. Na korwo niwe werutira kumiandika ndanandika na kindu gitagwo malice kana undue influence kiwatho ni gutindikiririo na indo iria aragaya wiru-ini icio ni ciake akiandike wiru agaya indo ciene acoke agitwire mugunda wa Kambara wa Moi ni agaya na ndari kindu kuo iyo ne agicoke andike in presence of two witnesses. Yes. Aria makinyanĩire kiwatho kana andu mena mitwe miega ngiuria andu makinyanĩire andu agima andu maramenya uria mareka asaine me hau nao masaine eho agicoke wiru-ini yo ni andikagwo mundu witagwo executor. Executor ni mundu uria uka execute the will mundu uyu akua tondu document ino itagwo will shohire. Yes. Ni agwitikiria mukui akagaya indo ciake uria endaga riria agakorwo muku kana hindi iria agakorwo muku uria endaga guikara uguo niguo gugaikara.
na a will is a very important and strong document kwe mukui tondu gwikagwo uria we endete riria gakua gwikagwo uria we endete tuga kwe maundu maita mere thiini wa gai wa indo mundu akwa kwe intestate na kwe testate. Testate ni mundu ucio wakua na wiru, koguo mundu ucio wakua na wiru niwe wigayagira indo ciake one mukuo kana ni gwikagwo wendi wake one mukuo na niguko example na wewe wage intestate indo ciake igayagwo ni watho kana igoti, koguo wakua utari na wiru indo ciaku cikagaewo ni igoti ni watho. For example twarie ndeto icio cia Raila Odinga. Yes. Tureiga ati augite ati awiru-ini athikwo thutha wa mathaa na thiini wa mathaa 72 na on the statements ogwo arari statement itigutiragerio ria wothe kungi kwa kinya watho ucio kana riendire uria kere hinge ure in some circumstances ta kuria Ruoland mundu athomete riu tigari mundu urari na kiwango ta kia Raila mugeti thomana kuria university ya Nairobi wetagwo Lilia ni agikua so twathire maoboresi tukinoga reke ngwire maoboresi murathie kinya riu twi mwaka uyu riu mwazanathie maoboresi akwe next year mweri wa 2 muoria niki mukero unajua huyu mtu alikuwa amesoma ni ari muthomu koguo no muhaka heo gitio na riu gitio ni kuria indo ciake na gitio ni kumu extend riu ri koguo Raila ndatikite wiru reke ngwire we ni raithi mwikore next year mweri wa 2 mutire murathika Raila ndirahe no example no riu tondu muthuri ucio ona mira yao yugite mundu tocia extendwo na estate man gwiciria kwe hindi dio kana gatice wenge ari kwe augaga a statement ni aigagwo kinya wiki igiriri gukamba kugiana national mourning for 2 weeks vendera enu muri igoti na nejwe mwana no horo ucio to muri akura kungira ari Ibe na wiru neja muno tondu endi wa mukui ni urathikirwo muno niguo urathikiririo na ndaigua dereti shape wega tondu kwe andu mauga nie ni nguga na kanua muthuri ungi hau auga kuga na kanua oral will ikoragwo valid only 3 months prior the death of the deceased koguo wiru ya kanua no yage muno kuruta wira koguo tuguthitanga gikuo intestate indo icio ciaku ona ko no atigite na kanua kaingi cirigayo ri igoti rirenda no ti uria we urenda koguo ni kuri ni wiru ni very important na ni wega kwandika will ona gikorwo no will around the will ni gukikoragwo na a lot of myths and misconceptions ya kugati giandika wiru ni ugukua ni wethetha na maundu maingi ta macio ngeciria riu no ri ucio no mwiciriria wa Africans na gutire eji iri otangiandika wiru no igwa ko 18 years and above na wina kanyamu gaku ono ko ni tuthaburia twiriri we mwerekeria kukuga uri ngienda waku atugaiwo tondu by the way gutire mundu utari kindu giake niguo o mundu ni ari giake na hindi ria ugakua indo icio cikagaywo kana cigathi uria we muoyo wabicite niguo kungikorwo wiru iyo yathi igoti-ini ni kahitukio valid will tondu ningi again wiru ni thiago gweka rivoko ni igoti tondu wa itumi citiganite. Haya reke riu twambiririe riri process ya guka kwandika wiru ri no nyandikire na haha gatongora na haha itu na hau uguo ndimikandikanirie na hau uguo na njuge riu haha ndina murata wakwa wakiri haha no guka mirore under which reke njuge ni conditions iriku irabatara kumiti no nginya ikirwo official seal ni irabatara niki irabatara hindi ndirauga ni rucio hindirathie kwandika wiru ni ma conditions mariku macio ndirabatara gukorwo ndia way about
condition iria urabatara gukorwo aware about shohi na negotiate no gukorwo wewe mundu very competent. Yes. Wirwana no weyandikire we mwenyewe na karatathi na handwriting yaku. No ale hago saina okorwo na ira aya eri. Aira cio ri hau ndenda tuthie kahora. Aira aya ri. To ngikire mutumia hau atuike muira na brother yakwa na mami witu kana ni aira aina gani? Aira who are we talking about? Ni andu matari non party. Ni andu matari beneficiaries of the estate of the deceased. O mundu takaga ya kindu hau. Mundu takaga ya kindu. Mundu uri ungiandika hau uria ari beneficiary no gwituika ndakamenye ri ndagikona interest ciake cia kandori ni executor. Okay, tareke tucoke mundu uria ingiandika hau no ndakamenye ndamugaira kindu ndakamenye ni mwandike executor tondu no akorwo na interest hindi iria akua ri mukui akua ri no akorirwo executor uyu ni wakiri riu yandikwo kwa wakiri na ndatigirwo wiru yonderwo ingigakwe we niwe ukaruta wiru ino uteithie ku distribute andu akwa indo no executor wa family kaingiri ni kwendagwo ndakamenye tondu ni gutuika angiko ni ari in the presence kana ni no akorwo na interest ingi kana no agarure kaundu kwoguo andu aya witnesses ya eri no mari burden of proof bangikorwo me muoyo nio mateithagiriria gwika ati tondu no ukiandike will alafu aira aya makoro ringi ni makwire ona mbere yaku riu no muhaka aira aya makoro moi executor uyu eritwo nu ukagaya indo ici nikio riu ukiragwo handu hawe andikire will yaku na hau kabomi andikire kwa wakiri na akiri akorwo ariwe ni executor wakiri we hokete nigetha hindi iria ugahanika you are demise tari kwana korwo na wills ciandikitwo arafu ringi ikarega kurutwo hindi ya gikuo kia mukui ringi wiri ĩyo ĩkaga kurutwo kana maundu mangi cohi mahanikaga andu aya togu kandika will arafu andu angi magakugucia magathie South Africa ningi gukasainwo will ingi ningi gukasainwo ingi hindi ya guthitanga gikuo kana guthie gutwara wills icio cikaumira nyingi igoti no kurivokaga macio mothe nona riu igoti ritikuhota kuga which is which itikuhota kumenya ni iriku na riu estate ya mundu ucio ni andikite will ringi na akihenerio ni andu angi maundu magithie kana angi magithie magiforge will ningi igikuo githitangagwo intestate yani tagikuo kundu gutari na wiro no wiro ngiandikwo wega binding ne secure ihingagia meririria ma mukui riria agakorwo berera-ini reke ngwire mugathikagira ogwo ugite he kaundu muiritu ucio wa Odinga Raila Odinga ugire ni surprise na papa ati thaa ici mureka uria papa augite ona ari mukuo ari muku arahota kugo murahota gweka uria ugite nikio na ari muku tondu ni atigite will ni athanite uria arenda na munohoro will ni reha thina tondu uyu egukauge ni araugite no ni ngingira rumu yake and a lot of myths around mundu akua arauga arenda pulisira na maheni mangi maingi a lot of things ona we wanaigua araugite ona riu tungitikia turegeu na icio na ringi ona ari othe marahutio ni ciana ciake yes na riu koguo tariu wiri no wende kuona na muiritu waku wa wira ago getiga atwira atirika baba witu ekuria mwenda andu atiga atwira mwanake wa murutagira wira wega muno wetagwo Kamau na Kamau ni ndamutigira ng'ombe inya atwira na kanua ri nina brother yako gwetwo Josia tutikurega tuge asari dana ugoguo gutiri kindu ta kiu muthe angikora augite ng'ombe yakwa ni mwe na wengi ni ya Josia no wate na oro will no a written will executor okaga thomera family baba wanyu ni atigete andika will no kana mami wanyu
atigete andika wiru ino akiuga mugunda wa Murang'a ugathie na Njeri mugunda wa Nairobi ugathie na Ng'ania no ro wiru ri ona mundu ungi ukiuga uyu anengerwo Nairobi nike nie ndanengerwo Murang'a muno written will dikararagio ni urario horo wa executor ni urario horo wa wakiri agirire ku execute nyamuyo after how long mundu uyu atari arathikoi kana athikitwo kana ati will kwagereirwo ri mundu athikwo ri tondu ka period gaka no gakumuhe aku immediately akua ri wiru ni kufatainetie producer tondu no akorwo ugite uri agathikwo na hari akenda athikwo so immediately aku ndenda ru tuthiga process gaka kariri ndatiga kwi wakiri Njeri niguo niwe ndatigira wiri yakwa wakiri Njeri probably agiikaraga Nairobi na ringi nie ndi wa Kiambu niguo na wende kumenya ni nguire niguo so na ekuigwa ndeto icio okuria ng'enda-ini kana okuria ku no bataire guka gukumenyithia wakiri no amenya client waku Ng'ania ni aratutigire riu ni aira aya megucainite aira aya nio magirire guka digweciria megukorwo makuite othe na makorwo makuite wamenya aria wacainire nao wiru ni makuite niwe no ukwi maundu watho no kiri dynamics no ucenjie koguo gutikwaga mundu uyu ni wakiring'ania wina wiri yaku na ringi kwi mundu wirite ringi ona executor kungi kahaniko na ri ugathie kwi wakiring'ania mundu ucio andika wiru ni akoragwo igwibanga na njira nene muno makiria mandika wiru ni mamenya gwibanga na njira nene although no gukoragwo na instances cia riri cia mundu ni akua na gutiramenyeka kwi will egeregere agikugia tagirwo niguo wiru ira producer no mundu ucio andika will dress ya ni mundu wibangite koguo ni oi ni akoragwo menyete na ningi mundu ria wa involve ni family lawyer tare ni the family lawyer kaige muno ni tuthiaga na andu na ona mundu we murwaru ni tuthiaga kumurora tondu we a family lawyer kana wakiri wa mundu ni utwikaga murata wake to an extent ni umenya tumaundu turia aragerera koguo na ni ukumenya na terminal disease ni kwetu maundu tuingi ukoragwo ukimenya tondu they involve you so much they athurikinya mahuragira na riu ni ndoya ngari ni ndathie Kitale nigetha ugaikara tu umenyete riu koguo tihinya wandike wiru ucoke ukorwo ndukumenya muthenya uria utagakorwo ho tondu ni ukende rute wira ri ni ukende korwo iho na koguo ni gakorwo present that is how high executor ni mundu uria urutithagia wiru iyo wira ni uria baba nyugite ngari na ni yaku baba nyugite mugunda munane waku na ndakwira no akorwo part of the beneficiary kana akorwo ti beneficiary no tue mwana executor mwana waku no mutwe mwana umwe waku uria hihi wihokete no mutwe executor no muno kwiragwo wa mutwe executor ndagakorwo ndakorwo na prior knowledge ati we ni executor of the part of the estate no ukiragwo ni wega ungigicagura executor tere wakiri no umwe wa mwana waku nigetha hatikanathie hakorwo ni mageka ati na executor tondu clause yake ni nyandike wiru-ini ri ko ndakoragwo na watho ria arumagirira ake distribute property iyo ri ukoragwo wiru-ini ya mwandiki wiru na mwandiki wiru ino ni kwandika arandika koguo ena kihoto kinya gya kwandika reasons iria ciatumirie auge Njeri niwe executor juge for example tare gwa ito kuria mwenda andu no auge atiriri ndatua Njeri Njeri nyonaga uhigireire maundu make watho tondu riu ningi no ugitue ungi ndimuthigithe muno igoti-ini
ngenda kumuonithia tibiru yama oe muciari no muhaka umenya atiriri ugutua ukone ciana-ini ciaku ona administrators of the estate of the deceased kuria gutari na will gucaguragwo mundu uria uroneke competent na ni akinyanĩirie iwango fulani no will ni tukira mundu ugikira wakiri ikira mundu umwe waku nigetha wakiri ndakana gikorwo nani partisan ndakana kirute gabĩnji kamwe ka will karia kena indo cia gĩthogoro akaprakio ũguo agacoke amugaire itingie mukeni ndanaigua gukirwo atiriri kuri matigaga a board of trustees ati ukauga ndanaigua tiga itangĩgweta very prominent mundu ni njui ni umwe minister thirikari-inĩ no agĩgĩtiga nĩ agaĩte wega and then agĩtiga a board of trustee ĩrĩa nginyagia ndagĩka ĩno ĩtarĩ yahota kũiguithania andũ acio gũthiaga atĩa ũgĩtiga board of trustees what is the nini ati ni watiga trustee aria makamanage ngaki then uigua nginya ciana iria ciabataire gukorwo cikibenefit na undu ucio ri ona ciana ciao irakua ni mirimu cingithondekwo na watigite ma billions of money board of trustee ri kaingĩ tuonaga togwauga ni andu aya nene very prominent people matigaga na matikoragwo na weciria mũru makoragwo makĩendera family ciao maũndũ mega rĩngĩ volume ya estate yao ĩtũmaga mũndũ one kaba ethe a board of trustee kana a committee ĩrĩa ĩgaikara thĩ na nĩgetha ĩgerie kũdistribute indo mũndũ ũcio ũngĩrora positively weciria-inĩ wake ũkoragwo atĩ andũ aya makahota gũikara thĩ marĩ othe na mahote kũdistribute the property unfortunately gukagia mundu umwe wa board of trustee kana amongst the committee members mundu malicious rĩu rĩ hena body fulani handũ cohi-inĩ ũĩ mundu umwe angĩregana na ũrĩa angĩ mekugaga rĩu makinya makwanjia gũkinyanĩria ũndũ ũcio nĩ manjia gũcokana thutha-inĩ one way or another ngwĩciria nĩ board of trustee arĩ meranaga reke tũritũhie ũndũ ũyũ kana makona estate ng'ania nĩ njega we ĩna macani no koroku wa mũndũ wa thĩ tondũ mũndũ wa thĩ kaingĩ mũno makĩria nĩ ombĩtwe mũndũ ũtarĩ wa kũiganĩra rĩu hau nĩho ngwĩciria hena thĩna kwana korwo board of trustees yanaruta wĩra na eka execute within 6 months the estate of the deceased nĩ gayanie tondũ gĩtũmi gĩa kũgayania the estate of the deceased gũkoragwo kwĩ rĩu ndara exist gĩbandĩ gĩake na maũndũ make mothe macokio thirikari-inĩ indo ciake nacio cioyo cigarũrĩrwo andũ arĩa maratigĩirwo rĩu manjie gũcukuma mbeca cirarĩ bengi cihote kũrutwo mathirĩ make mekwo atĩa marĩhwo akaunti ciake ihingwo tondũ rĩu ndara exist rĩu cithiĩ kwĩ andũ arĩa matũraga muoyo kana me muoyo tha icio rĩu mendereithie rĩu kwĩ indo nyingĩ mũno itũragwo kũrĩa kwa andũ arĩa makuire na ingĩ cigathiĩ unclaimed properties na ingĩ indo andũ magatũra igoti-inĩ mathĩnĩkaga na mena millions of money bengi ciana itithomete reke ngwĩre nĩ njiguaga ruo rũingĩ mũno ngĩaria maũndũ maya tondũ niĩ nĩ njũĩ ciana ma ciagĩrĩirwo gũkorwo ciathomeire international schools no matũraga magoti-inĩ nĩguo cira nĩ wagire njĩra ona ndaitu mũthĩ no ngũmera cohi hĩrĩ macira mamwe mũteng'eragia mũgatũra igoti-inĩ ona ithuĩ tũkaraka rĩu taniĩ mũndũ ũĩ ngaigua ũru ngarigua mũrarega nĩkĩ gwĩtĩkanĩria mũgayane kĩu kĩnini kĩho kĩmũteithie value ya 10,000 cia 1992 atakĩrĩo value ya 10,000 cia rĩu kwa mũracindanĩra milioni 40 thaa ici o ũrĩa iraikara noguo irarus value ndirĩ bata wa tamwe rimwe andũ matũraga nĩ ũndũ wa kwaga kũiguithania rĩmwe it is too much na andũ aya aingĩ meragwo rĩu nĩ tũkũmũhe mediator mũthiĩ mũcirĩre nja wa igoti makarega kana ona mathiĩ kwĩ mediator matiraiguithania tondũ
arenda nyingĩ na rĩu ona icio nyingĩ no ũciage kana ona ũgakua we ũgakua ũtarĩ warĩkia gũcirĩrĩra indo cia thoguo nĩ weteithia hau aca uneteithia bo bado ite nitutigane na woro wa kunyita muno waciarirwo ũtarĩ no gakua ũtarĩ ũcio nĩ njokerete harĩ nĩguo nĩma ndirauga tũgĩtunywo no rĩmwe kwĩ macira mangĩ magĩtũra igotire mũno kinya makĩaga cama nĩguo tũrie atĩrĩrĩ we wĩ wakiri njeri-rĩ niwe ndokĩte kũrĩ we na hihi ihinda nĩ rĩakinya nĩ ndehera nĩguo so nĩ wathiĩ kũrĩa kĩrĩa ĩyo yagĩrĩire gũthomerwo o andũ arĩa mahutĩtio nĩyo kana nĩ ũgũthoma nginya mũkũrũwe hau my in-laws me hau my mother hau tondũ onao nĩ marenda kuga aca hau ndagaire wega ĩhĩ nyamũ ĩyo yathomeirwo thiri-inĩ tũtiamĩiguire wiro yagĩrĩire we wĩ njeri we wĩ wakiri-rĩ wagĩrĩire kũmĩthomera ha nĩ kĩũria kĩega cohi wiru-rĩ nĩ wagĩrĩirwo kũmĩthoma he family members no mũno makĩria wiru mwandĩki wa wiru nĩ augaga andũ arĩa ekwenda magakorwo ho gĩthomo tondũ ndakwĩra wiru wĩna liberty ya kwandĩka ũrĩa wothe ũkwenda no uge ndĩkanathomwo mũrata waku fulani atarĩ ho o wiru ĩno noyo gũtwĩra yua wiro nĩ wiru nĩ ngereta atĩa na gĩkũyũ nĩ wendi waku merirĩria maku no nyende koguo no uge o wiru nĩyo ingĩenda ĩgathomwo kwĩ wiru ĩkũdirectaga arĩa magathomwo ĩho na ĩrĩa ĩtakũdirectĩte the executor-rĩ kana ũrĩa ũragĩthoma the will-rĩ no akĩdecide njuge hau no tũkorwo tũtarĩ na watho mũno no adecide tondũ ũrĩa ũtarĩ ũngĩcaria andũ a mĩena yerĩ kana kĩ no wega rĩrĩa ĩrathomwo hena andũ aingĩ nĩgetha okorwo hatiuma ngarari hagaikara case close tondũ rĩu ĩngĩthomwo kwĩna andũ othe na mwĩtĩkanĩrio mũrio mwĩsawa nĩ athomwo arabu rĩu rũciũ mũigue hena thĩna nĩ mũkauga yathomirwo na makiuga meo othe nĩ metĩkĩra na nĩ metĩkĩra no mũno makĩria ndũngĩthoma beneficiaries othe matarĩ ho angĩkorwo nĩ tarĩ mũndũ rĩngĩ ikaraga America tarĩ tene tũtirakĩrĩ na mĩtambo ĩno ya thimũ ya mĩcemanio ya Zoom atĩ mũgĩthoma online eho mũcemanio-inĩ ũcio-rĩ nĩ ambaga gwethwo mbere na akerwo wiru nĩ gathomwo mũthenya mũna na yathomwo nĩ egũcokerwo no mũtingĩthoma beneficiary especially atoĩ ona ũmwe ona karĩa gekana kanini yagĩrĩirwo gũthomwo ke hau beneficiary othe aigue kĩrĩa agaĩrwo angĩkorwo nĩ ekũreganaga nayo aregane okorwo igoti nĩ rĩgwĩtĩkĩra nĩ aregana nayo rĩu gĩkuo gĩthitangwo intestate ta gũtarĩ na wira reke rĩu nĩ ndaigua he kaũndũ wa gweta sometimes nĩ ũthiaga ũgakora rĩngĩ andũ arĩa ndagaĩra hau ka ndatigĩra mbeca ciĩ bengi-rĩ nĩ andũ anini andũ matakinyĩtie mĩaka nĩ kana ka mĩaka 4 kangĩ nĩ kana ka mĩaka 5 ũngĩ nĩ wa 12 ũguo matikinyĩtie kĩrĩa nĩguo matikinyĩtie mĩaka ĩrĩa yagĩrĩire kĩwatho hau naho hathiaga atĩa indo ici niĩ no niĩ nyandĩkaga nĩ ngwenda indo ici cia ciana ici ikarorwo nĩ ng'ania o wiru-inĩ nĩ ũkwandĩka atĩrĩrĩ who will hold trustee on their behalf kinya mĩaka 18 kĩwatho indo icio ci transfer direct kũrĩ o o wiru-inĩ ĩno ũkĩandĩka wiru kũbataraga include everything onokorwo wanjiri kwandĩka wiru tene-rĩ nĩ update-agwo o ũrĩa ũragĩa indo kwĩ mũndũ ningĩ ũragia nĩ ndakĩandĩkĩte wiru 1992 na hĩndĩ ĩyo ndiarĩ na kamũgũnda karĩa gakwa ka rũndia nĩ gakũĩ one rĩu naho hathiĩ nĩ update-agi no gũikaraga ũkĩ update-agi twendaga the most recent will
tondå rä u ningä no å gä thiä arabu agakorwo he kä ndå ta included na nä tå kä å ä na rä ngä å rakä akwaä te juzi nona nä å gå tå twara ningä process-inä ningä ya gwä ka atä ya gå thiä gå thitanga gä kuo no rä u wiru he Klaus yuga na indo iria ngagä a thutha wa kå mä andä ka ndamä andä ka mweri 10 mweri wa 10 2010 o kuma tha ici kinya hĩndĩ ĩrĩa harĩa ngakuire onako ngakua 2030 indo iria ngako akwaĩte ngenda i-distribute wo nĩ ũtigaga rĩu gaka gakuga ũrĩa indo ici itangĩkorwo nyandĩkĩte rĩ onacio cika-distribute na njĩra ĩno cikagaywo na njĩra ĩhana ũũ koguo ndĩrĩ vacuum ũngĩmĩandĩka wega no yage vacuum tondå no menya ona no ume andike iyo okuo muthi no muthi ukorwo he gakari ukugurite kana ningi ona niko mwahuranira bara nako yes ukiuma Mombasa riu koguo no wega ukorwo wandikite Klaus yakuga atiriri kindu kingi ingikorwo njikite atia ngite haha uguo haha gatagati gika distribute equally among all kana gĩkaneo ng'ania kana rĩu gĩkaneo mũtumia kana rĩu gĩkaneo the direct benefit kaneo ng'ania rĩu nake nĩ akamũgayania nĩguo mũndũ no a challenge itua rĩa wiru igoti-inĩ no arĩ challenge kũngĩkorwo rĩngĩ nĩ direct beneficiary like a direct here ta mwana na indo i-distribute arĩa angĩ no nĩ wiru-inĩ no baba one nĩ amũcaidirainire mũno nĩ ekũmĩ-challenge na ndira understand nĩkĩo mũndũ agairwo ĩka 7 na o mũndũ na ngari na broti Nairobi no nĩ ndahirwo ĩka 3 cia mũgũnda na ndirĩ kĩndũ kĩngĩ na ndĩ mwana wake na twagĩciarĩtwo hamwe naya twagĩciarĩtwo ũndũ ũmwe nĩ ũgũ-challenge koguo ona mũkui agaĩte indo ciake no okerwo avana haha rĩu we mũnene onawe nĩ ũrahĩtia ona kwĩ ĩrĩa igoti ta rĩu wiru tugaga ĩtwaragwo probate court na ĩtwaragwo kũu nĩgetha approve ningĩ no mũhaka ĩkorwo na a court na ritho rĩa igoti ĩrorwo na ritho rĩa igoti koguo igoti no rĩmĩrore ũguo riuge ĩno tũtikũhũthĩra riuge ĩno rĩu tũtikũhũthĩra kana ona mwene before akuĩte rĩ aigue nĩ kũrario mũno nĩ andũ no mamenyaga baba nĩ andĩkire wiru na ndĩraigua ndananyandĩka nĩ kũmĩrio mawakiri magĩthiaga kũ-disclose kana rĩngĩ witnesses aya athiĩ ageta mwana ũmwe akamwĩra indo iragairwo na thoguo kaĩ ndanagwĩciria ndanagwĩciria wega rĩu nĩ amĩoya akamĩtarũranga amĩtarũranga ĩyo ndĩngĩruta wĩra nũ tarũrangaga wakiri kana mwene wiru mwene nakua no nginya agĩtarũranga no hakorwo hena arĩa witnesses ũgũtwĩraga arĩa makoragwo ho no nginya mone agĩtarũra kana arĩtarũra mbere ya andũ mone nĩ yatarũrangwo tondũ kũrĩa wiru cikĩrutagwo photocopy na no atarũrange na kũtarũranga ithe tikuga nĩ amũrakaria nawe ti part of wiru ĩyo mũgacanga gĩkuũ kawaida koguo amĩtarũranga no kũrutwo copies ingĩ no mũhaka hakorwo na andũ mona nĩ atarũrirwo na gũtirĩ wiru tewe kũruta wĩra na nĩ ngiuga angĩkorwo we wanakorwo wĩ witness wa wiru ĩgĩcaidwo wĩ mũndũ very important ngwĩciria wacagũrirwo nĩ ũndũ wa ũgima waku koguo nĩ wega gũikara na ũgima ũcio kinyagia ihinda rĩa mũico kinya ndagĩka ya mũico nĩguo kĩarĩ executor we nĩwe mũkui onire atu executor koguo akwa ndũgatake advantage please ona we wakiri tiga gũtake advantage indo icio ti cia puci nene ĩtĩkĩra kũhũthĩria andũ acio wĩra na Ngai nĩ egũkũrathima tondũ ndeciria ũguo wauga ona nĩ wega tondũ rĩrĩ nĩ imagine ngũtuĩte executor arabu ũgacoka ũgakora ndagaire imwana ciakwa 4 no we rĩu ũrathiĩ harĩ kĩrĩa gĩkũrũ ũgakĩra o mũthee wanyu ndeciragia nĩ akũgaire tũnini we
na niwe wehokeirwo ni muthuri ucio wathie gukorwo kiguithania andu ayo magaire na ne ona hau kiuria cocio konjuretie kia board of trustees re hau no haya na tondu ndio maumaga ogathio ka Mike would we have some coffee somewhere okokera Mike ndeto itari na maguru ukamwira aca muthe wanyu na ndakwendete ni aragia ndeto njuru muno cikwegie mundu ucio agathuka ngoro eguo na ndakwira beneficiary yes mwana omwe wa the family no aturiage igoti na utiri undu ungi mugwika mukuaga indo cia thoguo cikirio ni arume guku bururi-ini imagine ni oru muno ikiaga yanirwo kwira thayo umekonayo yandu age prominent yaikaririe oguo o andu acio prominent acio board of trustees re niguo ni tondu mena influence thirikari-ini kwa njira imwe kana iria ingi makenjia gwatura ningi mugunda ucio makawenderia andu angi na ni mwe ni mugunda wanyu urendio undu utari harari no mutiri undu mungika atia mungika tondu kuri na cira kiria mekaga tu no ku make sure cira ucio ndugathira yes no ku make sure yes macira mothe ma succession ni ndaigua ona ndikio ndirakuja ni uri tuka one of our learned friends niramia meka kindu gitagwo buying time na kuthira kindu gitagwo sharp practice ati ona cira wa succession yona thai citarigwo na maria ndinamo riu ndina cira ndiracokia court of appeal wa my client ungi ndinaguo na ungi macira maingi uigua client yakura ati muthenya ucio wakirio kamera ithu tutire kuo no matire no horo ide matira benefit na estate ko ni rent ringi no maroya inyo mama twarire igoti ni mutikara makabai time na miaka 20 kwe mundu by the way ndakoragwo na thina na cira ugitira niguo ahuraga rugi na kĩigua no atira akaigua ni akwazika na nikio kinya igoti riraugire macira ma succession kaingĩ rĩu matigũcoka kũnina mĩaka 5 koguo rĩu thaa ici kwĩna cira ũcio kwĩna provision hiyo ati cira mau matengerio tondu kwĩna a lot of backlogs in our court na maundu mangi athikĩrĩria itu mũraga kũiguithaniria ni maundu manini muno niguo ni maundu manini muno nikea kamwe riu no mwaka ngairwo no mwaka njikwa atia icio ciarĩ cia mũkurio na ithureke tuthukume citu na twandike bills nigetha merirĩria maitũ kana matanya maitũ makahinga rĩrĩa tũgakorwo twiho haya ni undu wa time uria ikarite ri yes wina ciuria kihiri kidogo haha niguo ndingĩenda tukorwo tugithie tutarĩtie he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ executor no executor no andĩkagwo wiru-inĩ na niwe mũndũ ũrĩa mũkui augaga atĩrĩrĩ ndakua rĩ topa tuga a will is a written document koguo executor niwe ũgathomaga clause 1 watwĩkire gũgathio mũgũndang'ania watwĩkire ũgathiĩ kwĩng'ania executor rĩ ena oversight ya igoti nĩwe ũteithagia distribute the property kana the estate of the deceased nĩwe ũteithagia kũgaya na tauga executor no akorwo part of the family na akora andĩkagwo wiru-inĩ yo nĩ mũkui no akorwo family member kana akorwo wakiri kana mũndũ ũngĩ o wothe kũringana na wendi wa mũkui nĩwe appointagi executor na ndaigua wauga no ng'ania nĩwe ũgakorwo nĩwe ũkadistribute property sorry ndaigua wauga no wĩkire erĩ ũngĩenda no wĩkire two people wakiri na mũndũ ũngĩ ona no wĩkire in fact nĩwe wenda kwandĩka uge wina executor cigana rĩmwe bora makaiguithania nĩ ta board of trustee kũnjĩraga koguo executor kwa njĩra nguhĩ kaingĩ akoragwo ũmwe na rĩngĩ nĩ wakiri nĩ mũndũ ũrĩa ũgakinyanĩria wiru ĩyo hĩndĩ ĩrĩa mũkui agakua we nĩwe ũkoya wiru ĩyo athiagae the property of the deceased na nĩgĩkĩrĩ executor's role is being responsible of the estate of the deceased na no we thia
probate court go submit the will for approval na nawe wekaga asset distribution alafu ageka kindu kingi gitagwo debt resolution ni ari ha mathire ma the deceased na ria makiria ria mwisho maga close the estate ogo cio niguo wira wa executor. Okay, Uganda cokeria muthikiriria kiuria kiu ciria muthikiriria ni akenyita agociana anyita aroria atiriri he ungiri woria kiuria what is the difference between the next of kin and a will? Since most investments always ask for the next of kin, is there any need to write the will again if you have written next of kin? Very important kwandika will. Gwiciria rori atiriri na no wega nigetha hingo thathaurire kidogo. Tariu kuria kambuni nyingi kuria twandikanaga ona ni njui mwandikanire. Ni witagia ginya contacts cia next of kin. Niguo. Ni witagia ginya details on he kungi wanaigua andu maneagwo fomu. Woihurie percentage ya benefits ciaku uria ungituika ni ugukua ri benefits ciaku ingigairwo andu aku atia na riu ni wiragwo wandike next of kin hau riu ri andu ingi makoria atiriri ino tukiandikite next of kin ri tita kumaanisha ni ngiandikite wiru so ngurani ni iriku hindi twari horo wa next of kin na riu kindu gigwitwo wiru ngurani ni riri hindi ria wandikite next of kin ri with or without a will ri ni tui mundu uyu niwe the next person uria ungi take over kana mundu uria ungihurwo thimu no ko ni thire wa bengi wari naguo rio kaingania atakirihaga ukiwe ucio na ni akuire. Next of kin is very important. No riu next of kin mukuyaku ari me guthitanga giku o kawaida area gwirire getting letters of administration or grant of administration intestate. Yes. Odo igoti no muhaka ihudire procedure ya kugaya indo cia mukui. Kono ni next of kin by the way ri kuyage kuwaga omothe rucio indo irathoma ritwa riaku no muhaka urithie through the court process. Koguo next of kin no mune wiru-ine kana ona ungiaga gukorwo nduri na wiru akorwo atariho no marithie next of kin arithie the process ya igoti bado. Koguo no ko ni unemete next of kin ri umothe kuwaga rucio indo ciaku ciothe cigaitirirwo kwi next of kin no aca gutithiaga uguo no muhaka cirethie indo cia mukui ciothe riu cirethie through igoti. They must have an oversight of the court. Ona wandikite next of kin ona wandikite next of kin so ndakuria tirete next of kin riu ona riu ungiandika next of kin thengire ni uguthie ona no uthie urute mbeca cia kindu ungithie neguo koguo igakorwo ya gwikira hinya tu ati ona riria ari muoyo ni ndari next of kin wake no indo ciake citingioyo ciikirwo kuri we direct no makorethie process ya igoti. Koguo ni ndanyita kiuria kiu ona wina next of kin muthikiriria ni urabatara will ona wina next of kin tondu onake no arithie through process ya igoti. Aya he kingi ki haha suppose one of the kids into brackets beneficiaries are wiru disrespects the parent during the will writing and father or mother decides to exclude this person from the will. In this case aratumira this kid from the will. Can this kid challenge that will in a court of law? Ati ni twamenana na muthia kigaya indo na twaikania iguru kidogo na muthia njira ni uраthaka na nie we cia kwa ndukaria
akihutirira ariu na aria amaitoi amekira indo iria ciothe akuhete ri acigaya na amekirira no challenge tondu arithia terere kuma hinde twanjirie watho uyu wa succession kana family law. Yes. Children are the direct heirs. Yes. Kiwatho. Mwana niwe the direct heir. Na mwana ucio no a challenge. Atangikorwo ri. Hindi iria mwana uyu disrespectire muciari uyu kwandikaga will, muciari uyu ni included that clause in the will. Otherwise will uyu no ikurivukwo ni igoti. Igoti rigayanie ciana ciaku indo uria gubatie tondu igoti rikuuria atiriri ritiwe uria mwahitanirie ritiwe kana ni mali rege marareherwo makerwo ng'ani andikire wiru na da include mwana uyu tondu ni amurumire atagikorwo andikite na agastipulate na kauga niguo ingienda gutuike ri igoti ndirakwira rirugamagirira thirikari na thirikari ikurigwo atiri waciacia ciana mugwanja wagaira ithathatu uyu mwe urenda tumurutire indo ku ekwanjia gutuia guku na wari na indo na we niwe wari ithe riu koguo no atwikire very clear in the will na ugeitumi ciake njira mwene ngikuringana na jaji uria kwa wiri weyo no ari andikire kana ona akiarivo kuwiri weyo auge gutire hindi mwana waku kwa kugaya kindu giaku okay na muciari tocio agigwa make peace na mwana ucio na aiga kumugaira tondu ni wamurehire thi nigetha ku avoid tondu riu wiri weyo gutura i challenge igoti-ini na kwina hotekeki percentage nene mwana ucio ni ekuhotana tondu igoti ni rikumuthikiriria tondu ni ekuri igoti ni ndi direct beneficiary wenja njino igwire ngiruma babaza na murangiwa ni githiko aya riu cira ucio ni uikaranga igoti-ini ta njira atiriri he mundu ureretwo ni mundu tuge ni cohi ni ahikirie kairitu gega gwitwo Wanjiru na akihikia Wanjiru ni ari na kana na ngira Wanjiru ni tukurera kana tutire na thina na nginya mwana agikura akurite o inenio ona gibandi giake ritwa surname ni yao ni yakwa ni wa Njohi ni wa Njohi so mwana uyu ni hakinya riu ni gwakinya indo ni kugayo ni kwambiriria ndeto hihi uyu ona ni wa gukwo nake guthiaga atia in case kungiaga gukorwo kwina will yandikitwo ciana ona iria ciahikitwo nacio ri igoti kana watho icio ni part of the deceased kana ni part of the beneficiaries wana mundu akugaga mwana ahikitwo na angikorwo mukuini amwitikirite ri ucio ni a direct beneficiary no tondu ndanaigua uhoro ndikana wanacemania na ndeto te ukaigua nginya kuri mathie gucaria baba wa original ona ithe ni tumui ni turari nake ni turaririe na ithe angarauga mwana ucio ni wake ndeto ta icio twanacigua ni tucioi muno tondu ndigicigua ona andu aria maroka gwika maundu ni makoragwo kategoriko wakiri ona ciana icio ni cia gukwo nacio ni umeraga no baba wanyu ni acietikirite icio ni ciana ciake tondu angikorwo kinya mundu uraikaraga kwanyu 6 months prior the demise of your dad ringi na ni aramuthomithagia na ringi ni mundu oire na kuu no amuthitange audio nake ni abatie kugairwo kindu tondu ni baba wanyu uramuteithagia 6 months prior his death no mwana ahikitwo nake mwana ucio ni a rightful heir ne kugairwo ta ciana iria ingi na kugairwo ta ciana iria ingi na nikio njiraga andu atiriri reke mumenye watho na hindi iria indo iragaywo ri kokoro kukau kaingi ni gatige tu gutusema tondu watho ndungicenjia na watho uprotectaga everybody everybody including me including Njohi of Inoro in another very small person somewhere in the village watho ni protected in one way or another uwo angikoro muthuri wakwa ahikirie na ciana icio riu ni part of estate
na ngiko baba wanyu ni arahikanirie muri akoro uguo na arahikania na ihenyanya niguo riu you will swallow the bitter pill ondo riu mau ni matua ma the disease na icio ni indo ciake. Haya reke nguthomere ngi haha. I was raised by my grandmother and my grandfather. Mama yangu alikufa nikiwa mdogo sana. It got to a point guka na shosho passed on, but they had given only a verbal verbal will. Na walikuwa wameniachia shamba yenye wangeachia mama yangu. But my uncles are now against me, accusing me of leaping where I never sowed. They are now even claiming they know my dad. I should go and inherit my dad. What can I do in such a case? Do I stand a chance? Kabisa. Angĩkorwo na prove muthikĩrĩria ũcio oria kĩũria kĩu, I'm very sorry tondũ ũguo nĩguo andũ mekaga. No agĩrĩirwo rĩu woyo akiri. Kana ũthiĩ ũthitange cira ũcio igoti-inĩ. Na uga we aciari aku kana cũcũ wanyu na guka wanyu, mũciari waku akuĩte tene na cũcũ wanyu na guka wanyu nĩ makũgaĩire. Yes, you stand a chance. Ewa no kĩrĩa gwĩka no wega makuonie baba wanyu, ũthiĩ ũgaĩcia baba wanyu na ũgaĩcia guka wanyu tondũ wĩna right. Tondũ nĩ watigĩirwo indo. Na watigĩrwo no wega nawe ũrũĩrĩre kĩu watigĩirwo. Koguo mũndũ ũreretwo nĩ guka na agakorwo atĩ akĩrĩ we wamũrerire, ũcio nĩwe mũciari wake. Ana hormono na nyue andũ arĩa mũingataga ciana cia your sisters kana your brothers makĩragwo thiĩ kore thoguo akoragwo harĩa. Nĩ hormono athuri aya ababa mũnini ababa mũkũrũ brother anyu akua kũingata mũtumia ũcio na ciana icio, reke ngwĩre nĩ mwĩka we ũrathikĩrĩria waneka ũguo ũrĩa ona cira matu-inĩ nĩ ũru mũno. Shame on you, shame on you. We no wende ciana ciaku ciĩkwo ũguo we ũngĩkorwo nĩwe wakuĩte mbere ya your brother. Ti wega ona hanini, rekei tũhunjie thayũ, rekei tũhunjie atĩ indo ici twaciarirwo tũtarĩ na tũgakua tũtarĩ. Nĩguo nĩma. Anake tũhunjie atĩ indo citiganaga. Na reke ngwĩre nĩ ũru mũno kũhahithia andũ arĩa angĩ ũkamaumĩrithagia bara. We watigwo ũgĩteithia na indo ciao na matu-inĩ wĩna cira mũnene mũno makĩria. Nĩguo. Rĩu nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Nĩguo. Na ngwĩciria wĩna take home ĩrĩa tũkuga tuoya kuma kwĩ wakiri ũmũthĩ. Nĩkĩ kiu ũngĩenda gũtũtigĩra kiugo kĩu kamũira ũgĩtũhete namba tondũ ndĩrona andũ marecia nĩ ndĩrarega ũheane namba na nĩ ihinda rĩtegũgĩkinyĩte. Nĩ take home ĩrĩkũ ĩyo ũngĩtũhe thaa ici ũtwĩre ũndũ ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ? Aya, niĩ no njuge ũndũ wa mbere tondũ kwandĩka will kũrĩ dynamics na nĩ ngwĩrire around it nĩ gũkoragwo na a lot of myths and misconception. We ũngĩkorwo wĩ mũndũ mũthomu wega na mũndũ wa gĩthomo kĩu gitũ ũmũthĩ no andĩke will na nĩ njega mũno. Na will ĩyo ĩgatũma ũheke gĩtĩo kinya wĩ mbĩrĩra-inĩ. Nĩguo. Arĩa angĩkorwo ndũgũkorwo wandĩkĩte will rĩ, nĩ wega ũtige ta mũthuri ũcio ugire we nĩ andĩkĩte mũtumia wake kĩbandĩ no nĩ akendwo athikĩrĩrie tabarĩra we gĩtũgĩte atĩ ona ũngĩandĩkithia kĩbandĩ gĩaku mũtumia no kũgiĩka kidogo mwethere marriage certificate. Koguo korwo ndũrĩ na will wetha kĩndũ ta marriage certificate. Protect your family under all costs. No tige waugo onokorwo no oro ukiuge we ũngĩenda indo igayo atĩa. No hunjagie thayũ gwaku. Tondũ andũ nĩ maketigĩra ũguo waugaga baba nĩ augĩte andũ matikananegenie. Na koguo na gũtakoragwo na will no andũ matitanganaga. Na ngĩrĩkĩrĩria biũ rĩ,
Jeri andå arĩa twĩna macira igoti-inĩ arĩa twĩ Mauritius na ngwĩre twĩ makiri tũmenyaga andũ arĩa mũrenda kũgetha kũrĩa mũtahandire nĩ inyuĩ mũgiaga mũno ona nĩ inyuĩ mũtendaga gũka igoti-inĩ ona nĩ inyuĩ mwendaga cira ũtũre igoti nĩ inyuĩ mwendaga the bad side of the case nĩ tũmenyaga ndĩmwĩre ũguo na nĩ wega kĩndũ kĩarĩ gĩgũteithie mĩaka 10 mĩthiru kĩngĩa gũteithia mĩaka 10 mĩthiru gũkĩra gũteithia mĩaka 30 gũka tondũ ĩgĩgoka atĩa ani Nigeria andũ tũrute tu macira igoti-inĩ twetĩkĩre indo ituteithie na angĩkorwo nĩwe na nĩ twĩ kĩndũ kĩa mũkui ũkoragwo nakĩo na ndũrĩ rightfully holding that property andũ arĩa angĩ nĩmatecekaga wĩ nakĩo twĩtĩkĩra gũkĩneana ĩyo no ĩngĩenda kũririkania andũ aitũ kwa mũthenya tondũ nĩ njũĩ no tũgũthiĩ na mbere na ndereti ĩno na ndereti ĩno ĩna maũndũ maingĩ mũno no tũgũthiĩ na mbere tũgĩthomaga kwa mothe ingĩgũtigĩra ũguo ahota kwandĩka wira andĩka okay good thank you muno wakiri nĩ twakena tũkenete biũ na nĩ njũĩ no tũgũthiĩ na mbere nĩ ngwenda Ngai ateithia kiumia kĩu kĩngĩ na kĩu kĩngĩ tũgĩkorwo tũthiĩ tũbuatĩrĩire nĩgetha tũmenye rĩu wĩrũ nĩ yandĩkwo nĩguo execution yayo yagĩrĩire gũkinyanĩrio within ihinda rĩigana atĩa nĩ ciũria nyingĩ mũno itanoria nĩguo ngwĩciria next time nĩ tũgakorwo tũkĩrora macio hamwe na mangĩ maingĩ no nyende ningĩ tũrore process ya kĩndũ gĩgwĩtwo marriage and divorce nĩguo marriage and divorce nĩ ngenda tũmĩrore ningĩ nĩguo tondũ onayo ĩkĩrĩ ona tũmaũndũ tũigana ona ĩragĩbatara gũkorwo tũkĩmenya na ndagwathĩkĩra mũno mũnene wakwa nĩ tũgakorwo tũkĩrora ndeto ĩyo wega tũkuona twĩ nawe twaikara kando nĩ tũkuona kana nĩ next week kana nĩ twa exox ĩno ĩgwĩtwo will writing na execution tũngĩona ciũria iria cioka nĩ nyingĩ na hihi tũtinacokia ciothe rĩ nĩguo nĩ tũgakorwo tũkĩmĩrora nĩguo aya gĩkĩ nĩ kĩa mũico biũ nĩgetha ũtũhe namba gĩkĩ nĩ kĩa mũico biũ yes he mũndũ ũrauga kana son of a married daughter son of a married daughter distribute his grandfather's property ararefute no nyenda kũmenya ararefute atĩa kana ararefute tondũ we rĩngĩ we aciarwo mami wao amũciarire na akĩmũtiga kũu agĩthiĩ akĩhika aca ndeciria arauga atĩrĩrĩ nĩ niĩ cohi ndĩ kĩmwana gĩaku Njeri no we Njeri rĩ wĩ mũirĩtu wa kĩmemia nĩguo niĩ cohi rĩ ngorwo atĩ nĩ niĩ ndĩragaya indo cia kĩmemia can a son of a married daughter distribute his grandfather's properties angĩkorwo nĩ atigĩirwo watho ũcio nĩ mũkui no a distribute executor tondũ kamendaga ciana ciarĩ mũno rĩngĩ nĩ kũringana ũrĩa matwaranĩte na kana hihi nĩ gwatigĩtwo gũgatuĩka no akorwo nĩ the son of a married daughter na akorwo nĩ very sound mũndũ very sound kana akorwo position yake in that family ndiũ kana nĩ tũranyitana nawe handũ igũrũ no ateithĩrĩrie no mũno makĩria rĩ ciana cia the deceased nĩcio ciagĩrĩirwo gũplay role ĩyo ta nyina tondũ nĩ direct beneficiary na brother cia nyina arĩo hanini kũringana na kĩwatho to tugaga the estate of the deceased belongs to the spouse the children as the rightful and direct heirs up to the sixth degree ũguo nĩ ta kuga kwĩna spouse kwĩna ciana okorwo icio citirĩ ho parents of the deceased okorwo gũtirĩ ho brothers and sisters okorwo matirĩ ho ũgethwo andũ ao kinya the sixth degree naigua hau ona hatirĩ grandchildren tondũ mũndũ abatiĩ kũgaya mũciari wake direct tiguka we
Good. Hau ni hega. Riu ri mundu ngenda kwaria nawe. Ni njui ni ingi ona mekwenda gubuata hai hihi ithui ni twagairwo ni ingi muno ona methagathagite muno ni marenda kukwariria mangikuona ko thimu yaku hihi ungikorwo ndu kumind kuheana. Na moke gwitu mari ni mafashirire. Aya. Tutaira tutigirite ngai. Thimu yako ni 0722 niguo 505 291 0722 505 291. Aha. Wafishi. Tokaragwo guku bypass Kamakis. Yes. Na Ruiro. Business Act Building. Room B4 na kuria Ruiro tukoragwo CK Building. Yes. Okay. No mundu akihura na mbeo tutiguke mwathirira. Good. Ni ndiganirwo ni gukuria kiuria. Joria. Giki no nginya ingiuria tondu ni gikonainie na topic ya muthenya uyu. Yes. Hindi iria ndirathie kwandika wiri ni ndang'oa ni ucio nginya kwa Njeri wa Kiri ni ndoka. Yes. Ni nguriha toko he mundu reciria ndiroka free ni motungata maheanagwo ni thirikari. Angikorwo ri ndoka kwe Njeri kana wakiri ungi othe ni ukuriha ni ukuriha kuringana uria mukuiguithania ni ukuriha tondu ni wakiri wagikora na akirio na charges yake tondu nize guikara akudraftire na kwandikire uria biru yagirirwo kwandikwo kiwatho koguo ndikurihwo. Okay. Koguo iririhagwo per month hinda riria eguikara kuu kana irihagwo one off? It is a one time process. Twamiandika na yasainwo ni yahingwo. Koguo twarihitie 10,000 ni 10,000. Koguo twarihitie 50,000 ni 50,000. That is it. Uhoro ucio ni wathira. Good. Hau ni hega. Ndakena riu ri ukigia na wiki njega. Nawe ugie na wiki njega cohi Ngai akurathime na gwike wega. Amen. Na ni thengio ni ndu wa kwendukitia andu nderirwo ngugeithie muiritu gwitwo Rose kuma kuria Auckland. Okay. No ngie kuria Atlanta Georgia. Njira ngeirie cohi muno ni amuthikagirira riu kwao ati ni muthenya riu thaici. Riu ni njui acio nio marathikiriria drive show ni njui ni kuma maraumira mawira-ini. Riu maramigua me muthenya na andu ni ateithiku muno na njira nene. Na tugakena na ntucokagia ngatho na gugwita ugoka na ugetikira guka mathaa macio motuku ri. Niguo. Such a sacrifice na Ngai akurathimage. Amen. Thank you very much. Ni twakena tuonane hindi iyo ingi aramithi iyo ingi Ngai enda. Thank you so much. Asante sana. Karibu, asante. Thank you. Ucio tu manake tago wakiri Susan Njeri na tukuroraga kwandika kindu gigwitwo ki will. Riu ndiukana ni wathoma kaundu mundu wa Ngai. Ndiukana ni wohiga gukira uria tukuhanaga. Yes, ndehoka ni wohiga tondu riu uguo niguo guikaire. Uguo niguo kuri uguo niguo bururi wikaire ni thaa 9 na ina ndagika 10. Uyu ni mucio wa Tugi no Tana. Good morning. Kwamukira rwimbo ni hari kindu rwa miri wa ngeci thimu-ini yaku ta skiza tune. Hura star 860 star 280 hash. Ikuri kindu jetagirira eka ikoreka neire daka mundu ni yakwa tukae kuona jikae byagwo mene apite gukana kina ni ubomega atekunya nume ahora dire atige iguru andu mundu wobe kuona atekunya nume ahora dire atige iguru andu mundu wobe kuona. Kwamukira rwimbo ni hari kindu rwa miri wa ngeci thimu-ini yaku ta skiza tune. Hura star 860 star 280 hash. Una win millions in seconds. Alafu ikikataa iti unakamata 5% refund for every lost bet. Yes, hiyo ni correct.
Hausikii kuluzu ukicheza games za casino kama vile JetX on Shabiki.com. Kila Wednesday unapata refund ya 5% on all lowest casino bets za wiki. Meaning unacheza bila uoga juu unajua 5% refund itarudi bila masharti. Ruhusa ushapewa We cheza casino games wala hizo skies bila uoga. Chase the highest multiplier na ukamate millions in seconds. Hata ikifly away, uko assured of 5% refund on all low stakes kila wiki. Ingia Shabiki.com, cheza Aviatrix, JetX na games zingine mob. Ukijua refund ya 5% on all low stakes imeshughulikiwa. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene. Tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kuamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 789 hash. Narikinyagio nĩ Ngai ihinda rĩa kwaga gwetha andũ magũteithie ihinda rĩa kwaga gũkomba andũ ĩro gũkinyĩrwo nawe ũmenye gũkena nĩ ihinda rĩaku njetagĩrĩra nĩ icera rĩaku rĩeragia maithori. Kuamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 789 hash. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Kũrĩ mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo bunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria nĩkĩ gũtũma ndigati kamũkũnjite yo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kuamũkĩra rwĩmbo gũtirĩ mũrata ta Jesũ rwani na thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 277 hash. Jesũ nĩoĩ matenya maitũ nyarĩtu tũgoragia gũtirĩ na mũrata ta Jesũ. Kuamũkĩra rwĩmbo gũtirĩ mũrata ta Jesũ rwani na thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 277 hash. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo thiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ umeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Inoro FM
nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Oh yes, rĩu thaa ici arĩ thaa kenda ina ndagĩka 20 mũciĩ ũyũ wa Ũtugi na Ũtana. Thengio mũno nyambe ngũnyite ũgeni gĩkonde hĩndĩ ũrarahũka nĩ njũĩ rĩu maya nĩmo mathaa macio tũraria ũhoro wamo. Mathaa ma andũ gũkorwo makĩarahũka na nĩ wega angĩkorwo nĩ warĩkia gũkorwo kĩarahũka thengio mũno nĩ wega gũcokeria Ngai ngatho.
no kimwire thengio mwathani ni tondu ni watuhe muoyo gukorwo twi haha gukorwo twarahukite oringi na gukorwo twi muoyo ni undu wa batana tugagicokeria Ngai ngatho. Thengio muno, thengio ni undu wa guthii na mbere na gututhikiriria Ngai. Ni tukwendete na tugakena, ni tukenaga Ngai ni tondu wa muoyo. O kwiraga tu Ngai uguo kamwira mwathani ni tukenaga tu ni tondu wa muoyo. We are happy tondu reke ngwire Jehova ni atwikite wega, Jehova ni atwikite wega, nikio twi haha. Yes, na ni joini wake arahurwo wega ni Ngai. Good morning, karibu sana muci uyu wotugina otana. Ni njitagwo General Shohi wa ile Fethi, ngagi kunyita ogeni. Ndenda gukorwo tukiarahurana ina few, ndenda twarahurane kiuga ni kwihanda thaa 9:30 tukorwo tukiarahurana kuria kwa thimu-ine, ona kuria kwa 22989, ona haria ha SMS kuria kwa Inoro FM Facebook fan page. Koguo the ugijikiria SMS no ndimiona na ni ngugikorwo ngenete muno muno. Uyu ni muci wotugina otana. Good morning. When wara huko wega mundu wa Ngai. Uko chonjo wewe? That is very nice. Good morning. Plani A. Plani B. Daddy, give your shamaga wego, wakunie dikoima. Ona kongera ihate akavandare para. Nanyende kumenya kule ya gaireko. Datwe kamorugi dikana kotie. Give your shamaga wego, wakunie dikoima. Ona kongera ihate akavandare para. Nanyende kumenya kule ya gaireko. Datwe kamorugi dikana kotie. Gai gai ni kutaga plani ni kutaga mafudi ni kwawe akere. Gai gai ni kutaga plani ni kutaga mafudi ni kwawe akere. Kori ogera gera ogiuka kodeithia. Gotiri ogegera mayo iracie gwatio. Dumaine dumanu ne uneheire otheri. Ndirona koraya kugemete biũ. Kũrĩ ũgeragera ũgĩũka kũndeithia. Gũtirĩ ũngĩgera mayo iracie gwatio. Ndumaine ndumanu nĩ
Oh yes, so tumwita mundu gwitwo Recho Ngige rwimbo rwitagwo Plan A. Ati Ngai ni avutaga mabudi nigetha we mwenyewe yakire. Taigua guo ati rimwe mwathani ni athiaga uguo agevutira mabudi nigetha we mwenyewe yakire tondu nao mabudi rimwe ni mendaga guthii uguo makeganithia magaikira mwene nake Ngai ni wotui na ni wotwendete. Karibu sana uri muci wotugire otana, thengio muno reke turore SMS tukione uria cirakiuga na aria makirikitie kwarahuka nigetha o mundu tumutambure. Ngwiraga no nginya tugatambura andu nigetha o mundu onake agakorwo ari na kamweke kau gagwikorwo ati ni akiarahuka. Ndirona mundu gwitwo Michael Njogu wa Kivirigu, ni ndamuona Michael Njogu Kivirigu, nimemuona, nidona namuona. Salimika sana Shohi, mimi nimesalimika. Diana Kauru jarahurira ruse washiana na Njoroge wake huyo na ithe wa Grande kuria Moro. Ucio ni mundu gwitũ ithe wa Grande kuria Moro ni JM Menges. Asante. Morning Shohi, thakira rwimbo marwa maku by Stan Oranges cio njitagwo Muiro wa Tumigu. Thengio muno jarahurira ahoki ahoki asa hau dina thikiri dinona. Solomon Kimani wanyi na addition ni ndakuona wikwa arwa nyambo. Thengio muno mundu gwitwo kumanyagi ni ndakuona nawe. Thengio munene, asante sana. Nuyu Michael Njogu wa Kivirigu nawe ndakuona. Mundu gwitwo Betty Mrich ni ndamuona ona ndona Koi Williams na Koi Williams arajira dad wao ndaraigua wega. Dad ni kuigua wega Koi. Ngai ni ekumuteithia, Ngai ni ekumuteithia mwiyumiririe, Ngai ni ekuhonia muthe. Koguo ni kwiyumia nigetha maundu mothe magikorwo me sawa sawa. Ndenda kuigua kana warahukire. Hello. Alo Inoro. Kwerwo atia munene wi mwega? Karibu sana Fauro wito. Kana marahura. Karibu. Nyagina hona la bwasuka mama ya raisi ya ndo mwene ya kile mu. Okara fulani mare. Aha. Ngo kajoro. Slow down. Nakayo wasubukia. Amtia mtadio wasubukia weso mwangi dawa. Okara mudo weso hona la bosiki kanyoro wakula mwana wa Solai. Okara toka mudo tona bwa shunto dibate. Makafarza. Ni saba. Kuanya nikie. Andama akara todo meriko ikayo ya lufukia metambo no Inoro. Good. Thank you mono ntwakena. Asante sana no tidie gayo. Asante. Hello. Haya 0722200720 na ndiwe kuri atito washa yathiete by the way. Ndirega tito washa itathiko ndirega kuigwa tito washa ona agitugeithia ndiramenya ni atia kurathie na mbere. Hello. Yoti. Kwerwo atia wi mwega? Ndira uno Njoroge wake uyo kende maikie kuo. Karibu sana Njoroge. Abeye na jini wa Githiga na mbere wa Kanyanjara. Ige wa Solai. Idaga cheri wa Magogo ri. Ithike muno na tito washa idio kana igwire wega. Ya utwira. Good. Mama yezi na mundu gwitwo wa kumenya ri. Yes. Na wakamanuri. Othe ni moke na Mwangi Njogu macharia mukurino na chuchu wa Limuru. Ajaba girogo na mutini yake mere wa Mbui na wa mundu gwitwo Thiong'o wa Nguru wale Kiuhiu ri. Othe ni mageithike na mundu gwitwo Michael Ndego wa Ruto wa Twana. Gichukele wa magana mali na mutimia wake ani Rose wa Njira. Niguo. Na andu ake huyo othe ri. Menele kaida kega na mayanti ali okuria nyama mithi ageitheke muno magritu agare wa thenya na mundu gwitwo Magitha wa na Mugristi original. Paulo gwe wake wali ni na chale wa Ngorogo na mundu gwitwo Dedani. Mundu gwitwo Anyoke makanika. Othe ni mokire na JM Menge na mundu gwitwo Mugwa Bidan. Asante sana. Thank you muno. Nacho yege mahida mega. Asante. Hello Inoro. Hello, we mwega? Mwega muno. Karibu sana. Urenda twarahure u? Ina nidi sawa mwacha poe. Ya Kiabo master. Karibu sana.
Jarahore Michael Jogu akigwe. Tuyago Michael ya Gorano. Yari beba na wajofi wake gogo-ini. Ndikariganirwo ni muyiri wa Barire. Ndimere marahoke. Kiri uhoro munene ucio. Kabisa. Thank you. Nawe ugitinde wega na Ngai agikugitere. Amen. Asante sana. Hello. Hello Inoro. We mwega. Kwa mnoi. Karibu sana. Asante. Zanga shedi kumora magogo. Nyaje ndego cha wako hiyo hauwe. Karibu sana. Asante. Jiragwa titawashai. Tawatalubo. Walumu mwinga yuhambo wagi. Amba toguru msembo wagi jogo. Wagisifu na wajeni wangidhiga. Beni kezi na jaya mmege. Mbali msimu tuwa mleu. Noni kita nyana kajano hati bro wale. Otowe ta mudimu ata otowe ta dedani. Na mbogo wa bidani. Na zeuri. Ika papa mkulima wa murugano wa miro wa murugaru. Roga moga tundu. Ye mata otowe ta wakambano na dama wakarato. Na mwagi dawa. Pita shere na mudimu ata otowe pita gezi na juga. Kana guta wega. Atwa na ari muro unu watu ajiraga. Tito. Ekena hamike makani kana murtu gotoja kasi amandire. Na wa gokole. Na mu tutafaje amari mbali kasi ana jeni wake. Na ngaka mago. Oda matigiyokire. Asante sana. Thank you muno. Haya 0722200720 wona warahuka twirene warahukite reke tukumenye na reke tumenye urenda kwarahura. Hello. Hello Inoro. Wero atia. Ni kwega vio. Ule mundu wa Kirinya kari kuku Mukinduri. Karibu sana wetagwo ati ucio wa Kirinya wa Mukinduri. Etagwo wa Jovi wa Kirinya uyu wa guku Mukinduri. Wa Jovi wa Kirinya karibu sana. Nyambe kugeithie muno we Johi. Ndageithika munene. Joke ngeithie mwezi wake amutwera. Ngeithie Jovi wa Kibirigwe. Yoke ngeithie mundu ungi wa ciana. Yoke ngeithie ungi aba egwito. Egwito. Egwito mundu wa maguru guku mwega Kirinyaga akugura kiratina. Aje mothe ni mageithie mothe. Okay. Yoke ngeithie mundu uria ungi wagura Kirinyaga etagwo Kaburu. Aje mothe ni mageithie mothe ni merenda ngeithie mundu egwito wa muna wa Kiburu. Asante. Hello. Aya 0722200720 ugate kiarahorana ukajira urenda kwarahura 0722200720. Hello. Hello. Gicane karibu sana. Demwana wa mungu ibira kade mara ule. Maikie kuo Gicane. Kade maikie kuo jikia golo matigari na maiko gareti. Na baba magena murenya mwega. Asante Gicane. Thank you. Haya, tuikirie ro hanini tugukorwo tugicokereria oro riu kuria gwa 22989 na ungihota gutwariria ona ni hega makiria. Karibu sana. Ona mayo iro nekia kuhe
meciria ma mundu marigamwe kurora naku maririkanie Ngai augĩte ndagatũtiga noniarĩũkaga Ngai ũcio ũgaganagĩka nĩarĩũkaga gũtũrora na ndagatĩra ndakariganĩrwo nĩ ciĩranĩro iria twĩrĩire nĩarĩũkaga gũtũrora o hĩndĩ o hĩndĩ ũngĩgakinya wone Ngai wariganĩire ta Isiraeli ũgaikara mũno kombo-inĩ babegociragia kũu nduma-inĩ gũtumanu ũtheri wake wa mũrĩko karegeania nĩarĩũkaga Ngai ũcio ũgaganagĩka nĩarĩũkaga gũtũrora na ndagatĩra ndakariganĩrwo nĩ ciĩranĩro iria twĩrĩire nĩarĩũkaga gũtũrora o hĩndĩ o hĩndĩ nĩarĩũkaga Ngai witũ nĩarĩũkaga ndagacererwo irĩko cia Ngai augĩte nĩ nameni no arĩ kuoya na guoko gwake kũrĩ hinya ndumano yo tuku rũcinĩ no kũrĩ gĩa ngemi ciagĩgũtwara nginya harĩa ũbatiĩ gũkorwo na nĩarĩũkaga Ngai ũcio ũgaganagĩka nĩarĩũkaga gũtũrora na ndagatĩra ndakariganĩrwo nĩ ciĩranĩro iria twĩrĩire nĩarĩũkaga gũtũrora o hĩndĩ o hĩndĩ na nĩarĩũkaga Ngai ũcio ũgaganagĩka nĩarĩũkaga gũtũrora na ndagatĩra ndakariganĩrwo nĩ ciĩranĩro iria twĩrĩire nĩarĩũkaga gũtũrora o hĩndĩ o hĩndĩ na nĩarĩũkaga Ngai ũcio ũgaganagĩka nĩarĩũkaga gũtũrora na ndagatĩra ndakariganĩrwo nĩ ciĩranĩro iria twĩrĩire nĩarĩũkaga gũtũrora o hĩndĩ o hĩndĩ Yes, nĩarĩũkaga gũtũrora o hĩndĩ o hĩndĩ ũcio warĩkanĩire na ithuĩ atĩ nĩarĩũkaga gũtũrora mũtikanagĩkinye handũ mwĩcirie ndagoka ona ikara no arĩũkaga gwĩka atĩa gũtũrora. Rwĩmbo rũu nĩ rwega mũno rũinĩtwo nĩ Benny Ndung'u na mũirĩtu wĩtagwo Jay Wambui. Very nice. Iko chonjo kabisa iko sawa kabisa na ndaigua andũ nĩ marahũkire aingĩ mũno mũno mũno. Hello. Hello Inoro. Good morning. Wega mũno. Karibu sana. Nĩtũtwarĩte wega hwainĩ mũthĩ wega mũno. Thank you mũno. Tũgwĩte atĩa? Niĩ njĩtagwo City kuma Kĩng'ero. Mũthuri wa kũrĩa Kĩng'ero, karibu sana. Rĩu njara mũno wa ithano.
Wakamano Muguna Uriyo ni tawara wa Gikuni wa matunda ara wa Saroni ehari ya Gitaro Yero wa gatheti kahutho wa Chapo wa thigo wa Buciri na rutwira othe acio aria Muthunde ana itonga wa Ithaku aria hau Muthunde ige maikare na thayo ni sikuma kile. Asante sana twagikena karwimbo kehori etagwo mawiko by Abigail wa Gikuru no ngene muno. Aya ndakona nĩ ngũkwĩra. Hello. Hello. Yes, wĩ mwega? Yes, wĩtagwo atĩa na ũrenda kwarahũra ũ? Hello, wĩtagwo atĩa na ũrenda kwarahũra ũ? Hello. Cio ndatũigua. Hello Inoro. Kwerwo atĩa? Ojona Mwangi dawa kuma Zubuki. Karibu sana Mwangi Medicine. Ara mtawa magara. Ya mengi. Keroge wake huyo. Ito hata idea kulele ile. Pajo yake gogo inere. Kamano wake nere. Ai mama jeji duta Zubuki ayi na wapitia tito kagare murangari kagare ura wa muzanya munadari watie keja vile wadu ya yeroge mugoka jore tauri mudamo mega medigeria muzanya mwagida wa kuma Zubuki mtarajiwa. Asante. Hello. Aya, we urathi uguo ukakijira ukajira urenda kwarahura ũ. Hello. Hello Inoro. Hello Inoro. Hello. Halo Shofi. Kwerwo atĩa wĩ mwega? Kwa atĩa nandi? Nĩ kwega biũ Macharia Mũkũrinũ. Oni Macharia Mũkũrinũ. Ende marahure. Nĩguo. Mudo weto wa Nyoko na Kimari wa Kamano na mutumia ore ho gwetwa Miro wa Murungaro na dola ukugito kale makeburi matogakio ni Choroma maikale mitambo ine ya Inoro. Thank you muno asante. Hello Inoro. Hello. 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 Nĩ kwega biũ ĩ. Na urni kwa wajeni wa Githĩga. Wajeni karibu sana. Kejera gitawa gani ngumuiguite. Ajaraga wake huyo. Jara ule tutawa ya Maligiti. Jame Karatu, Amatogoro. Mama yine kaga. Wakati mare ya papa, margu wake pawini. Ajaraga wake huyo. Wagiwa Ben. Tadawa mawigu, tutakia mawigu, kwa Biden, kwa John. Yes. Na dada ni wa Mukugi, na kigi ni Gagba. All the marahuke. Asante sana. Thank you. Okay. Hello Inoro. Aya, we nĩ warahũkĩte? Ko nĩ warahũkĩte reke menye. Ko nĩ warahũkĩte reke menye. Nigetha maũndũ makorwo me mega. Hello Inoro. Gũkũ utawara Gĩthũngũri no twarahũkĩte. Ina ngigĩtagwo Ngarĩnjĩ wa kũrĩa Mũkũrũ-inĩ Mũcatha. Karibu sana Ngarĩnjĩ. Njĩra hũre mũthuri gwĩtwo Maiko wa Ngathĩti arĩ Mũkũrũ-inĩ Gakĩndũ. Ũndũ ũmwe na Ciro wa Ciana arĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga na ũrĩa ũngĩ gwĩtwo Cũcũ Wendo wetagwo Ruto wa Ciana arĩ kũrĩa Tetũ. Ũndũ ũmwe na wa Kamanũ. Ũndũ ũmwe na Panero wa Inaina rĩ na maya mũthuri gwĩtwo Shadi Mwarimu arĩ kũrĩa Mũkũrũ-inĩ Mũcatha rĩ. Na Dan no ona kana mai mamu takashikana. Asante. Ario kule mwana wa Mũkũrũ-inĩ Mũcatha gwĩtwo Nyapatikana na Ngari. Othe na ikaria Mũkũrũ-inĩ Mũcatha othe ndemera mutambo no wa Inoro gũtirĩ mutambo kumatikana mendeka. Atiri ũndũ ũngĩ thengie. Hello Inoro. Inoro coyi. Kwerwo atĩa wĩ mwega? Ndĩ mwega biũ. Ngetwo Biori wa Ruveni kuma Moro.
Oko tina uru tora ukite thayu. Niguo. Ngara una bendi getu kuria turi. Ya menge kuria milima mitatu. Na ahoria biashara othe amushoria center. Niguo. Shabiki othe maikare mitambo-ini. Okay, asante. No ngona yita uthakira rwimbo Mati. Aya, sawa. Hello. Gwaten Morgan Joy. Gwaten Morgan too. Twara hore umonene. Ajini wage weganda muigua hau mundu gwetu ndito acai mundu gwetu Njoroge wake yo macaria mukuri no mundu gwetu JMege mundu gwetu wakama no mundu gwetu Luse watu na mundu uyu ngiukwita gavana ri. Aikari aria uruku haraga thaji ndururi ndaragwa yothe marathimwo muno na andu ira akiriganira ri kuria Kenya. Asante sana no Matunguru. Thank you Matunguru. Thank you. Haya, no turathie wega tuthiite wega vio. Na tuko chonjo kabisa, tuko sawa. Hello. Generali. Kurathi atia munene? Wega muno ucio ni Githenya kuma Iroti Borwa ni ndaigua Matunguru. Karibu sana Githenya. Joke jara ureje mege mlima totale moro joke jara ureti to aja ina pita Githina. Itho aga ceri wa Romagoko na Kamano. Na mundu gwitwo Beni Githu itura ria Moro. Gitawa Tarubu na Mugwati. Mundu gwitwo gwitwo Jamsete haria Rugai. Othe makigie na mahinda mega Joy witu no githie Ngai agutongorie. Asante sana. Thank you. Hello. Good morning wa Kamano. Uciani. Karibu sana, urenda twara hureu. Nyambe ngocokeria ngatho ningenaga ni gukuigua. Thengio wa Kamano. Ngai akurathimira family yaku mothe niguo Bishop wegukai. Umuthi Friday. Riu ni rucio kiroko. Ni rucio Bishop magoka ukamugeithia. Ni sawa. Leke gwena nende maiguete ne jiguete Githenya atiboro ala mundu cio akirengero na Mwangi Ndawa. Beni Githu na macaria mukurino na Wanyoko. Ikwenda kurigano ni kwarahura patron witu Dr. James Mureithi wa Kang'ara SSOGW na mutumia wake. Makiria ndege mudirikanie muthenya wa muthenya ndukiro wa flight. Akiarahuke. Mundu gwetwo etago tito athire kwa acai wa marigiti. Titona nie ni ndiramwetha ndimenyete. Mwangi Njoroge Njoroge wakihuyo tito ni acario na hinya na Githina ni njoi nake ni akiguite wega riu. Thengio muno wa na wakaro wa Juja na msemo na mundu gwetwo Mugwavida na mwalimu Jago na Njugu na wale soi. Othe na athe wa engineer na amiro garu na ya papai. Matikiara uketo kimere no haha na muthite ni akigeithike na mundu gwetwo Jimmy oya mwalimu wa Principal Chania High School. Asante sana wa Kamano. Thank you. Haya, riu ri twatigia oro hanini na tugicokereria riu nigukorwo tukinengera mwaro gwi timu ya Team Thereruka etha makoma magitutongoria hau hangi twatigaria ndagika nini muno rwimbo ruru ri endo ruthikiririe wega haha niho kiugo gitu kia umuthi kiraumira. Andå arä å gä må iga
gutiro tangigeke ani kuga koro mwamenya uria Ngai eranĩire mutingĩkamũterera kũrĩa tageragĩra no akwĩrire ũtonga wakuo ithe tũĩ-inĩ no akwĩrire ũtonga wakuo koima mbũgũ-inĩ imenya atĩ nĩũgũgĩtahĩkithagio wariga nokuo tarĩ kĩndũrwo nĩ mũgwĩ na kanyoni rekei mũndũ angĩgĩa ta ereirwo igũrũ gĩtungumanie kwa mũndũ kũngĩ mũguna nake ũrĩa irathi gĩkũyũ-igire atĩ nĩcio ĩthome oya Ngai agũcenjerie ngia ya mũtũrĩre gũgĩkia kiugo kĩa Ngai nĩ wathona nĩguo mwaga egũkwĩrĩra ndarĩ ũndũ ũngĩ no nginya ngone araũrire Jusufu ũtukũ akĩmũyoro akĩmwĩra rĩo nyũkwa no maga kũinamĩrĩra ũcio thĩna onaga ta mwaciaranĩirwo naguo Ngai aroiga mũthĩ ũmwe no ũgakũinamĩrĩra rekei mũndũ angĩgĩa ta ereirwo igũrũ gĩtungumanie kwa mũndũ kũngĩ mũguna nake ũrĩa irathi gĩkũyũ-igire atĩ nĩcio ĩthome oya Ngai agũcenjerie ngia ya mũtũrĩre ciokane kĩgũtigĩtuka iterĩte Ngai ũrĩa kwenda na kĩakanjĩra ũrĩa kwenda tũkoimĩrania ngoro tondũ akwaragia nake kaingĩ ndĩmũĩ mũno namenya ndarĩ mũndũ ona mũmbire na mahĩtia oigaga nĩoĩ mathĩna makuo na gũgũkĩra atĩ meciria marĩa gwĩciragia nĩ mathayũ rekei mũndũ angĩgĩa ta ereirwo igũrũ gĩtungumanie kwa mũndũ kũngĩ mũguna nake ũrĩa irathi gĩkũyũ-igire atĩ nĩcio ĩthome oya Ngai agũcenjerie ngia ya mũtũrĩre Oh yes, rwĩmbo rũu rwĩtagwo ngia ya mũtũrĩre nĩ rwa Mũigai wa Njoroge. Rwĩmbo rũu rwega biũ nĩ ruo rwatũhe kiugo gitũ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ gũtirĩ kĩndũ ũngĩgĩa Ngai atendete, gũtirĩ kĩndũ ũngĩgĩa Ngai atatuĩte nĩ ũkagĩa. Koguo na kĩrĩa wĩna kĩo nĩ Ngai watuĩte nĩwe waikarĩte akauga rĩu hĩndĩ ĩno ĩngĩgakinya ũũ nĩguo gũgaikara. No anyita wakarura witũ. Oh yes. Atĩ gũtirĩ kĩndũ ũngĩgĩa. Gũtirĩ. Ngai ataugĩte nĩ ũkagĩa. Oh yes. So nginya kĩu wĩna kĩo mũtheri ũgaikaraga ũĩ nĩ Ngai waugĩte nĩ ũgeka atĩa. Nĩ ũkagĩa. Koguo rĩmwe tigagai mũno kwĩgia nĩ maũndũ marĩa mũtarĩ. Nĩ amu rĩrĩ kĩrĩa Ngai atuĩte nĩ ũkagĩa. Wow. Harĩ ona bidii yaku yes. Ũgĩikara atĩ uge gwĩkonota o gĩthombo kĩu atĩ nĩgetha atĩ Ngai nĩ akarandathima aca. Harĩ ona bidii yaku. No ningĩ rĩ no menya ti gũkiuga atĩ ningĩ angĩkorwo atĩ nĩ wagĩte atĩ ũhoro ũcio ningĩ ũgĩtuĩke thĩna. Ũrorage wakarura ũkauga rĩu mwathani ũrĩa wamwĩkire wamũrathimire wamũheire kĩna wekire wĩkire ĩu gaturagwo nĩ maũndũ ũbataire gũcokagia ngatho nĩgĩo ngwĩciria he handũ Biblia haugĩte atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mwĩna cio rĩ ikaragai ta mũtarĩ na rĩrĩa mũtarĩ rĩ mũgaikara ta mwĩna cio
Oh yes. Koguo umuthe no nyende kumiriria mundu ucio ringi uraigua ringi ta maundu matarathie wega. But at the end of the day, we ririkana we how, because God wants you to be there. Oh yes. Ariona gitumi giake. Ena gitumi giake. Hari na lesson ire arenda guguthomithia. Hari na kaundu kari uragerera kaundu kau nigetha ihinda riu ri ni ukaikaraga thutha-ini ukaheana karugano ukauga haiya by the way hindi ndari hari ari hindi atwendagia nyeni na wakarura ari hindi ria tworuraga tugicaragia wira twina ng'ani ari ni ukaririkanagia. Maybe your story igakorwo igithomo hari mundu uriko ari mundu ungi riu andu a Ngai ri mutiki umiriri ngicokera kiugo ndu wa riri uyu anga ndu wa Madam President yetha nyina andu kiugo kia muthi kirauga atiriri kiugo kia muthi kirauga ati kiria giothe gutire kindu ungigia Ngai atendete ugie niguo anyita gutire kindu ungigia Ngai atendete ugie koguo kiu wina kio thaa ici ri nikio arenda ukorwo nakio kiu nikio akuhete thaa ici tikuga ati ndari na ingi agakuhe in future ena cio we kunyita rugano ru vio ena cio iria kuigeire nyingi muno no we kiu akuhete ndagika eriko kwa ihinda riri koguo cokagiria Ngai ngatho ni undu wa kiu wona cohi arathimitwo ri tiga kwaga toro ni undu wake tondu cohi nake ari haria Ngai arenda akorwo ari no akinyita riu uhoro hari uri igana kwa igana no ti gukiuga ati ningi ri ni gugikoma thiku 40 ukiuga Ngai no nginya akanengera kiria gigiakwa kiria gigiakwa no kiria gigiake agutigie uguo yakioe muoyo aikorwo gigikara oro hau wikonotete ri no kiria gigiake akirikanie na project we ikone yarika riu koguo tumiririe mundu hiyo raigwa ta maundu matarakinyania no kuri andu maikaraga uguo makauga riu twathoma na ciro riu murore einoro ndatigirwo hao na ndimenyaga ni mbere kana ni thutha mundu ucio gatura ecokagia you are there for a reason we how ni undu wa gitumi koguo tiga guikaraga ati ugicokagia kana kugo kana cokagiria Ngai ngatho niguo riu andu itu ni mwandekereria nyumire na ni watiriha wega ndarikiririo wega na inyuĩ ri mukorwo mwina show njega thank you tukonana na inyuĩ muthenya wa Jumaine kiroko ni undu wa wendo wa Ngai nake Ngai akienda tukionane hindi iyo muthikiriria ni ngucokereria ha thutha wa Joy wa Macharia na DJ Mark George na tukionane rucio thiini wa kwanduka ciothe ni ciakwa koguo tutakuwa hapa na wewe ugie na muthenya mwega Ngai akwende na gwike wega. Have a blessed day. Good day. Na hinya na thutha thono etengerete koigwata igikara theni ehuroke no ndige thone konyita nyabate tekere makere na hinya na thutha thono etengerete koigwata no nigedo le konit no haya eterona jesu no ajetenere quiero ay bella na moko na jera
Jesu wakwa no anjetereire ahurokie mathĩna mothe mathĩ na anjĩra we mũtoria kwĩhe hinya gĩtũmi niĩ nĩnjũĩ Jesu wakwa no anjetereire ahurokie mathĩna mothe mathĩ na anjĩra we mũtoria Verona Jesu no anjetereire Namoko, namoko, namoko. Haya, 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 haya. Verona Jesu, you know I just tell you. Namoko, makene, na jere. Etagwo Dr. Sarah K. Na harage kiuga ati kwina kiheo. Oh yes. O mundu kuri na kiheo. Gitwetereire, hena kiheo gitwetereire gya kwamukirwo
ni mwathani agatuamukira na agagitwira karibu rugendo ni wa rurikia wega rugendo ni wakorwo uri mwihokeku na riu reke ngunyiti ogeni ngwire karibu thiini wa mucii uyu wa tene na tene koria tugaga turita Kristiano nikuo tweregereire o mundu gugakinya rwiborete gogacubire yes ni na nitukuhotana ni undu wa Ngai na ruru rugendo ri o mundu ni akwendwo ecuranie kana we ni akahota gukorwo ari umwe kana we ni agataranirio na aria mageka atiriri makerwo karibu yes hari gacubire pale kilele yes ruru nigenda kuruine ndakinya miaka 80 ndiruine wega lakini kwa sasa sijaona kilele muniwache niishi riborotha kabona makiria yes ritagwo gacubire twakora tugitigirwo mitambo-ini kiroko kiega ni mundu gwitwo Shohi wa Ithabethi atutereba wega 4 good hours thiini wa tabarira ya Racoria Ngai amurathime na mwike wega na muhe weekend ya kirathimo na ithe muthikiriria witũ ni tuoka tumekuja tumefika ni undu wa mwathani Ngai ni atutongoria tumenyerera tugitira utuko wothe kumana na mifango yothe ya nduma Ngai atuika wa kurwa nayo na twatuika ahotani twarahura rucini atutua matigari make na thie tutigutiga na tutigatiga kuga wega wa Ngai na ithe tutigatiga kuga ithuĩ twetereire o mwathani nowe tutwehokete atuhingurire mirango nowe tutwehokete atwandikire ng'ano njeru nowe twetereire oke atucerere nigetha tuhote kuina nyimbo njeru cia kumugosha na uria twikire na ciama iria aturingiire tondu ni Ngai mwega ni ahiuha gututeithia riria twakorwo turi akumwihoka ni aturihaga na wega ni aturihaga na irathimo ciake o muthenya kiroko kiega giki gya tariki 24 mweri wa 10 mwaka no wa 2025 uyu mwaka ndukiri urathira nduri uretikira guthira uyu no uragitindika o wega kiumia kiu ni giakorwo kiri kiumia gitari na ndikuga giakwa kirari kiri na bara asa ni ndikuga giakwa gitirari na thayo Ngai ni ahete thayo na ndiracokia ngatho ni undu wa undu ucio ngihoko na yawe muthikiriria witu ni ukoretwo wi mwega kiumia giki giathereruka tukoretwo turi na ihinda riega aria kuigwa kiugo kia Ngai ni tukoretwo na ihinda riega aria akweruhirio hinya na kuongererwo hinya na gwikirwo kirigiriro kia muoyo wa tene na tene mawiko ma Ngai ni tukoretwo tukimona o dagika na tugacokia ngatho karibuni sana thiini wa Thereruka Intercessory Friday ni rucini rwega geto Wanjiru wa Fausto na ni menyete hitho ni mahoya yes atari na nganja ni ngatho muno makiria Shiro na ni ngatho kuri muthikiriria ni tondu ni twarutwarana wega thiini wa kiumia giki titheru ni utukite murata wa hakuhi watwandikira wakorwo mitambo-ini silent listeners mugatuthikiriria na twarikiriria kiumia tugagicokeria ngatho Ngai ni tondu wa gutwe kiumia kiega oro gutuika ti andu othe hi makoretwo mena kiumia kiega no kuona ni giathira tugacokeria Ngai witu ngatho tukamwira ni thengiu Ngai ni ukoretwo wi hamwe na ithuĩ ni utuhete gia kuria ni utuhete gia kunyua ni utuhete mihumu ni utuhete thayu gikeno na maundu maria mangi mothe muthamaki irathimo iria citonekanaga ri ni cikoretwo cigairitu ona iria cionekanaga ri no utuhete na koguo kira tungika rucino ruru rwega ni gutonyera nja-ini ciaku na ngatho ni gutonya nja-ini ciaku tukiugaga Ebenezeli nirio ritwa riaku nginyagia haha tukinyite ni guoko gwaku Ngai na ni ndu gitumi kiu ni tugukwihoka muno makiria na tugweterera muno makiria na ni turamenya ati ni tukuona wega twi bururi-ini wari mari muoyo na ni turamenya ni uratwiciria meciria mega na mathayu na ni turamenya ndurikitie na ithuĩ aca wi hamwe na ithuĩ nginya hindi tukurikia thabari no undu tungikuhoya ni ati tukiingira weekend wikirani hamwe na ithuĩ maundu maria moru mothe magikorwo mabangitwo umabanguranie ni undu wa wega waku no tugi waku no thingu waku good morning muthikiriria getika wakarura wanyu tu Asante sana thegi muno na riu ni thaa 10 ina dakika 13 ni thaa 10 ina dakika 13
kuria twenda kwira muthikiriria witu makiria mugeni twinake ona silent listener twinake muthenya wa umuthi akinyitanagira na ithuĩ no ahote gutwariria no ahote gututumira ndumiriri no ahote gutwitia rwimbo na ithuĩ ni tugukorwo turi andu a gukorwo makihingia uria makiuga tigukwira ati utu request rwimbo na ithuĩ tutiguguthakira ni tuguguthakira thie na mbere na gutuma ndumiriri iyo ya ngeithi cia rucini thie na mbere na gutuma ngeithi ndumiriri iyo ya gukigeithia murata ucio arata eri atatu 22989 niyo SMS number 22989 niyo SMS number itu na kure mwena wa Facebook re ti Inoro FM kure mwena wa TikTok Inoro FM na kuguothe watwariria YouTube Inoro FM na tugukorwo tugicokia ngatho thank you so much reke twabe tukumenyithie mathaa muthikiriria witu na tutana kumenyithia mathaa twina kimenyithia ki haha reke twabe tuthikiririe turi hamwe ni tugucokereria twabe turihe bills Muri wothe wa biashara endaga kundu eguthie na ndege na murigo wake ukinye wega. Ladies and gentlemen, we have landed. Na wakinya ni thabarĩ ciaku cia biashara ũgũbatara ũkuui ũrĩa ũratwarana na mahinda maku. Nĩ ũrathiĩ kuma gũkũ Nairobi, Dubai, China, tathiĩ na Fly Emirates. Fly Emirates nĩ ndege ya gũgũkua we oro ũndũ ũmwe na mĩrigo yaku. Kũmenya ciĩgiĩ Fly Emirates nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Fly Emirates, fly better. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Ceceni hakuhi nawe. Inoro FM, ceceni hakuhi. Yanadira
so much. Mwite Esther Konkara rushini rwega rwimbo rwega rwitagwo Munyamaruri na tugacokia ngatho tondu ni mareketo ine rushini rwega na tugane wiga wa Ngai na tugane uria Ngai atwikire uria anaturuta ria twari hatikaini uria atatuhonokia maita maingi muno bara ciana nene ha maundu manatukirira maundu manaturituhira tonakorwo tuhana mirigo kuri andu aria tugaga ni aitu tonakorwo turi mirigo kuri andu aria tugaga ni matumendete kana ni matwendete tondu mundu ni mundu wa thi ni anogaga mundu wa thi ni acayaga mundu wa thi ni amenaga na no nyende nigetha tukiingira thiini wa mahoya rucini rwa umuthi Kenyerekia mbere ya mwathani thiini wa intercessory prayers rushini ruru rwega ni wega tungigithoma kiugo kuma thiini wa ibuku ria Isaia 46 Isaia 46 muhari wa 4 uria Ngai erire ciana cia Isiraeli akira andu aja nyumba ya Jakubu ona ithuĩ rucini rwa umuthi reke ciugo ici tucioe tari ithuĩ turerwo tondu ni ithuĩ turerwo tondu turi ake kiugo kiratwira atiriri Isaia 46 muhari wa 4 kiugo kiruga atiriri ati gutura njikaga uguo nginya mukure na mugie na mbui ni nie ndamumbire ni ndiri mumenyagirira na ni ndi muhonokagia Digana ni igituo ni mwena wa gwaku asa ni mwena wago o ni rethoma ni oni rethoma ati gutura njikaga uguo nginya mukure na mugie na mbui ni ndamumbire ni ndi mumenyagiriraga ni ndi muhonokagia amen ti mwathani agukorwo na ithuĩ na gutwarana na ithuĩ kinyagia riria turigia mbui kinya ukoro-ini witu no agukorwo na ithuĩ na ciraniro ici wega ni ati ciraniro cia Ngai cituraga tene na tene na Ngai witu ni munene gukira situation o yothe Ngai witu ni munene gukira guoya o wothe tungikorwo turi naguo ni aritukuaga kindayaya niwe watumbire niwe utuwi makiria ya uria twiyuwi niwe uwi situation citu makiria ya uria ithuĩ tuciuwi ni aritukuaga na atuike wa gutuhonokagia kuko kiroko kia umuthi mwathani ndakureka tweterere muno mwathani ndakureka tuthekererwo muno mwathani ndakureka andu matuike a gutuonagiriria na twara ati twahetuka ithuĩ ni ithuĩ turonaniririo ati twagera nginya ni turetigira guthie mbere ya andu tondu ni turetigira guconoka mwathani ndakureka tukinye hau Ngai ni agutuoya ni agutukua kindayaya ni agutuhonokia ni akuhonokia micii itu ni akuhonokia ciana citu riu ni cihingite macukuru kuri aria mena igeranio Ngai no akumahonokia na ni akumeka wega ni turahoera nginyagia micii itu thiini wa ritwa riake tukamenya atiriri ati ona kuri hindi mundu akinyaga akeyuria ciuria nyingi muno akeyuria muturire uyu ndiratura wina vata uriku muturire uyu ndiratura kayuri wa mathina tu gutura thinikaga nginyari gutura nyururagio nginyari gutura hinyiririkaga nginyari tukwenda kumumiriria muthenya wa umuthi Ngai ndagukurekia Ngai ndakureketie na ndari akurekia maundu rimwe ni makoraga andu a Ngai nigetha wega wa nigetha hinya wa mwathani utike wa kuonekana nigetha Ngai oke acenjie na agaruranie maundu macio mothe na unene wake utuike wa kuoneka koguo Ngai aroneka thiini wa maundu maku Ngai aroneka thiini wa situation yaku Ngai arogucerera nigetha mundu wothe ukoretwo na nganja agie na gwitikia ringi ni undu wa uria Ngai agugwikira ni uria Ngai aguthengeirie giconoko ni uria Ngai akumbeire muturire mweru na muturire mwega wonta tugaga ritwa ria Ngai ni riri hinya na aria othe maturagia maru maritikitie aria othe metanaga na magetana thiini wa ritwa riri maundu mao mothe Ngai ni ahotaga gukorwa ari wa kumabanga na agatuika wa kumakenia na kumagegia ugo rucini rwa umuthi ithuĩ twarahuka turi andu Ngai akenetie ngoro citu turi andu Ngai arathimite ngoro citu turi andu maramenya ati mwathani oya ithenya riake muturire-ini wa omwe witu
nima kunyururio ni kwa ihinda, nima kunyararwo ni kwa ihinda, kuhinyiririka tu ni kwa ihinda. Ngai aroya ithenya riake thiini wa muturire witu. Ni wega wakarura tunginyihia rucini rwega tuingire thiini wa mahoya ari thaa 10 riu ina ndagika 25 guku ni kwa Inoro FM na ngatho ni undu wa ukinyitanira na ithui. God bless you. Amen. Twitikie na tuhoe. Muthamaki wa thamaki, Ngai mwega yawe we utwire tore turaga mahinda mangi tuka mbere ya rucini rwa muthenya wa umuthi. Ngai witu tugucokeria ngatho ni tondu wa wega waku no tugi waku. Titheru Ngai ni ukoretwo wi Ngai mwega, ni utwikite maundu mamagegania, ni utugitirite mitino ya barabara Ngai, ni utugitirite ona ithu gukorwo tugika mitino itha wa kigongona githeru. Amukira ngumo, amukira ngatho, amukira kugocwo na gutio muno itha wa kigongona githeru. Tuka mbere ya rucini ruru rwega ni tondu hari we no ho mwega uteithio witu, hari we no ho mwega hotani witu, hari we no ho mwega thayu witu. Jehova Ngai ungiehera muthamaki mwega, uge ndugututeithia itha wa kigongona githeru, gutiri ungi ungituteithia baba. Ungitweherera muthamaki mwega, uge ndugututhikiriria Ngai ware mari muoyo, niko tungithia itha wa kigongona githeru na tuthikiririo baba mwega. Nikio twathengera rucini ruru mwathani mbere-ini yaku, tugikwira ni wega baba. Nikio twathengera mbere-ini yaku Jehova Ngai, o hau uteithio witu wa muthenya umaga muthamaki mwega. Twagikuhoya ithe witu wi iguru muno, twagikuhoya mumbi wa thi na iguru baba, twagikuhoya we utwire tore turaga muthamaki mwega. Witikire guthi hamwe na ithui baba kiroko kia muthenya wa umuthi Ngai, maundu maria mothe tugwika Jehova Ngai, kuria tugukinyithia makinya maitu itha wa kigongona githeru, itikira guthi hamwe na ithui muthamaki mwega. Ni tondu wi Ngai wiguaga no gacokia mahoya. We niwe mwihoko witu, we niwe kirigiriro gitu, we niwe Jehova Ngai tuguturira itha wa kigongona githeru. Twaguthaitha na twakuhoya tuthie mbere itu baba, o tore kiugo giaku kiraiga, kuria mwathani twambiirwo mitego, kuria ithe witu twenjeirwo marima, kuria ithe witu twekireirwo ihingo baba. Thie mbere itu Jehova Ngai utwehererie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Kiugo giaku ni kiama mwathani na gigutura muoyo, na githe tiwe uratwira baba ni ugutuhingurira mirango gutari mundu ungihota kumihinga baba. Twakuhoya na twaguthaitha Ngai, mirango iria yothe uhingurite Jehova Ngai irotura ihingukite thiini wa miturire itu Ngai, nayo mirango iria ugutuhingira Ngai irotura ihingikite thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Rucini ruru rwega Ngai, twaguthaitha witikire tu, twakuhoya witikire tu gutuhe favor na gwitikirika, gutuhe mucamo uria ukoragwo wi mwega. Twahoya tu na twaguthaitha baba witikire gutwarana hamwe na ithui, witikire guoko gwaku Jehova Ngai guture iguru ritu Jehova Ngai. O we watongoragia ciana cia Israeli Ngai, ugacitongoria na mwaki na itu Jehova Ngai, ona ithui tutongorie Ngai, ithui tutingihota mwathani. We wi muira Jehova Ngai, wi muira Ngai ati ungiturekereria na matutingitorie baba. Wi muira Ngai, we niwe wana tuteithia baba. Twagikuthaitha baba witu ni undu wa wihokeku waku, ni undu wa uthingu waku Ngai, ndugaturekererie Ngai witu. Ndukareke Jehova Ngai morani atiriri, Ngai wa wakiriku muthamaki mwega. Tutugie no tugi waku wa magegania, na wona weka uguo Jehova tugutura tugocaga ritwa riaku. Makirima maucio mwathani tuka mbere yaku baba, kuria andu aria othe mainamite ngoro, kuria andu aria othe maraigua makinyite muico, kuria andu aria othe matowe mekurana naku baba, ona matowe kuria mekuruta uteithio wao Ngai, itikira gutuika uteithio wao. Inamura ngoro ciothe cinamite baba, honia aria othe maratuthikiriria mari arwaru Jehova Ngai twanathikiririo ni andu mwathani meitande-ini cia thibitari na makahona. Ithe witu twanathikiririo ni andu makinyite muico na makagia mwihoko. Twagiguthaitha baba witu, ona umuthi mekire, ona umuthi mahe mwihoko, ona umuthi mahonie Jehova Ngai, ona umuthi matongie, ona umuthi mahe mawira, ona umuthi mahotanire Jehova thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Kuri ngoro yothe Jehova Ngai irariguo mwathani ni atia gwathire, mari ahoyo umuthi matihoyaga, maitirira roho waku wa mahoya Jehova. Reke Jehova Ngai maguthaithe, ni tondu we wathaithwo ni wiguaga. Itikira tu Jehova Ngai kumaitirira roho waku thiini wao, thiini wa Kristo Jesu. Twaguthaitha tu Ngai, twaguthaitha tu muthamaki mwega, twaguthaitha tu Jehova Ngai, we utuire tore uturaga. We baba witu, we uteithio witu, we watucagurire mbere ya tugucagurite. Thie hamwe na ithuĩ Ngai, thie hamwe na ithuĩ baba, kuria Jehova Ngai tutangihota kwiyaririria,
twarĩrĩrie mũthamaki mwega kũrĩa magũrũ maitũ matangĩhota gũkinya tukinyie itha wa kĩgongona getheru. We wĩ mũthingu Baba, hinya na ũhoti nĩ ciaku Ngai, na tondũ ithuĩ tũrĩ andũ Baba nĩ tũnyihanyihagĩrwo nĩ wĩtĩkio. Ngai ndũgatũtuĩre na marakara, rĩmwe nĩ tuonaga Jehova Ngai tũtegũtũteithia nĩ ũndũ wa ũmũndũ witũ tu Ngai, no twagũthaitha Baba, kuona nĩ tũgwĩtĩkĩtie Ngai, kuona nĩ tũkwendete Mwathani, kuona nĩ tũkũhoyaga Ngai, twarana hamwe na ithuĩ Jehova Ngai. Maũndũ-inĩ marĩa mothe tũgwĩka Baba, thiĩ hamwe na ithuĩ. Kũrĩ andũ arĩa Jehova Ngai maramakio nĩ maũndũ marĩa me mbere yao, mothe ndamaneana na kũrĩ we. We ndũrĩ wagĩtĩrwo hinya nĩ ũndũ Baba, we ndũrĩ waremwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Ithe witũ waragĩria mahĩndĩ matete muoyo mĩaka na mĩaka, Ngai ũkamacokia muoyo. Ithe witũ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio Baba, gĩkuũ nĩ gĩkũĩ Mwathani, na nĩ gĩgwathĩkagĩra Jehova Ngai. Mĩrimũ nĩ ĩkũĩ Ngai, na nĩ ĩgwathĩkagĩra Jehova Ngai. Ithe witũ makũmbĩ nĩ makũĩ Baba, iria nĩ rĩkũĩ mũthamaki mwega, nyamũ nĩ cikũĩ cia gĩthaka Ngai, na nĩ igwathĩkagĩra itha wa kĩgongona gĩtheru. Atĩrĩrĩ Baba witũ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio Ngai ũngĩremwo nĩ gwĩka, na githĩ tiwe ũngĩtuga Mwathani ũngĩtũma tutũgĩre, na githĩ tiwe Jehova Ngai ũngĩtũgacĩrithia, na githĩ tiwe Ngai ũngĩtũhe kĩrathimo gĩaku kĩrĩa gĩtaimagwo thutha nĩ maithori. Ngai witũ twakũhoya tu, Mesia mwega, Yawe mwega, we ũtũire ta ũrĩa ũtũraga, twagũthaitha tu Baba, reke Mwathani kĩrathimo gĩaku kĩrĩa gĩtaimagwo thutha nĩ maithori gĩtume thutha Baba witũ, tũhe kĩrathimo gĩaku Ngai, tũcenjerie mĩtũrĩre itũ mũthamaki mwega, twagĩrithĩrie Jehova Ngai, tũhande wega-inĩ waku Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Akwĩhoki Ngai rĩ, matirĩ maconoka. Rũcinĩ rũrũ rwega twacagũra gũkwĩhoka, rũcinĩ rũrũ rwega twacagũra gũkũhoya Baba, twaroka na kũrĩ we Mwathani, ta mũtumia ũrĩa waroka kũrĩ mũtuanĩri cira. Nĩ githĩ ndũtwĩrĩte twakũhoya ũtukũ na mũthenya Ngai, we wĩ makĩria ma mwĩhokeku nĩ ũgũtũigua Ngai. Gĩthikĩrĩria ngoro cia aya Baba matũrĩte magũthaithĩte Mwathani, gĩthikĩrĩria ngoro cia andũ aya ona magũthaitha ũmũthĩ Ngai witũ, nĩ ũndũ wa gũkwĩhoka tu Ngai, ũtwĩke wega. Rathima ceceni ya Inooro FM Mwathani, kumagia mũnene witũ Jehova Ngai, nginya ũrĩa mũnini mũno gũkũ Baba, twĩke wega. Ona rĩu Ngai nĩ tuonete ũgĩtwĩka wega, kirĩrĩrie gũtwĩka wega tu Jehova Ngai. We nĩ ũririkanaga andũ aku, na wamaririkana hatarĩ nganja, ona arĩa mamarigicĩirie Ngai nĩ monaga nĩ ũmaririkanĩte. Twagĩgũthaitha Mwathani, thiĩ na mbere na gũtwagĩrithia, thiĩ na mbere na gũtũhanda wega-inĩ waku, thiĩ na mbere na gũtũhe kĩrathimo gĩaku Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twehocia tha-inĩ ciaku Baba, nĩ tũĩ Ngai no tũkũhoe, namo mehia maitũ Mwathani magirie mahoya maya makinye na kũrĩ we. No rĩrĩ Ngai, twarũgamie thakame ya mũrũguo Jesu Kristo, twarũgamie tu ũcio waitirwo Mwathani thakame atarĩ na rĩhia rĩothe, agĩitwo thakame nĩ ũndũ witũ Baba, ĩtĩkĩra gũtuohera na ũndũ wa thakame ya mũrũguo, ĩtĩkĩra gũtuohera na ũndũ Jehova Ngai wa gũtũhe mũrũguo ũrĩa watũmire Mwathani gĩtama gĩatũke, na tuoka mbere yaku tũherete Jehova Ngai ũgatũigua. Gĩtĩkĩra gũtũigua Baba, ndũgatũtuĩre na marakara Ngai. Kĩrĩa gĩothe kĩngĩrũgamia mahoya maitũ kũiguo Jehova Ngai, ũrogĩthengia tu Baba, makĩria ma marĩa mangĩ mothe ũtũiguĩre tha Baba. Gĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, gũtũrathima Jehova Ngai, gũtwĩka wega itha wa kĩgongona gĩtheru, makĩria ma marĩa mangĩ mothe, tũtũrĩrie wega waku thĩinĩ witũ, tũtũrĩrie Ngai thĩinĩ witũ Baba. We nĩwe ũtũragia kĩhonoko thĩinĩ wa andũ, we nĩwe ũtũragia mwĩhoko thĩinĩ wa andũ. Jehova Ngai tũtingĩgũtha gĩthũri, tuge tũhonokete nĩ ũndũ wa ciĩko citũ, tuge Jehova Ngai tũhoyaga nĩ ũndũ wa ciĩko citũ. Maũndũ maya we nĩwe wĩkagĩra thĩinĩ wa ngoro citũ, igĩtũtũrie gwaku Ngai, igĩtũtũrie Jehova Ngai tũkwĩhokete, nawe ũtũre wĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ tondũ Ngai nĩ wĩiguaga, nĩ tondũ Ngai nĩ wonaga, nĩ tondũ Jehova Ngai ona rĩu nĩ ũratũthikĩrĩria na ũkamũrĩka ngoro citũ. Igĩtĩkĩre tu gũtwĩka wega, tũthiĩ mbere tu Ngai witũ, tũthiĩ mbere kĩgongona kĩa mũcio wa matu-inĩ, kũrĩa Jehova Ngai mĩgambo itũ ĩtangĩkinya, waku no ũkinye, kũrĩa Jehova Ngai tũtangĩhota kwĩgitĩra, Jehova Ngai we no ũtũgitĩre, kĩrĩa Ngai tũtangĩhota kwĩmathĩra na tũkĩone, we no ũtũhe Baba. Nĩ tũkwĩhokete Ngai, nĩ tũgũcũthĩrĩirie mũthamaki mwega. Rũcinĩ rũrũ rwega Ngai, twagũthaitha tu Baba,
twaguthaitha tuwe uturaga ta uria tuire twike wega aria arwaru baba aria maroranye na ari korwo tu atuhonia tamburukie guoko gwaku Ngai mahonie tu ni undu wa tha ciaku baba mahonie tu ni undu wa wega waku tu Ngai kuri guothe Jesu athiaga ni ekaga wega twagita Jesu thiini wa miturire itu thiini wa maundu maitu thiini wa ihiko citu thiini wa mawira maitu Jehova tweta Jesu thiini witu baba arotwika wa gutwika wega tu baba thiini wa Kristo Jesu ni maingi muno tungikuhoya ni maingi muno tungiguthaithira mangi tungiuga king'ang'a-ini na mangi tutangihota kuga baba na githe wendu moe mothe na githe wendu ri mwihokeku tuhingirie tu ni undu wa uthingu waku twahoya na macio manini tutikitio na maria tutanagweta ni umoi na ni ugutuhingiria oro wega-ini waku na wa murugu Jesu Kristo twahona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Na thayo wa Kristo urogia hamwe na ithuĩ. Amen, amen, amen. Thaa 11 yatigaria ndagĩka 24. Inoro FM shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Inoro FM shesheni yaku we. Thengiũ mũno we watukora tũrĩ thĩinĩ wa mahoya gũkũ nĩ Inoro FM tabarĩra nĩ thererũka Intercessory Friday gũtwarĩria ũragĩtwarĩria wega na SMS itũ ya 22989. Thank you so much we ũrĩkĩtie gũtũma message yaku nĩ tũrakena nĩ ũndũ wa nginya mũthikĩrĩria ũrĩa nake ũratwandĩkĩra kũrĩa WhatsApp number ya 0722000720. Ngai akũrathime na gwĩke wega na arokũhe weekend njega, weekend ya thayũ, weekend ĩna gĩkeno we ũkumagara. Ngai arokũhe cia rugendo we ugukorwo ugicerera acio wendete. Ngai aromuhe ihinda riega, ihinda ria kuiguana na ihinda ria guthie na mbere na gukorwo tukihunjia wega wa Ngai na kiugo kia Mwathani. Thengi muno makiria kuri ndorothe ciru marathi na mbere na gutwandikira rucini ruru rwega aya mokirite mathikiririe kiugo kia Ngai undu ningi tutikirite wayo yatari kawaida ni kwenda ngumenyithia ati uhoro wa kiugo kia Ngai ti ati ni uhoro koragwo wi muhuthu ona ti andu ingi mendete guthikiriria no ni turi athikiririe mahetwo murigo ucio na angikorwo wirungurwo mugambo wakwa muthenya wa umuthi we mwana wa uthamaki Ngai witũ arogutongoria gwĩke wega na kũrathime na kũhemerere mangoro yaku. Amen, amen, amen. Tabatikiria tu hanini nitugucokereria karibuni sana murugito Alex Karani. Karibi.
you so much. Ndukahetũke mwathani na kuria gwitũ PCA tuinaga na slow motion. Muinaga atia? Rĩu taina na slow motion. Rĩu we niwe wĩna wĩ ure muinaga. Ugeni ugiatuhe mfano katika sentensi. Hari koinari. Aba ujige kado we. Tukamake. Ona toina na ngoro Ngai witu no atuiguaga. Nima na toina nginya turi ikibafu. Yes. Wageithio muno ni murata wi haha etagwo atawate murata uyu wakura kajuko kuria kamwangi etagwo Ngugi wa Mureithi yakugeithia muno tona atuma ndumiriri nyingi mwena wa 2989. Wageithio ni mutumia wetagwo wa Mso eko Nairobi no akoragwo wa Kirinyaga Kagio. Thegio muno wa Mso wa Muthoni nereka itu getagwo Lucy nereka mwana kangi getagwo Jimo ni akugeithia thegio njire mitambo-ini sana ni twageithika ni twamukira icio ngeithi wageithia ni mundu gwitwo Esther Karanja thegio mwagwa Kairo hari aruiro okay anasema kwa mitambo sana thegio Esther ushiri muthi ni mwarahuka tene we ngabine mundu gwitwo Penuel Wainaina arajire mitambo-ini sana na twarahura patron Mureithi wa Kang'ara na Maina wa Maguru. Good morning wakarura wanyu tu geithiria Shiro hau Subukia Kahiga twi hamwe muno etagwo Thuita wa Subati na Mandevu wa Subukia ni David Kerie wa Subukia. Okay kure gwicira kuni ngeru yararugama kunyorokia Subukia githwa kuine wa Kamasharia. Asante sana, good morning ni warahuko nawe arahura wa Kang'ara OGW na Ruth wa Ebeneza etagwo Maken kuma kure mwana wa Baricho Serafina Kinyanjui. Good morning gariki mushifu wa Gathabi. Good morning Mogiristi original. Good morning wa Kang'ara mundu gutoka the dancer. Thank you Dr. Paul Kivisho wa na Dr. wa Kang'ara OGW Michael Njogu wa Kiferegwi ugadosho the mara huke mzee Mongi Jogo muthini maigira muno rushine na ni wega Meri mundu gwitwo gitawa Tarbo gitawa Magogo na dikira mundu gwitwo good morning madam wakarwa kamano kuma kure mwana wa Kirere na mundu gwitwo John Githenya kuma kure mwana wa Hilti Timboroa na murata witu Richard Jega wa Koreira ki Baghdad kaigi no tutumagira kiria register muthi tutiagitumirwo ni murata waku uyu gwitwo Esther Karanja na arakiuga kimotho left tumugeithie na su wakuria komo na murata ungi ha witagwo Nancy zona kena Joyce wa double na nwageithio muno ni George Josto na wageithio ni murata wi haha witagwo Emma ekure mwena wa Thika andu hetagwo Munyo na Joyce Kim ni akugeithia. Nimesalimika sana sana na nigatho muno makire tondu wa andu aria othe marahukite. Good morning wa karura wanyu to Eastleigh to always tuned githire ndo the transformer Kisima Kivathinya Hururu na my wife Mamonga mathina abre na guthikiriria Inoro Bogwa kana wa Muga kuma kure mwana wa Eastleigh na Rachel Jega kuma Iraq Baghdad. Good morning. Good morning. Thank you muno murata witu akaro wako Rejuja Arcade ugakiuga shosho wa Limuru na shosho wa Nyeri othe magaithike na ugagitwetia rwimbo Shilo. Ni wageithio muno ni murata witu ugwitwo Titu wa Shai wa Marigiti arakiuga ni marokire kuria Marigiti Marigiti ni tene dukana kore boga shikite atia shihohu ni na ni wega kuroka gatene nigetha tukahota kwamukagira kigunyo kiria kinoru. Yes na ruo korwo wi kigunyo we ukome it depends on maduka anyitwo kahofanĩrio korwo we wamenya wi kigunyo ri koma vio mwana itu koma igunyo nicio cirari otha ici akakarĩngĩti na umenyere kenguire madiko moikaga atiriri ati ungikenda muringiti muno poverty ni kinu thini ukwa ni gukufaniria ugakufaniria yes thina ugakufaniria good ukira
ni njiraga mundu kira no tare handu ha guthi we okira umagara nduwe kuria muteithio waku ungiuma ndi kuria mieke kuoneka opportunities cioneka kuria aria mehariirie na ndagika 46 kugoreke betikirie tu hanini muthikiriria witu tucokererie mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Inoro Muge nĩ mũtare. Sabe Records. Jehovah, eleole toaleaku. Wewe monene waita. Tira iriogera ya nenyinge. Wendo ngegetarereka. Jehovah, eleole toaleaku. Ewe monene waita Chira irio geraga nyinge Wendo ngegetarereka Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku Mawĩko maku nĩ makũgegania Njĩra ciaku nĩ nyingĩ Jehova Sakiorera kwa Jethero Yetuĩka mũrĩithia wa ng'ondu Wamwareire kĩhinga-inĩ Oneo yarĩo njĩra yaku Firaũni rĩrĩa aregire kũrekereria Isiraeli Olagire marigithathi Oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku Wewe mũnene waita Njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ Wendo ngĩgĩtarĩrĩka Titherũ Ngai ndũtarĩrĩkaga ũrĩa ũtariĩ Ũhoti waku nĩ mũnene Mwĩkĩre waku wa maũndũ naguo nĩ ngũrani Ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ Nĩ ũbatiĩ kũgocwo na gũtĩo Wĩire gĩthima-inĩ ndĩ monju Mũraika oke anjuge maĩ Aujuga maĩ ngaga mũndũ Ũngĩnjikia kuo nyone onio Mũraika gũka no njĩra ĩmwe Onawe kwĩre no njĩra ĩmwe Kĩringa kũya no njĩra ĩngĩ Wendo ngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku Wewe mũnene waita Njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ Wendo ngĩgĩtarĩrĩka Maũndũ marĩa wĩkaga nĩ manene Ndũngĩtarĩrĩka Jehova Ndũngĩtuĩrĩka njĩra ciaku nĩ nyingĩ We nĩwe mũnene waita Naturaga ndĩ gĩtumumu Kĩoya ndako kĩhaka maitho Kiuga gerambe Shiloamu Oneo yarĩo njĩra yaku Mũthamaki warĩ na igweta Ngai ngĩrwara mũrimũ wa mangũ Kiuga gerambe Jorodani Oneo
Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, Ngai njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Inoro Mugi Mutare. Indarware tendwarine nema, Ngai yaremire marifitare, ndaoneire kĩgongona-inĩ, oneo yarĩo njĩra yaku, cio iria ndatũire njohetwo, ngaganayo ngaga mwĩhoko, ndoreirwo kĩgongona-inĩ, oneo yarĩo njĩra yaku, Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Nĩma mwathani witũ ndangĩtarĩrĩka, na no agere njĩra iria ciothe akwenda kũgera, tondũ njĩra ciothe nĩ ciake. Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku, tũmwĩtaga mũnene wa ita. Nĩ Jehova Shalom rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩ Jehova Jire kĩroko kĩa ũmũthĩ. Aratwĩra tũmwĩhoke nĩ akũgera njĩra ĩrĩa yothe akwenda kũgera nĩgetha akũrathime, na nĩgetha agwĩkĩre ũrĩa augĩte nĩ agũgwĩkĩra. Auga nĩ agũkũhonia, nĩ agũkũhonia, auga nĩ agũkũrathima na ciana, nĩ agũkũhe ciana, auga nĩ agũkũhe mũciĩ wĩna gĩkeno na wĩna thayũ, nawe wĩtĩkĩrĩte kũrũmĩrĩra maathani make na kũrũmĩrĩra kiugo gĩake. Ici ciothe nĩ ũkwamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩake. Mawĩko make matingĩtarĩrĩka, mawĩko make tũtingĩhota kũmatarĩria ona hanini, ona gũtaũkwo ũrĩa ekaga nĩkĩ. Nĩguo. Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩake. Thank you, wĩtagwo Lucy Mwangi. Yes. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Friday. Nĩ ngwenda tu kũririkania mũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, na nĩ njaragia mũno ũhoro wĩgiĩ mahoya, tondũ hihi ndĩkĩrĩ mũhoi mũno gũkĩra andũ arĩa angĩ, no nĩ tondũ nĩ njũĩ mahoya nĩ wĩra ũrutaga wĩra, na he challenge ndĩronete mũndũ anjũrĩte wakarua rugĩte atĩa. Tũraugĩte last time twathomire ũhoro wĩgiĩ mũtumia ũrĩa warokaga kũrĩ mũtuanĩri cira, na Jehova akiuga atĩrĩrĩ, atĩ na githĩ niĩ ndikĩrĩ mũthingu, na no ngacokeria mahoya makwa. In fact bandĩko marauga nĩ ngamateithia na ihenya arĩa mamathagia ũtukũ na mũthenya. Na tũraigua ũngĩkorwo wĩna kanya ga gũkorwo ũkĩhoya ũtukũ na mũthenya thĩinĩ wa mĩeri ĩno ĩrĩ ĩtigarĩte ya mwaka ũyũ, tu prepare kũingĩra mwaka wa 2026 tuhoete na twĩrĩte Ngai mabataro maitũ, no gũkorwo agĩtũigua. Ũmũthĩ ndoka gũkũririkania tu o ciĩgiĩ mahoya, tondũ mahoya ũndũ wa mbere nĩ makũrehaga hakuhĩ na Ngai, mahoya ũndũ wa kerĩ nĩ magũcenjagia we mwenyewe, na ũndũ wa gatatũ atĩ nĩ Ngai nĩekaga ũcio ũguo twamũhoya. Maandĩko thĩinĩ wa Jeremiah 33 mũhari wa gatatũ kauga atĩrĩrĩ, njĩta na nĩ ngũgwĩtĩkia, njĩta nĩ ngũgwĩtĩka, nĩ ngũkwĩra maũndũ ma magegania na mahithe marĩ ũtooĩ. Njĩta na nĩ ngũgwĩtĩka, it is an assurance tũraheo nĩ Ngai. Kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, ndiũĩ nĩkĩ kĩrathĩnia ngoro yaku. I don't know what is that troubling your heart. No Ngai arauga atĩrĩrĩ, njĩta na nĩ ngũgwĩtĩka, nĩ akũnengereria assurance. Ũmũthĩ ũngĩhũrĩra thimũ ya ũkorwo ndũĩ kana no njoya kana njage kuoya, ona ũngĩhũrĩra mũndũ thimũ no age kuoya tondũ hihi mũcemanio-inĩ, no age kuoya tondũ hihi nĩ akũhũthia, no age kuoya tondũ hihi ndakũĩ, no hoka nĩ Ngai witũ araiga njĩta na nĩ ngũgwĩtĩka, rĩtwa rĩa ithe witũ rĩrogocwo. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ngoro citũ ici imakĩte itowe nĩ atĩ igwĩka, nĩ ngwenda ndĩciririkanie atĩ kũrĩa igũrũ nĩ kũrĩ mũndũ ũtwĩrĩire, wona twamwĩta nĩ egũtwĩtĩka. Kũrĩa igũrũ nĩ kũrĩ hinya ũtarĩ worwo nĩ hinya. Arauga atĩrĩrĩ, njĩta na nĩ ngũgwĩtĩka, wagĩte kũmwĩta nĩkĩ mwana witũ. Agathiĩ na mbere na kuuga atĩrĩrĩ, nĩ ngũkwĩra maũndũ ma magegania mahithe marĩa we ũtoĩ, rĩtwa rĩa ithe witũ rĩrogocwo. Rũcinĩ rũrũ rwega
ndiwe niki kiu kiratanga ngoro yaku ndiwe nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio kũgĩteire hinya ndiwe nĩ maũndũ marĩkũ macio ũngĩenda gũkorwo ũkĩhingia ndiwe nĩ mũrimũ ũrĩkũ ũcio ũremete mandagĩtarĩ ona ndiwe nĩ ciro ũrĩkũ ũcio ũremete gũtuithikania no rĩrĩ ndoka gũkũhe thiri ndoka gũkũhe hitho ya ũhotani ndoka gũkũhe kĩndũ kĩrĩa ndĩramenya atĩ wakĩhũthĩra oma ndũrĩ hĩndĩ ũkahotwo njĩta na nĩ ngũgwĩtĩka ũndũ ũmwe nyendete na Ngai witũ nĩ atĩ nĩ atĩĩte kiugo gĩake ũndũ ũmwe nyendete na Ngai witũ ũyũ wombire igũrũ na thĩ nĩ atĩ kiugo gĩake nĩ kĩama Biblia yugaga thĩinĩ wa Johana 1:1 atĩ kiugo arĩ kuo gĩtiuga atĩ kiugo kĩarĩ kuo Biblia yugaga kiugo arĩ kuo tondũ kiugo kĩ muoyo kĩrakiuga atĩrĩrĩ rũcinĩ rũrũ wega njĩta na nĩ ngũgwĩtĩka Ngai nĩ ambĩte agakwĩra wona wamwĩta nĩ ngũgwĩtĩka na ngĩkorwo he topic nyendete mũno makĩria na yanario nĩ andũ aingĩ mũno makĩria nĩ ĩno ĩgiĩ mahoya tondũ na rĩrĩa Jesu arĩ gũkũ thĩ despite gũkorwo arĩ Mesia na arĩ mũrũ wa Ngai kiugo Ngai kiugaga nĩ athiaga kĩrĩma igũrũ akahoya na mũthenya ũmwe kĩoya arutwo ake magĩthiĩ kĩrĩma-inĩ kũhoya agĩkora makomete akĩmoria mũtingĩhotire kũhoya oro gwataga thaa kamwe kiugo Ngai kauga atĩrĩrĩ kũngĩ nakuo nĩ athiaga kĩrĩma-inĩ agathiĩ kera arutwo ake thiagai mũrĩmo ũrĩa ũngĩ agatigwo akĩhoya na arĩ Jesu mũrũ wa Ngai ewe mũrũ wa Kamau enie mwarĩ wa nyũtũ ewa Ngeci na ũrĩa ũngĩ mwana witũ nĩ no nyende twĩrute hitho ya mahoya njugaga mahoya nĩ wĩra no wĩra ũcio nĩ ũrutaga wĩra rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ũtanamba kũroka wĩra-inĩ waku angĩkorwo ũrathikĩrĩria wĩ ngari-inĩ wega wa Ngai witũ nĩ atĩ gũtirĩ handũ tangĩmwĩtĩra na nĩ egũgwĩtĩka angĩkorwo ũrathikĩrĩria wĩ nyũmba rũcinĩ rũrũ wega kana wĩ gĩtanda-inĩ kana wĩ thibitarĩ-inĩ kana wĩ nyũmba-inĩ gwaku kana o harĩa hothe ũrĩ njĩta na nĩ ngũgwĩtĩka ũndũ ũcio ũragũtanga ngoro ũnengere Ngai witũ nĩ amba tũhe assurance atĩ nĩ egũtwĩtĩka maũndũ macio marakũgitĩra hinya mwĩre ona angĩkorwo nĩ ngatho wĩna cio mbere-inĩ yake we mũcokerie tu na njĩra ya kũmwĩta na nĩ egũgwĩtĩka rũcinĩ rũrũ Ngai twagwĩta tu na twakũhoya tu tũcenjerie mĩtũrĩre itũ ũtũthakarie mĩtũrĩre itũ o we ugĩte njĩta na nĩ ngũmwĩtĩka we ndũrĩ Ngai wa maheni kiugo gĩaku kĩroiga atĩrĩrĩ atĩ God is not a man to lie we ndũrĩ Ngai we ndũrĩ mũndũ atĩ nĩgetha ũhenanie we ndũrĩ Ngai wa maheni aca we waria nĩ umaga kiugo gĩaku thutha no ũgakĩhingia ũrakĩra ciana ciaku atĩrĩrĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ njĩtai na nĩ ngũmwĩtĩka ũndũ-inĩ ũcio ĩta Ngai rũracio rũu ũrabanga ĩta Ngai ũhiki ũcio ũrabanga ĩta Ngai biacara ĩyo ũrabanga ĩta Ngai kanitha ĩyo ũrabanga ĩta Ngai in everything you're doing ĩta Ngai na nĩ egũgwĩtĩka na nĩ egũkuonia maũndũ manene ndiũĩ kana Wanjiru wanahoya and all of a sudden Ngai agakũdirect kũhoera ũndũ fulani ũgũthiĩte ona hihi kũhoya nĩ ũndũ wa biacara yaku no ũgakora wahoera mami wanyu ũgũthiĩte hihi kana ũgakora nginya nĩ wahoera colleague you know maũndũ macio nĩmo makoragwo me mahithe Ngai akamenya atĩ ihinda rĩrĩ ndĩrenda Wanjiru arũgame ithenya-inĩ rĩa bũrũri ũgathiĩ kũmwĩra ũhoro wa gũkũrathima tondũ Ngai nĩ akuonagia kana hihi ũgathiĩ kũhoya ũgakora nĩ ũranjia kũhoera ona maũndũ tangĩciria no mahoere tondũ aigĩte nĩ ngũkuonia maũndũ marĩa manene na mahithe he andũ maugaga niĩ ndiũĩ nĩ atĩa ndekire ndiũĩ kana nĩ ndarogirwo Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ ndũrabatara kũmenya we weta Ngai nĩ egũkuonia maũndũ macio mahithe nĩ egũkuonia harĩa binya waku ũrabatara kũũtwara narĩ korwo tu nĩ ũkũgĩa kanya ũmũthĩ gagwĩta Ngai na nĩ egũgwĩtĩka no thiĩ na kiugo gĩkĩ tondũ Ngai witũ nĩ atĩte kiugo gĩake thiĩ na kiugo gĩkĩ ũmwĩre nĩ tuoka o ta ũrĩa kiugo gĩaku kĩraiga thĩinĩ wa Jeremiah 33:3 tũgwĩte na nĩ ũgũtwĩtĩka nĩ tũka gũgwĩta kĩu nĩkĩo kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ Jeremiah 33:3 Amen, amen, amen. Mahoya thiri ya mũtũrĩre wa mũkristiano wothe nĩ mahoya ona Jesu nĩ atwĩrire no wĩre kĩrĩma gĩkũrũke gĩiria-inĩ na kũhotekeke guo tondũ kĩrĩa gĩothe tũrĩhoyaga tũrĩ na wĩtĩkio nĩ tũrĩamũkagĩra thaa 11 rĩu ĩna ndagĩka
cihandĩte wega thaa 11 cikehanda wega ona rĩu nĩ yaruga ĩna ndagĩka ĩmwe tũcokereria ithaa rĩa kerĩ amenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkamenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mũri wothe wa biacara endaga kũndũ egũthiĩ na ndege na mũrigo wake ũkinye wega. Ladies and gentlemen, we have landed. Na gwakinya nĩ thabarĩ ciaku cia biacara ũgũbatara ũkuui ũrĩa ũratwarana na mahinda maku. Nĩ ũrathiĩ kuma gũkũ Nairobi, Dubai, China, tathiĩ na Fly Emirates. Fly Emirates nĩ ndege ya gũgũkua we oro ũndũ ũmwe na mĩrigo yaku. Kũmenya ciĩgiĩ Fly Emirates nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Fly Emirates, fly better. Ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Mũciĩ wa Tuginotana. Rĩu nĩ ũratũkinyĩra hingo ciothe ũtukũ na mũthenya kũgerera Facebook page itũ nĩyo Inoro FM, Twitter handle nĩ @InoroKE, Instagram nĩ Inoro FM, WhatsApp number itũ nĩ 0722200720 na website itũ nĩyo www.inorofm.co.ke. Mĩrango itũ nĩ mĩhingũre. Kurehagira mohoro mathure wega matari na hangarata. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua mashini ya kutengeneza chapo 1,000,000. Tukaratahirira oro gĩtũ-inĩ kĩamo ukanyua matari maroujugwo. Tondũ akiumĩra ũguo makoragwo ngiraundi ona before andũ aya angĩ mamenyete Inoro nĩ ikoragwo rĩtangathĩte tondũ tutigagĩrĩra nĩ wataũkwo ndũnatigwo na nganja. Hivi mũko na bahati nakiagia tu advice. Tukũhũngagĩra irua guothe bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. No nyende kwa proud reporters Inoro mena network njega mũno. Tutigagĩrĩra wamamũkĩra me mahiũ matanarara magagae. Mũhĩa wa Maina, Fidelis wa Ng'ang'a, Jeff Moga wa Waithera, Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro FM gũkũ nĩ mũciĩ wa mohoro ma kwĩhokeka. Wambatĩire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Mũikari wa Kirinyaga wĩna kĩmenyithia kana itangatho rĩa wonjoria. Rĩu wabici ya Inoro ĩ Gige House, Nexus IT Solutions kũng'ethanĩra na KCB Bank Kĩrũgũya. Ningĩ no warie na Martin Wachira kũhĩtũkĩra namba 0725 887188. China. We have landed at Hong Kong International Airport. Welcome on board this flight to London Heathrow's terminal. America. Welcome aboard flight 1515 service down to New York Kennedy Airport. Faraja. Ladies and gentlemen, we have just landed in Paris. Mĩciĩ-inĩ yothe mĩnene thĩ yothe nĩ ithuĩ tũrakũnyita ũgeni tondũ nĩ tũkinyĩte kuo kũgerera Citizen Digital App. Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro.
Shesheni hakuhe nawe. Inoro FM. Shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Thank you. Enima ni shesheni yako hakuhe nawe. Kiroko kia umuthi tugagikiuga ni thengio ni guikara guku mucii wa utugi na utana kuria tukumemerekagiria wega ndagika yothe ihinda riothe mathaa 24 ani turacokeria Ngai ngatho ni undu wa Friday ya umuthi ni undu wa thereruka Friday tukamucokeria ngatho ni undu wa tabarira ya thereruka kuma muthenya wa Monday nginya muthenya wa umuthi reke tuge makome mathaa 10 hari kiumia na mathaa maya 10 tigane Ngai gukorwo ari na ithwe tigane Ngai gutuhe mathaa maya tutingihota gukorwo tukiona uhotani uria tuonete tondu ni mani tuonete uhotani atikoretwo rimwe he hahuthu no Ngai ni akoretwo ari na ithwe na tugaga ihinda ria kinya Ngai ni agwika undu ihinda ria kinya maundu mothe ni makwagira thengio muno muthikiriria witu guthii na mbere na kunyitanira na ithwe kore gwa 22989 ugitutumira ndumiriri ya ngeithi ugitutumira ndumiriri ya gwitia rwimbo ugitwandikira na ugagitwira we ni warahukite ni turacokeria Ngai ngatho ni kiroko kiega geto wa Njiro wa Fausto getika wa Karura wanyitu karibuni sana kore namba shitu cia thimo ni 0722200720 namba yake ni 0735989989. Oh yes, Facebook ni Inoro FM, TikTok Inoro FM, Orodumo na Korea mwana wa YouTube Inoro FM. Ni no tuhurire ano utwirorere ano twandikire twire wa Njiro na wa Karura mutigikorwo na Friday njega ithi tugakwirwo na bitagwo nitwagithe ni Steve Kago mitambo-ini nitwa request ore boro mara Kimani Thomas nitwagithe ni mundu gwitwo Charles Wagas wa kura Kigumo county ya Murang'a Mzee Mwangi Jogo ona kenya ranyitanira na ithwe na Ndegwa wa Nyandarua Nyamutam Products and Butchery kore OJ Membli Roiro thegi muno kanyidansa ona edukiga ithike kanyingi wa 100 kore Atimao tawe itagwo Pau wa Sambu na Pau ni urite turehoka wi mwega ni ukoretwa wi mwega gitawa magogo na gasheri geithikai murithishe guka digital wake amutwira ona kiaruga Dani na Oru na Daniel Msioka wa Mathioya na Maura Soldier wa Kenyatta Barracks. Have a blessed weekend. Na gona mundu ugwitwo Mega Steve thegi muno makirura njira mitambo-ini Joseph Muriuki wa Kavaro Salafina Kenya Jimon kiwa hana guka PC. Good morning ni mwara hokire o wega thegi muno makiria ntedu andu yathe matwandikire. God bless you. Asante sana tugihigurira thimu citu muthikiriria nawe tuhurire ugutwira atia. Good morning Inoro. Hello Njiro. Kwega rucini uhoro waku? Kwega muno mwina wa Karura geithikai. Twageithikai ni githenya. Gwiciria ni mutoigaga wega muno na Ngai witu aturagia murathimite hindi ciothe. Ameni. Ucio ni githenya kuma titi boroi. Dara ure wa Kamaro wa Kirere na Peter Githina na Iro wa Gaceri wa Oromagogo na JM Mege. Othe magie na mahinda mega. Asante sana. Thank you. Thank you too. Good morning Inoro. Ciro na wa Karura na wa Kigogo-ini tetu Nyeri. Niguo wa Njohi. Na goko turera thime na mbura yaire kiura. Ni rwamenya riu Ngai ni amurathimite muno na inywe wiki nyima tutiaga undu ucio na huthu ni mwathani. Niguo wa Njohi. Na ni reke njara hure HC ndagitari murithi wa Kang'ara rio haria mwena wa Kirinyaga. Ithe wa Gaceri ario haria mwena wa Oromagogo. Maina wa maguru na panaro wa ina moke hana Njiru wa Generation Furniture ni wa Kigogo-ini na thimo imuno turi Inoro nginya Maiko Njogu Njiru na wa thengio muno mudugito wa Njohi. Hello, good morning too. Turiega tutire na uruwe mwega wa muna wa Karura na githuko hari ori ndagithika muno wa video no wa muna ku Kirinyaga Kiburu County ngai ya hure pati muzio Kang'ara ako yuaro wa na dungata inge koro esikai Kiburu Church John Maina yala hore misi Muriuki. Okay. Abona kenda ngai othe matikimo tambole. Thank you. Sina maikare othe ni maikare Inoro-ini. Hello, good morning. Hello. Ni kwega rucini. Hello. Hello. Hello.
Mwega. Nitwageithika turiega wi mwega. Ni Wanjikũ kuma Makuyu ĩ. Thengiũ mũno Wanjikũ. Yakimwendithĩria mũthenya mwega wa Friday mwena Wanjirũ Noya. Wa Karura. Wa Karura. Ngai ndĩ wa show yanyu njega. Asante sana Shiko. Ngai wa mũrathime. Nawe Ngai agwĩke wega. Amen, amen. Amina. Lakini ni thimũ ya Shiko. Tutwaraniria nake. Hello, good morning. Hello Inoro. Kwega thiũ gũkagĩra. Ukinya Sirigiano kuma Kenya gai. Ateo. Sirigiano kuma Kenya wa. Yule. Nilienda kumumenya akampa kumudina mbele na kulima. Na mode jina tubesa ni gera mbote kumukulukeria yo. Bura ku. Bura. Bura ya ngayo ku ande madina mbele na kulima. Na mundo mena tubesa tonini ni gera mbote kumukulukeria maundu tonyirete. Ate tugutumira tubesa. Tubesa tonini tole kupero atambesa tukwaya. Ate? Nĩ athiĩ. Aigathiĩ. Mũthikĩrĩria ũcio rĩ aratwĩra tũrĩme rĩu kũndũ kurĩte na gwitũ nĩ kwaurire na koti mbura ingiuga atĩ nĩ nene ikakwanyu nĩ kũraurire ikiuga tũgĩkĩrĩme ngũciarenda tũhande na tũkĩmũikĩrie tũkĩmũhe tũbeca nĩgetha onake agĩke atĩa akĩhande no rĩu ndaragĩtwĩra ndanatwĩra ekĩre nyaga no ndarakiuga eko no mũndũ ũkĩrĩ mũgambo rĩu marakĩigua mũgambo kamenya ũcio nĩ Mwangi ũcio nĩ Njeri no ũgĩcerere mũrata ũcio waku okorwo nĩ wakĩmenya mũthikĩrĩria ũcio ukimũria nĩkĩ agĩkĩhũrĩte thimũ aikiuga ũhoro wa tũbeca mũigie mbia tiga maũndũ rĩu itakĩrĩ na namba yake rĩu korwo nĩ mbeũ namenya ũrĩa ingĩeka ndiramenya harĩa arĩ no kũneana tondũ ndiramenya okorwo ekĩrĩ mbeũ ĩrĩa arahanda ya mbembe no ĩrĩa ahandĩte koguo iria ndĩratigire nĩcio ingĩka atĩa ũkĩmũhe ĩni nĩ ona ũru ĩkorwo nĩ mbia kwendaga akorwo nĩ mbia kwendaga rĩ kwa Wanjirũ nĩ acũre rĩngĩ kũreherwo mbegũ na ndĩmũteithie tũhande thengiũ mũno namenya ona nĩwe ũngĩkorwo finally mbere tondũ rĩrĩ agĩa na kĩmera rĩ agetha rĩ ona cigakĩra 1,000 ngiri icio 2 ona ndĩrona ũguo wakarĩra na nĩ ũratwĩria mũthenya wa ira koguo mũthĩ nĩ ũgũtwĩra baadaye ina twendi hau rĩ nĩ ũgũtwĩra rĩrĩ nĩ atĩa tũngĩka mahinda-inĩ rĩu ta maya ũratwĩra tũtakinyĩtie 40 natĩ nĩ ũgũtwĩra ũmũthĩ na ũratwĩra nĩ ũgũtũrehera tũmaũndũ tũtiganĩte tũmaũndũ tũingĩ twega na a promise ĩkoragwo ĩrĩ thirĩ tũtakinyĩtie mĩaka 40 stay tuned ũratwĩrire wega thiĩ tigwa mũthikĩria wakwa nĩ njũĩ nĩ agwĩtĩkania nani tondũ ndariganagĩrwo okorwo kwĩ mũndũ ũtangĩriganĩrwo mũthikĩria ndũkanamwĩrĩre ũndũ mwende ndĩmũtare ũgũtwĩra twacokereria ningĩ mũthikĩrĩria itũ ĩna ndagĩka cigana ĩna ndagĩka 15 thengiũ mũno wa Karura thengiũ mũthikĩrĩria witũ twambe tũkũmenyithie mathaa tũgĩcokereria tũnyite ũgeni mũini ũgwĩtwo Reverend Ruth wa Mũyũ tauga nĩ 1:15 thaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe.
twaciarirwo aciari make motwaruo Jabez wakĩrĩra njenjeria rĩtwa na ũnjehererie ruo Ngai ũndathime ũnjararamĩrie mĩhaka yakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ Rea ndarĩ mwende tarakeri-inĩ Jakubu wamũcũthĩrĩria ũkĩmũiguĩra tha Rea kĩrathimo agĩtuĩka nyina wa rũrĩrĩ rwa Isiraeli ona emũrege Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ irathimo ciaku itirĩ kĩhano gĩkeno ihana ta irĩma itienyenyekaga na tondũ ndĩ mwana waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ ndakũhoya ũndathime o rĩngĩ ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi Thank you. wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda wĩrathimagira ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathima o rĩngĩ Asante sana enima irathimo cia mwathani tikoragwo na kĩeha no gĩkeno irathimo ciake itinyihanyihaga no kuongerereka irathimo ciake itũraga tene na tene reke twĩrĩgĩrĩre irathimo cia Ngai ona tũngĩona na muonere witũ wa mũndũ atĩ nĩ ciaikararĩ kana nĩ ta citaroka tondũ rĩmwe mũndũ akinya handũ kahana to gũkua ngoro reke tũririkane irathimo cia Ngai ihinda rĩrĩa ciagĩrĩire gũkinya ihinda rĩrĩa Ngai arenda ikinye na ciakinya itirĩ mũndũ ũngĩhota gũcirutaruta kana gũcinyihanyihia kana gũtũtunya ona cio indagĩtigĩria twĩra ũguo Yes. ĩni thĩinĩ wa handing over ya mũthenya wa ũmũthĩ irathimo cia Ngai no cio tũkwĩrĩgĩrĩra ũmũthĩ ĩna 20 ikumi na ĩmwe tugacokeria Ngai ngatho tugacokeria mũthikĩrĩria witũ ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ. Today is on a Friday. Yes. Of course it's my favorite day. Mũthiri kona maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ mũthenya ũrĩa no ingĩhũrĩrwo thimũ ndĩmĩoyaga ngenete because tomorrow I'll not be working. Maũndũ macio mamoga no nginya ũgacokeria Ngai ngatho no mũthenya wa Sunday tũtigagĩkorwo twĩ haha ĩngĩ mũthenya wa rũciũ ĩkoragwo ĩ thabatũ itũ so no gĩtũmi kĩngĩ gĩa gũtũma ngene nĩguo ngĩ nĩmenyaga atĩ ndaima haha Friday thaa 8 rĩ no njoke Sunday thaa 8 no thikũ oro igĩrĩ. Yes na koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega na ningĩ no
twega gukiuga muthenya ni mwega tondu maundu maria tugaga na kanua gaitu mo matumaga thutha so it's a good day, it's a beautiful day, ni tugutinda na thayo twekeneire na Ngai nigutuhingirie meriri ma ngoro citu. Yes, Ngai nigutuhingirie meriri ma ngoro citu. Amen. Bajiro he kaundu ngwiciragia na ndiu kana kuhanikira kana kahanikira muthikiriria ugathi kuhoya ugacoka kona tangite gucokiria mahoya macio na gatagati-ini ka gwiciria uguo ni njiguithikire ndorio Ngai angikia gugucokiria mahoya nigetha egune naki tondu mundu wathi no age gucokiria mahoya nigetha ndukamukire kana hihi ni tondu ndai na uhoti na ndenda kwari uguo nigetha mundu wothe wina doubt ati Ngai ni akumwikira kana ndekumwikira Ngai witu ndatwikagira tondu ona angitwikira gutiri kindu angite koguo ndari na gitumi o giothe gia kwaga gucokiria mahoya maku kana ni uramenya uguo ndari na gitumi o giothe gia kwaga gucokiria mahoya maku kuri nguru ire igwe ina nganja kaigua hi uhoro ni ugwikika ni gwenda ngwacue ati Ngai witu ndari gitumi o giothe gia kwaga kuhingia mahoya macio maku na hi no akorwo gitumi ni ati hinda itikinyu no manake hotete wona wahoya Ngai ni he just has a way ya gutuma ati umenye ati maundu macio no makahanika koguo muhoe no muhoe witikitie. Amen, amen. Ciugo njega cia kumiriria muthikiriria uria urona ta mahoya make matari maracokio kana ta matagucokagio thengiu ni kumumiriria na kumuririkania Ngai witu akoragwo na ithui handu hothe Ngai ni akoragwo na ithui nikio tumwitaga Jehova Shama. Asante sana. Turi na murata wa kura gwa 2989 arakiuga etagwo Ngugi wa Kihingo Mattress Panuel Wainaina aragitira tugitume mbeca akenete muno kino ni muthikiriria cio atuhurira thimu na John Kehiti kuma kure mwena wa Rugai. Asante sana. Ona murata witu Njoroge Trocadero, thank you so much. Ona murata uria waku Jathimane ario haria Ruby's Flyover dari na uru na aragikiuga ni arakenera Friday yake Meri wake aragana Kirinyaga ni akugeithia mena mama Ken wa kure Varisho. Nimesalimika sana sana Wakamanu wa Kirere wakamanu ne githania mugwabire ndagikugeithia ndageithika muno kariki mucufi wa gathambire hata yeye Njathiman Ruby's ya Flyover Njoroge wa Trocadero thank you muno makiria Muriuki mukurino wa Bobo ya ndothe asubukia mageithike mukurino wa Bobo emwena ucio tumwendete mutumia ucio wa Kibathithi ni mutumia salimike sana hewani na hekarugano ndona kuria mwena wa Facebook njikira kiha gapostitwo ni mundu gwitwo Ndong'onyoro kamwe mukurino wa Bobo very nice ino ni Bobo kaura siria nikenda guo kana ipocha kondi okira biche akoragwo ari food wa Bobo nice atwire marutire mawira bio metungumanirie matuku mati maria andu maikaraga thi maketerera kuheo ani wega uguo na ni wega uguo ameni nguguraga hekarugano ndona ka mwanake uretwo Ian mwanake ucio kuratuika cukuru yo ciana cikirekererio ri aciari mandikagirwo ka message na koguo muciari wake akiandikirwo ka message arero ciana ni ikuhinga na arakorwo akirwo mwana wake ni ekite wega muno no kwa hingo cukuru na mwana wake na koguo araiga hure thimu cukuru ahora rero cia mwana wake ni atumirwo mucii 3 weeks ago nundu wa fithi ta muciari ndiure mundu bati gwika no tukuhoera family iyo agaitu ateithie nundu wa tha ciake tu agiteithie nundu wa tha ciake tu ri mwana ucio angionekane mwega na ugima mwega wa mwiri ri no tukumucokeria ngatho niguo na gutuika maundu mothe githi maikaka kwa wega andu aria metikitie but ngoro yakwa ni yaiguira muciari ucio tha muno makiria ruo ruria ena ruo tha ici guoya uria naguo tene ta miaka o mingi we mehituku kana ga sister yakwa ni korite
na twaraire tugigetha ndiui kana he borithi tutathiite koguo ni njui uri mundu aiguaga onokorwo ndiakimenyire biũ tondu gatiarĩ gakwa-rĩ but kuona mundu ucio agithinika meciria tutiakomire ukoma borithi ĩno nginya ĩrĩa ĩngĩ you know ukerwo he kana kagĩkonekana gagakuĩte all those things Ngai aromaiguĩra tha tu amahe thayo amahe gĩkeno amahe muno muno thayo tondu ona irio itirĩkaga na akĩreke tu mwana ũcio kĩonekane na arimũ arĩa maratũthikĩrĩria tondu tukĩna arimũ mahingĩte cukuru maratũthikĩrĩria gũtikorwo kĩhoto gĩa gũtũma mwana mũciĩ pana tondu ona twanaigua kana gatũmĩtwo ndiuga nĩ Kĩrĩnyaga twana twĩrĩ twatũmirwo mũciĩ tukĩguthwo nĩ ngari na arĩkorwo tuwĩra mwana ũcio ndakaroke na angĩkorwo boarding school tukĩre mũciari oke amuoe ĩni Ngai arohitha mwana ũcio Ngai arohitha mwanake ũcio form 2 form 2 Ngai arohitha Ian na mũcokia kwao mũciĩ harĩ mwega arĩ o mũgima Ngai arogitĩra mwana ũcio aromũhitha harĩa hothe arĩ. Yes. Thank you. Daiko mine mweri wina 28 minutes na daika mirongo iri na inyanya na reke tuwa thimu igere nigetha tuhote gukorwo tugikiria tu hanini tushoke tuhanyuke kuria mwena wa Nyahururu tuigwe kiugo tushoke wakarura agitwire 1 2 3 ndio adidika Wanjiru unasukuma mimi ni mwisho wa mweri we hakuhe nigetha twibange na kira kinini tukuona kana gikinene wina ma ati umuthi ni ura ndimutare ni ugutwira wakarura ikaro hau ni eni uragitwirire Hello good morning ni kwega rucini morning Neinoro witagwo atia Gitagwo maito warenga muini mwero we muini na ndirenda mundeithĩrie hau ndiraigua wakarura na ciro ndeithĩrie mũno nĩ twageithĩka mam na ndeithĩrie kĩta nĩ kĩothe ya ũnjei kũrĩa matũthomithagia kũina na ndeithĩrie Paul Kĩbiconi akendaga mũno nĩ ndĩmũiguaga Inoro-inĩ na ongeithĩrie ciana ciakwa Francis Njenga na Susan Wairimũ me Utawara magaithĩke na gacũcũ gakwa getagwo Emma Waringa ũtanamba gũthiĩ-rĩ na mũrathimwo mũno na Ngai amũrathime na mũhe matukũ maingĩ ta makwa ndĩna mĩaka makĩria ma 60 aya amen thank you nĩ gũtũhũrĩra no gĩtũinĩra hanini mũno tondũ hũraga thimũ na ndĩingĩraga ũmũthĩ nĩ aingĩra nĩ ũndũ wa Ngai mũrathimwo mũno na mũthuri ũcio wetia tũbeca mũkĩmũcarie mũkĩmũicĩrie kanyamũ kanini Wanjiru that is your call thank you bye tinda wega rũciũ nĩ ũgatũinĩra atĩa ũtũinĩre atĩke wambe wĩine hanini Good day. Thank you, ma. Rũciũ nĩ ũgatũinĩra. Naigua ena mũgambo. Mũno. Wanjiru. Mũthuri ũcio ũhũrire akĩenda mbia nĩ arehe namba. Wanjiru no nginya ũtũme mbia. Angĩtũma namba-rĩ, ndingĩakũmũikĩria kĩndũ. Na ndĩmũtũmanĩre tũbebe twa kũhanda. Ma? Hello, Sina. Nyete kwa na atĩa? Gũtirĩ na ũru nĩ kwega biũ. Ndio na uto wa acha kumba ro magogo na gofu magogo ni kwega ma murata witu witu ha kwa wajiro goti na bara no thaĩ mũingĩ thank you abe he dina Paul de raigua wega ni waranjiraga Peter Gĩthĩna Peter Gĩthĩna okay de raigua wega ndaiguaga wega mwĩrĩ pole sana okay ngejeje cia papa na mũkurumo wa mũrũngwa rũĩ John Gĩthenya na mũgo wa Bindani-rĩ tũgwĩta thau na ndendani na mũndũ ũkĩte macita twĩtaga John Kabata-rĩ na njatha wa thoko na magicinia matĩiga mĩtambo-inĩ yothe thank you asante sana Ngai akũrathime thank you nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ na tũkũhoera mũndũ ũgwĩtwo Peter Gĩthĩna na nĩtũkũmũiga mahoya-inĩ no
Tukira kumuhonia. Nĩ maona nethe mataraigua wega me mathibitarĩ-inĩ me mĩciĩ-inĩ. Yes. Ngai arũtuĩka wa kũmaiguĩra tha na kũmahonia na kũmehereria maruo marĩa maramagia. Nĩ wega tũngĩmenyithia mũthikĩrĩria witũ mathaa tũcoke tunyitane na Afande John na rwĩmbo Jesu mũrũ wa Daudi tuiguĩre tha tukĩharagĩria gũkinyitana na Bishop mũthenya wa ũmũthĩ kuma kũrĩa mwena wa Nyahururu. Oh yes. Thaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro Mushi watu ginotana. Inoro Mushi watu ginotana. Inoro Mogene Mutare. Inoro Sheshe ni hakuhe nawe. Thank you so much Jesu mũrũ wa Daudi tuiguĩre tha njiguĩra tha nĩtũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria rwĩmbo rũrũ ruothe badaye rũinĩtwo nĩ Afande John no reke tũbe tũhanyũke kũrĩa gwĩtagwo kanitha-inĩ wa CFF mwena ũrĩa wa Nyahururu tũhanyũke kuo nĩgetha tunyitane na Bishop kĩrĩa Ngai amũhete kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wake gĩtuĩke gĩa kũgayanwo hamwe na ithuĩ. Karibu sana ndungata ya Ngai. Thengio mũno Ciro nĩ ndacokeria Ngai ngatho. Ameni ameni ukoretwo hana atĩa kiumia gĩaku kĩhana atĩa? Kiumia nĩ kĩega nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa tha ciake. Ngai nĩ akoretwo arĩ mwĩhokeku. Tũtingĩ complain. Hapana. Wĩna gĩtũmi gĩa kwĩra Ngai nĩ wega. Amen. Tondũ Ciro waigua mwokĩra ũguo na mũgoka mĩtambo-inĩ nĩ kuga Ngai ndarĩkanĩtie na inyuĩ. Amina. Ati ũndũ wa kawaida nĩ ũtugi na tha ciake. Nĩguo. Wa mbere nĩ kũgeithia mũthikĩria wothe harĩa hothe arĩ ngatho. Na ndĩnjuge Ngai amarathime na Ngai ameke wega. Oke ndĩmũcokerie ngatho nĩ mũratũtwarithia wega. Wega wa Ngai wĩ hamwe na inyuĩ. Amina. Ngai aromũrathima nĩ mũmbagĩrĩria ngoro nyingĩ. Thengiũ mũno Bishop. Karibu sana geithia wakarura geithia mũthikĩrĩria. Ndungata ĩyo no mĩgeithia nayo nĩ noga inyuĩ kwa mũrĩa kwa ingĩrĩ ndamũitĩrĩria maguta. Ũrĩa mũrutaga wĩra ona kũmanĩrĩria rĩ. Nĩ Ngai nĩ amũthagathagaga. Amen. Koguo mwĩre nake nĩ akoretwo arĩ kĩrathimo mũkoretwo mũrĩ kĩrathimo inyuĩ rĩ thĩinĩ wa ngoro nyingĩ.
na Ngai wa mũrathime. Amen. Amen. Rĩu Ciro nĩ ngwenda njarĩkie kĩo kĩnini thĩinĩ kũrĩa Thama 14. Na kĩo gĩkĩ kwaria Ciro tondũ mwĩ hau ndenda kwaria njĩra nguhĩ mũno ũhoro wĩgiĩ mũico wa mũneo kĩambĩrĩria kĩa Ngai. Na Ngai nĩ atũmaga tũkinye mũico nĩguo oe ikinya, o Ngai ndoaga ikinya tũtakinyĩte mũico. Ndenda njarĩrie mũthikĩrĩria ũcio ũkinyĩte mũico, idea ciake igakinya mũico, meciria make magakinya mũico, hinya wake ũgakinya mũico. Rĩrĩa twakinya hau nĩho Ngai okaga. Na tũratũra matukũ marĩa andũ makinyire mũico, mawĩra makarigwo nĩ biacara, makarigwo nĩ atĩa, mĩciĩ kũigwo muone akinyire mũico. No ndenda njarĩrie mũthikĩrĩria ndĩmwĩre hau ũrona tũrĩ mũico waku, Ngai nĩ arenda gũkũhe kĩambĩrĩria gĩake kĩerũ. Ngai ndoka tũtakinyĩte mũico, na endaga tũkinye mũico nĩguo Ngai egocithie, endaga tũkinye mũico nĩguo kandũ tũtikuga nĩ hinya witũ, tũtikuga nĩ ũhoti witũ, no tũkuga nĩ ũhoti wake. Na ngwenda ngerekerie na ngerekano na andũ a Ngai metagwo Isiraeli. Na Ngai nĩ amĩkire ciothe makinya mũico nĩguo Ngai egocithie. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũrĩ mũthikĩrĩria ũkinyĩte mũico, na akinyĩte mũico gĩtũmi gĩkĩ kĩmwe tu, Ngai nĩguo egocithie. Na Biblia yakwa ĩrauga atĩrĩ thĩinĩ wa Thama 14 mweri wa 14, Thama 14 mweri wa 14, Biblia ĩrauga atĩrĩ thĩinĩ kũrĩa Thama 14, nĩ andũ a Ngai metagwo Isiraeli. Rĩrĩa makinyire handũ, Biblia ĩrauga Musa agĩcokeria andũ acio atĩrĩ, tigai gwĩtigĩra, mwĩhandei wega, na nĩ mũkuona ũhonokanio ũrĩa Jehova ekũmũrehera ũmũthĩ. Andũ a Misiri aya muona ũmũthĩ mũtikamona rĩngĩ. Jehova nĩ akũmũrũĩrĩra, mũbatiĩ gwĩkirĩra mũhoreire. Ngai arathime ciugo icio. Ciro nĩ ngwenda ndĩmwĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndenda njarĩrie na andũ makinyĩte mũico, aya nĩ andũ a Ngai metanĩtio na Ngai. Na Biblia ĩnjĩraga nĩ andũ maumĩtwo thutha nĩ thũ ciao, nayo mbere yao nĩ kwarĩ na iria itune, magĩkinya mũico makĩona gũthira. No me mũico wao Ngai nĩ amaimĩrĩire kũgerera ndungata yake ĩgwĩtwo Musa. Ngai nĩguo aingĩrĩre mĩtũrĩre itũ twakinya mũico, atwĩraga tũtikae gwĩtigĩra, tigai gwĩtigĩra. Ũndũ wa mbere, we ũkinyĩte mũico ndũthira, we ũkinyĩte mũico no ũgũtuĩkania. Twakwĩra mũgambo arakwarĩria, tiga gwĩtigĩra. Mũndũ etigagĩra kwĩ maũndũ mamumĩte thutha, mũndũ etigagĩra kwĩ maũndũ me mbere yake, mũndũ etigagĩra nĩ tondũ wa maũndũ mahana nduma mũtũrĩre-inĩ wake. Ndĩrenda kwĩra mũndũ ũcio ũkinyĩte handũ ta haha, wĩna guoya wa mathirĩ, wĩna guoya wa mĩrimũ ĩgũkorete, wĩna guoya wa mũciĩ waku. No maandĩko nĩ maranjĩra atĩrĩrĩ, hau ũrĩ Ngai nĩ arakwarĩria, tiga gwĩtigĩra. Mathĩna macio ũragerera tiwe wa mbere. Thũtĩ gĩtũmi kĩnene kĩgiragia Ngai etũingĩrĩre twakinya mũico nĩ guoya. Gwenda ngũmera wothe wa guoya, ũronia andũ guoya wĩkũnyita kamweke mũno na gũthira, ona kwaga gũthiĩ na mbere. Nĩ ngwenda kwĩra mũthikĩrĩrie rũcinĩ rwa ũmũthĩ, he mũgambo ũrakwarĩria, nĩ ndĩretĩkire kwĩ marĩa ũrahĩtũkĩra, wĩna marũni wĩnamo, Saitani arakuonia ũrĩa ũgũtahwo, wĩna mĩrimũ ũragerera kana kwĩna mĩrimũ mũrahĩtũkĩra ta bamĩrĩ. Mwathani nĩ arakwĩra rũcinĩ ũmũthĩ, tiga gwĩtigĩra. No ũndũ wa kerĩ amerire, mwĩhandei wega. Mũndũ wa Ngai we ũranjigua, nĩ kũrĩ gũkorwo nĩ moritũ na nĩ kũrĩ kwĩhanda. Ngai nĩ arakwĩra wĩhande wega, tiga kũmaka, ũrĩa wagwĩtire nĩ mwĩhokeku. Ngai ũcio ũtũmĩte warahũke rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ena mũbango nawe igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Kĩrĩa ũbataire no kwĩhanda, wĩhande wega. Na maandĩko makiuga twaga gwĩtigĩra na twĩhande wega, nĩ tũkuona ũhonokanio ũrĩa Jehova ekũmũrehera ũmũthĩ. Ndatangatha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũrĩa maandĩko maugĩte, ngĩhana ihoro nĩ cia ũtukũ, gũgĩũka gũkĩa nĩ ngemi na ndũrũĩ. Ndatangatha Ngai arehe ũhonokanio thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũthikĩrĩria. Ũmũthĩ wĩtĩkie kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ. Ũmũthĩ wĩtĩkie kwĩ Ngai ũhonanagia, kwĩ Ngai ũkũraga, kwĩ Ngai ũtemaga njĩra, na kwĩ Ngai ũrũagĩrĩra andũ ake. Na Musa akĩmera, andũ a Misiri mũrona ũmũthĩ, Misiri mararũgamĩrĩra ũthamaki wa nduma, Misiri mararũgamĩrĩra ũthamaki wa thoni, ũthamaki wa mĩrimũ, ũthamaki wa kwĩnyereka, ũthamaki wa kũmeneka. Ũcio nĩguo Misiri mararũgamĩrĩra maroho macio mothe. Na Musa meire, andũ a Misiri mũrona ũmũthĩ mũtikamona rĩngĩ. Ndatangatha Ngai ekĩre mũkurura mũnene na mathĩna maku, ihinda rĩa maithori rĩkinye mũthia, rĩa kĩeha rĩkinye mũthia. Ngai akũririkane, agwĩkĩre kĩũndũ, maũndũ marĩa
mathamu mothe matũrĩte me kĩriga harĩ we matũrĩte me mũrigo harĩ we Ngai arahũke atũmane ũmũthĩ maũndũ macio mothe matũmĩte ũrwo nĩ hinya makinye mũico nĩ Ngai na Biblia yuga Jehova nĩ agũtũrĩrĩra tũbatio gũkira na gũikara tũhoreire Ngai oya ucukani tũtibataire kũrũa nĩ aria mũndũ ũcambĩtio mũndũ ũmenekete mũndũ ũtengetwo nĩ andũ we tiga kwĩrũĩrĩra ĩtĩkĩra kwĩhanda na ũrũgame tondũ maandĩko maratwĩra ũbatiĩ gũikara ũhoreire wahorera Ngai agĩe na kamweke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ciro nĩ ngwenda ngwĩre rĩrĩa twakinya mũico hinya Ngai atũheaga gĩtagwo ũtugi na Biblia ĩgĩte rĩrĩa Paũlũ akinyĩte mũico nĩ thĩna arĩ naguo mũigua wa mũthecaga mathĩna ageragia kũhoera matieheraga maandĩko mauga thĩinĩ wa Korintho wa kerĩ 12 mweri wa 9 Ngai akĩmumĩrĩra akĩmwĩra Paũlũ wega wakwa wĩiganagĩra kũrĩa kũinyĩrĩku ndatangatha ũtugi wa Ngai ũtũikũrũkĩre wĩiganĩre mathĩna-inĩ ma andũ a Ngai wĩiganĩre ũhũthũ-inĩ wa andũ a Ngai wĩiganĩre hau makinyĩte mũico matige kuona kũhotwo mone kũhotana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ndĩrenda gũtangatha rũciinĩ rwa ũmũthĩ Ngai nĩ aracuka nĩ aroka kuoerera mũico wa mũndũ ũcio ũrathikĩrĩria nĩ aroka kuoerera kiriga kĩa maũndũ ma mũndũ ũrathikĩrĩria nĩ aroka kuoerera ndwari ĩyo ĩkinyĩte mũico nĩ mũthiĩte mathibitarĩ nĩ mũkinyĩte mũico mũrerwo maya mũkerwo maya mangĩ ndahoya wega wa Ngai na hinya wa Ngai na ũtugi wa Ngai wĩikũrũke igũrũ rĩa bamĩrĩ yaku wĩikũrũke igũrũ rĩa mũtũrĩre waku na kuma rĩu Ngai eyonithanie na Ngai onekane nĩ Ngai mwene hinya na mwene ũhoti thĩinĩ wa ũthũ wa mũthikĩrĩre rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ngwenda hoye rũciinĩ rwa ũmũthĩ ciro na ndĩretikia kwĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ na kwĩ Ngai gũtũrathima na kwĩ Ngai gũkũingĩrĩra mathĩna ma andũ tondũ nĩ ndĩretikia nĩ maumĩtwo thutha nĩ yũndũ nĩ gũkarigwo nĩ kũmerekeire hau mũkinyĩte kana mũthikĩria akinyĩte kwĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ na no agũtuonekanĩra na andũ aya mekĩirwo kĩũndũ nĩ Ngai njĩra ĩgĩtemwo iria-inĩ thũ ciao cia mauma thutha makininĩrwo iria-inĩ rĩu ndahoya Ngai atemere mũthikĩrĩria njĩra thũ ciake ciothe cia mĩrimũ Ngai nĩ oĩ harĩa gũcininĩra thũ icio ciothe Ngai amenya ha itigũkĩra na ndatangatha kũra hinya wa Ngai na maguta ma Ngai Ngai ekĩre mwaka gatagatĩ ga thũ cia mũthikĩrĩria wa rũciinĩ rwa ũmũthĩ ekĩre mwaka gatagatĩ ka maũndũ marĩa mothe mamumĩte thutha Ngai ekĩre andũ acio rwĩmbo rwerũ rũranĩrwo nĩ Miriamu maringairie itune Ngai arotũringia tũgĩe na rwĩmbo rũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Ngai aroringia mũthikĩrĩria aringie mũciĩ ũcio aringie mũthuri ũcio aringie mũtumia ũcio aringie mwanake ũcio na mũirĩtu amũringie mũnĩ mwa irathimo ciake agĩe na rwĩmbo rwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu reke tũhoe ciro Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ndagũcokeria ngatho na nĩ ndatĩĩa na ndakumia rĩĩtwa rĩaku andũ aku Ngai nĩ makinyĩte mũico ndahoya Ngai ũke na hinya na ũhoti waku maringie thĩinĩ wa irathimo ciao ũka Ngai wĩingĩrĩre Mwathani mahe thayũ mahe ũtugi waku Ngai mahe tha ciaku Mwathani na kuma rĩu Ngai nĩwe ũramenya harĩa makinyĩte marĩa maumĩte thutha na marĩa me mbere yao o tũroĩ nĩ ciana cia Isiraeli ona rĩu Ngai tũcenjetie ũroĩ hamwe na ciana ciaku Ngai ũtũme Mwathani iringe irathimo-inĩ ciao ũtũme Mwathani maũndũ marĩa mahana nduma na kĩriga makinye mũthia na Mwathani woka Ngai woci nĩ kũrwe na gĩtĩo nĩ kũrwe nĩ tũhoya nĩ tondũ wa Royal Media tũkĩririkana Mwathani Chairman SK Macharia na Vice Mrs Macharia aruti othe wĩra Ngai marathime nĩ twahoya nĩ tondũ wa Ciro na ndungata yaku ĩno makoragwo na hĩndĩ ciothe rũciinĩ maririkane Ngai tonao nĩ andũ mena mabataro mena mabataro mao Ngai twahoera bũrũri witũ twahoneana moko-inĩ maku Ngai twahoya thayũ ũrũme thĩinĩ wa ndũrĩrĩ ciothe Ngai nĩ twaraga wothe wa mũku na fitina na rũmena ndũkagĩa na kũbathi thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya twahoya wendo wa Ngai na thayũ wa Ngai na ũrũmwe thĩinĩ wa ndũrĩrĩ ciothe tũrathime Ngai mũthenya wa mũthĩ twaigĩa kĩrathimo ũgitĩri wa Ngai na tha cia Ngai na Mwathani we koguo gĩtĩo nĩ kũrĩwe na ũgoci nĩ kũrĩwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona gũcokia ngatho Amen, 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 amen. Thengiũ mũno Bishofu nĩngĩ nĩ ũndũ wa kiugo kĩega ũmũthĩ tũkĩhinga athererũka Friday nĩ twacokia ngatho na nĩ njũĩ he mũthikĩrĩria ũngĩbatara mahoya he mũthikĩrĩria ũngĩenda mataro he mũthikĩrĩria ũngĩenda mũthome kiugo hamwe nake ndikahe namba ũngĩkĩmũhe nĩgetha ahote gũgũkinyĩra Ndio namba yakwa nĩ 0720 172 188 0720 172
188 sio nä ndacokia ngatho ona inyuä ngai ängä mä tå rä re yanyu amå rä ngä irathimo-inä cianyu thä-inä wa rä two rä a Jesu. Amen, amen, amen. Asante sana. Ndoikona wikendi njega, wikendi ya kirathimo Bishop, na ukigeithanie muno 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 kore mwena wa Nyahururu, mwikari wa Nyahururu onawe ndukigeithike. Nĩ thaa cigana rĩu nĩ thinacara ĩtigarĩtie ndagĩka 13 thinacara yatigaria o ndagĩka 13 twĩna ihinda rĩa kũrora ndũmĩrĩri iria ciarĩkia gũkorwo igĩtũmwo gĩthaa gĩkĩ gitũ gĩa kerĩ kĩreka rĩrĩa kerĩ ndũmĩrĩri tũtakũrorete hau kabere kũrĩa mwena wa WhatsApp ya 0722 na SMS ya 22989 na kũrĩa mwena wa Facebook no tũgũkorwo tũkĩrora ndũmĩrĩri na kegũra wa Njirũ Nairobi rĩ kana bũrũri ũyũ witũ wa Kenya kũrĩ andũ ogĩ mũno makĩria tondũ ndagĩka ĩno rĩ ndĩna message ta 7 cia nĩo makũrĩte thimũ maheo mbeca kana irĩkũ kwanza atĩ mbeca mwandĩka mbeca cia mbembe mũrata witũ ta ũkiugĩte nĩ cia mbembe nĩ kũgeria gũsurvive na njĩra yo ciothe na rĩu rĩ mũtheta marĩ makũmũ tondũ macemania na Wanjiru nĩwe uma atũme mbia macemania na rĩrĩ na tũirĩtu manyina twana tũtũ tũirĩtu twĩnda manyina mao rĩ marĩ a ciũngũ cia thamaki rĩu koguo nĩ twamohĩga twamenya tio mũrwanya rĩkĩ atũma mbeca cia mbembe ona no wamwĩra ciuba cia mbembe nĩndĩkana bagakoo kũrĩa Facebook nĩkuo mararuta maiguĩra tha thank you so much nĩ kuga nĩ maratũthikĩrĩria na marĩ mĩtambo-inĩ na nĩ maratwarana na ithuĩ ũngĩona ũcio nĩ mũndũ ũratwarana na ithuĩ wega Ngai amwĩke wega ona ti niĩ nyuma ndume mbeca icio tũbeca tu arenda rĩ Ngai nĩ akũmũhe ũmũthĩ na kũinũka moko matherie ntigua kamake na mbere gũta in fact bado kumaruga hoyai ngũmwĩtĩka nĩ ngũmuonia maũndũ mane Ngai witũ nĩ ena kira kĩrathimo gitũ nĩguo ona kĩa mũthikĩrĩria ũcio arakĩgeria kuga nĩwe ũkũhũrĩte thimũ Ngai ena kĩrathimo gĩaku very sharp ni Wanjiru wa Njokaru wakerutana nĩ atũgeithia na mũndũ ũgwĩtwo etogate mũrata ũyũ witũ Panuel Wainaina nĩtũgũkuonete geithania kũra Karatina University harĩa Nakuru Barnabas thengio mũno mwarimũ Kambo uwe na wakati mwema weekend ya kĩrathimo kũrĩ we Wanyoika makanika wakwa haraka ona wetite Jim Gatimo na official kuma kũra mwena wa Mwea nĩ wageithia arutani othe a mũciĩ ũcio wa Mwea God bless you nĩtakena mũno mũno tũkĩona message ya mũrata witũ wĩ gũkũ wĩtagwo Eric kũra mwena wa Delaware kũrĩa USA asante sana mwarimu Muigai wa Mwangi wa Thubiri onawe Ngai akũrathime na David Kiari wa Subukia weekend njema thank you so much asante sana kũrĩa mwena wa Facebook gũkorwo ngĩthiĩ kahinda gatarĩ kũraya na nĩ ngatho mũno makĩria tondũ arĩa ndũrĩthe matwandĩkĩire mũndũ ũgwĩtwo wakiri Theuri Kinyanjui kuma Nyandarua na Jeff Kĩhuga manager wa Rubis Magumu mageithĩke mũno makĩria Admiral Kĩng'ori wa Magumu mũrimũ Jagon rĩ akũgeithia nĩndageithĩka mũno mwarimũ Jagon asante sana Reverend Njoroge wa Gwandaru wa People's House of Worship ni wa Magũrũ okay na MC Gashohe between arĩ mitambo-inĩ na ndakĩriganagio nĩ kũgeithia mama in law mendanĩte mũno mũno ageithĩke rũcinĩ rwega mama in law tagwo Mary wa Njiko wa Mũcero wa MC between na mami wao wĩtagwo Rachel Jerry Burua kũrĩa Kĩrwara Samrak anawapenda sana tugacoka kũhe ngeithi cia Gashohe nĩ ũyũ ũmwe Gashohe ũyũ nĩ ngeithi icio tugacoka kũne nĩkĩ Gashohe ũyũ ũmwe ĩni ũyũ gũtagira kahũa ĩni nĩkĩ Gashohe ningĩ eka ngeithi ciake ndikwenda kaĩ mũrahĩtanirie ngeithi ciake ageterera acio angĩ makamageithia kuma kũrĩa Nyoks
Niki mweka na aniguo mwedogo. Giceti mundu mwega. Okay. Cai ni kindu gia kuima mundu. Ndahingirie ndia kwirire. No, ira aranyuaga cai. Ni ndari uhoro wa ira. Timuhitukaga o haha. Cai fiu. Ona ti cai. Ndagikwira. Hot chocolate. Kindu gia kuima mundu. Teraji aranyua mai. Na ni ndrona ti mai. Mwalimu Kimitiwa Murega. Thiri ucio. Mwalimu Kimitiwa Murega amesalimia wewe. Thank you. Mzee Mongi Joga amesalimia wewe. Na thank you so much. Ndona kaundu kau gaku ka mbeca ri karakenia andu aingi muno. Besa ri sabuni ya roho. Ni sabuni ya roho. Hata unasema ni sabuni ya roho. Ona besa ri ona mundu moikuga atu mundu akirira uria ni meneto wakirwa atiriri riu ri kindu gitamenagwo no mbia. Ati unataka upendo kwani wewe ni pesa. Ugugikiendwo igana kwa igana ni mundu wothe wi mbia. Ndwi mbia ciendetwo nginya no ni twana. Ona tuto uria cithukumagwo. Nituciendete. Wanasema pesa. Wanjiru atuwe pesa. No wega tondona ni ndiretikani nao. Tugwika atiriri Wanjiru. Ni undumire mbia icio alini. Ni kumaga ni ni guvet. Nyone no cio. No uma legit. No uma legit. Wewe tume thimu-ini yakwa. Na bagi thiru nayo. Riu ni undigire wira wa gucagura ni ciao. Ni mbeca icio no ura deserve. Tutu no njuge ni guhad. Bora ni ati mbeca icio marigiri-ini macio cihande. Tukagia kimera. Tutige ndeke mwe tukora tukiigua kiugo kia muthenya wa umuthi. Seke tukimagare. Na he mutumia twendete witagwo Lucy Watwana. Muthuri wake mitambo-ini. Thank you so much. Etagwo Charles Wajohi wa Home. Na akiwa ginya Reverend Mwangi Gatia na ikaria wa magana othe mageithike. Asanteni sana. Naitwa nyina wa Wangeci geithia HSCOGW murithi wa Kang'ara etagwo Reverend Mwangi Gatia. Asante sana. He mundu nake etagwo Ngene. Mheshimiwa wa Ngene ndung'we kure mwena wa China. Aratuthikiria imwe kwa imwe. Na bas. Thank you so much. Na ni wega tugigitirihe na kiugo. Ina ndeka cigana? Ina 54. Ina 54. Kuko yatigaria ndeka ithathatu. Nake mundu gwitwo Nyokabi. Oerere. Na patron ri. Dr. Murithi wa Kang'ara's. HSCOGW mesalimia wewe. Nimesalimika sana. Patron wa mashabiki wote. Thuri. Rende iguri akigano muno kuria mwana wa TV. Iguri akigano ni ya Martin. Tukana hata kumenya Martin munene producer witu. Ni muthuri mwega. Na wadia. Adia ndu ino wake Kirinyaga. Ndagitusumire kiugo. Ni thini wa Habakkuk. Imwe mwari wa 4. Okay. Tukana nitukinyite hau Shiro. Habakkuk. Habakkuk wi hakuhi na Nahum. Ifukuri cithiite kurigia kuria Old Testament. Ni Habakkuk imwe mwari wa 4. Watho ni uregeretio. Nakio kihoto gikaga. Ni gukorwo andu aria aganu ni marigiceirie aria athingu. Na koguo kihoto ni kuhohometio. Watho ni uregeretio. Nakio kihoto gikaga ni gukorwo andu aria aganu marigiceirie aria athingu. Na koguo kihoto ni kihohometio. Yes. Ni kiugo kia muthenya wa umuthi. Amen. Thank you patron kiugo ya Tereruka Intercessory Friday muthenya wa umuthi. Na riu tuginyita Nyokabi ugeni atukorwo tugika undu mwega na undu wa gitio. Karibu Nyokabi. Asante sana.
Good morning, kimuhorerete uguo ni kiugo mwarikira uguo muno. Atikai mwarikira. Ngo tukwa turi ahoreri muthenya wa Friday. Ikwibanga utene. Andu aria thingu na horeri. Turamenya ngoro njega cihũire tha. Nĩ mĩci yao itarĩ njamba. Takĩmaigue uria marathimĩtwo. Roho wake. Hallelujah. I know. Good morning. Good morning. Umemalizia? Vizuri. Tumekafunga. Right. Ni nigetha riu nawe ri woerere hau hangi mwina muhia. Niguo. It's been a beautiful week. No turathi na mbere kuria maikarire. Maundu ni maingi. Cio giteri wa bururi, cio teti, cia kigeranio no kirathi na mbere tuna twake kapsea na ketsea. Kinya tuthiete na tuko tukirikia riu kigeranio. No mbere ya mothe kana iguru ria mothe ri ni muthenya wa furahide. Eke goithi twenda kuhorera tariu twamenya ni Friday tutikagwe magerio-ini maingi niguo inyuiri magerio mundu aria ni agwaga na wakarwa last week ri ni agwire ithio tondu ndokire Friday okire ko Tuesday Wanjiru okire ko Tuesday no menya oya gutiare wira Friday waririkana kwari thiguku akaruta akiakomorera Friday takiama wa maru twamorire guku Tuesday wakireke tukihorere woi boga ni magiru ndagwite ni ngukira uguo Jehova ni akunduirira no bara ndukwirwo barati yako egi muno muthikiriria wa Inoro FM katha cia mwanya nginya kurathime amen na message iria ciothe ciria batara mbia ci direct kwi Wanjiru ni ukoragwo imwigi wake ha muthikiriria wa hura thimu aigana enda mbia cia kuhanda niguo na nona rutenyo tando wa Ngai ya nake na akorwo Yesu specific uga Wanjiru angiangweta ni ngiarugama nake no ru tondu acagura Wanjiru ri no tondu acagura Wanjiru ri Wanjiru ni akirugama ithenya-ini ri no kwepeta pesa leo Kiasiro. Karibu nyoka. Kiasiro ni murimi. Ni murimi. Nini hata tutacemanagia na riri na mwalimu. Nditu witaragiria njirako. Riria ciakwire ciara mathai. Ugatwita tukamwira ukia kurorere. Asante sana. Good morning muthikiriria thinacara cia rucine tukamba guthie imwe kwa nginya kura kwe muhia wa Maina mbia tutware mohoro-ini maitu na njira nguhi nigetha tucoke tuke tuene nawe tuingire thiini wa kuhagaria akiri muthenya wa Friday we wokira atia we warahuka na njira iriku na githeti muthenya mwega muthenya ungi twaheo ni mwene hinya wothe na ni muthenya wa gutuika na ithuĩ ni tukugia na kanya ga guthondeka miturire itu na maundu maku mothe rucini rwa umuthi marokwagirira. Good morning. Onoro ne inoro ohege Sesenia ondo ile wito Onamburo kairete inoro noyo era sinamo Nemotare Inoro FM Inoro Oroshine Rucini rwega ndirehoka ni urikitie kwarahuka thayo ni ndakunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro uri mucini wa Tugina Otana Inoro FM maya ni mohoro ma ithaa riri na njira nguhi uteti wa mucii uyu munene wa Nairobi ni wirigirirwo gucenjia na njira nene kurumirira gikuo kia uria urari mutongoria wa kiama kia ODM Raila Amolo Odinga. Mutongoria ucio no uraheagwo kura iria nyingi makiria hamwe na kiama giake onari mwaho-ini wa mung'ethaniro na arumiriri ake maroiga matigwitikira kiama kiharaganio ni atongoria kuma na nja toria turamenyithio ni mwandiki witu niwe Jathani Kamau.
Mũtigaire Odinga nĩwe ũkoretwo arĩ koigi wa ũteti gũkũ Nairobi thutha wa ũtungata mĩaka 20 arĩ mũmbunge wa Lang'ata hamwe na rĩrĩa arĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro. Kuma ithurano cia mwaka wa 2007 na 2022 Odinga nĩwe ũkoretwo agĩtongoria kura cia gĩturwa kĩa mũtongoria wa bũrũri gũkũ Nairobi na kũhota ang'ethanĩri ake. Mũtongoria ũyũ ũrĩa wakuire kiumia kĩhĩtũku kĩama gĩake kĩa ODM ningĩ nĩkĩo gĩkoretwo gĩkĩhotana iturwa nyingĩ cia ũmbunge na arũgamĩrĩri a wadi thĩinĩ wa icigo cia ũmbunge 17 gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Thĩinĩ wa gĩthurano kĩhĩtũku Odinga agĩire kura 767 nake mũng'etheri wake President William Ruto kura 561. Na rĩu thutha wa gĩkuũ kĩa Odinga ũteti wa Nairobi ũrĩ magomano-inĩ ma njĩra. Kũringana na Betty Ogosi mũtongoria wa atumia a kĩama kĩa ODM mwena wa Mathare augĩte megũthaitha atongoria kĩama kĩu maarie na mũgambo ũmwe nĩguo kĩama gĩthiĩ na mbere gũkorwo na hinya. Nake Nancy Ouma mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ ya kĩama kĩu mwena wa Roysambu arauga megũthiĩ na mbere gũtaragĩria mũingĩ maũndũ marĩa Odinga arekaga nĩguo kũrehe mũingĩ hamwe na arũmĩrĩri a kĩama kĩu hamwe. Watu wengi wanadhani baba amelala chama itavunjika. Sisi kama wanachama tutaruhusu jambo kama hiyo. Tunataka wale ambao wamebaki kwa party, wale wako na roho ya party, sio wale wa kununuliwa na kuja kwa party juu ya pesa, wafuate nyayo za baba Raila Amolo Odinga. But in 2027 we'll see a lot of people wakiuza brand ya baba. The brand itself galvanizes voters. So that brand will be sold in 2027 like we've never seen. Because there are supporters who are still there, like diehards. Governor wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nasir na wa Githii Simbarati arĩa nĩ anini atongoria kĩama gĩkĩ maugĩte megũthiĩ na mbere kũhurutĩra mwaki wa kĩama gĩkĩ ndũkahore. Tutahakikisha tumejenga chama hiki, tutazunguka Kenya hii. Wengine wetu sio waoga mpaka tuambie wa Kenya ni nini inafaa kufanyika katika nchi yetu. Yale ambao baba alisimamia kwa miaka yote ya kufungwa jera na kuleta demokrasia ambao leo hii tunajivunia. Tutafanya hilo. Nasema kwamba chama kiko imara. No mũthathauri wa maũndũ megiĩ ũteti Fanya Mambo Kĩnuthia augĩte kĩama gĩkĩ nĩkĩo gĩkũnina ngumo yake kumana na ngucanio gatagatĩ ka atongoria akĩo. Kuna watu walio na nia njema sana na ni wachache na wananchi wanawajua. Lakini pale ndani ya ODM pia kuna wale viongozi ambao tunaita transactional politicians. Wako pale kwa sababu ya manufaa ambayo wanaweza pata kutoka kwa chama. Maadui wa ODM wako ndani ya ODM. Gary Fortara Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi Jetagwo Jathan Kamau. Mbeũ njĩthĩ kũrĩa mwena wa Mombasa maĩ-inĩ nĩ mambĩkĩte kambeini makĩhinyĩrĩria runao meyumĩrie kwa wĩingĩ na kwĩyandĩkithia gũtuĩka aikia kura mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka wa 2027 nĩ mĩhang'o ĩratongorio nĩ arutwo a university marĩ ũnyitanĩri na kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC gĩcigo-inĩ kĩu, na rĩtana rĩrĩ rĩroka rĩrĩ wandĩkithio ũcio wa aikia kura werekeire kũhingia mweri mũgima kuma hĩndĩ ĩrĩa warugũririo tarĩki 29 mweri ũcio ũrathirire. Kuma kũrĩa gĩcũa-inĩ Francis Madi nĩ aratũtarĩria. Mbeũ njĩthĩ guothe bũrũri-inĩ nĩ moretio meyandĩkithie ta aikia a kura nĩguo makanyita itemi ithurano-inĩ nene ciũkĩte. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ arutwo thukuru-inĩ wa TUM gũkũ Mombasa hĩndĩ ya kwambĩrĩria kambeini ya wĩyandĩkithia wa ũikia wa kura kũrĩ mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Kwa majina anaitwa Farhia Jama. We took this initiative ya collaborate na IEBC kuingia mashinani na kuitisha vijana wapige kura. Vijana Mombasa tuko nyuma sana kwa masuala ya kura. So instead of going out into the streets, riots, nini, tunataka viongozi bora. We want to make that change now kwa kura. My name is Honorable Clayton Jared Atoli. We took this initiative, collaborate with the IEBC so that you can go to the interior part and search for those youths who have not registered as voters. Arutwo aya moigĩte gũkinyĩria rĩu namba ya ayuthi arĩa meyandĩkithĩtie ta aikia a kura kuma gĩcigo gĩkĩ ĩthĩ mũno na nĩ nginyagia mbeũ njĩthĩ meyumĩrie kwa wĩingĩ. During the protest they say that we are leaderless and we don't have the way forward, and I urge all the youth that this is the way forward. We are going to change all the narrative in this Kenya. We are going to turn them up and down. Ukinyeria rĩu mĩhang'o ya ũikia wa kura no ĩrathiĩ na mbere icigo nyingĩ kaunti-inĩ ya Mombasa gũkũ namba nini ya aikia a kura ĩkĩyumĩria. This is my broad message to the youth. We can talk, we can fight, we can go anywhere we want.
but without votes, all we are doing will be in vain. Let's take votes. Let's come and register as voters. Let's take vote and ensure during voting day you go and vote. Kwa majina naitwa Masha Sudi Mwakulonda. Mimi ni msimamizi wa uchaguzi katika eneo bunge hili la Mvita. Leo tuko hapa katika chuo kikuu cha Technical University of Mombasa. Atana utiko vizuri, tunashukuru alhamdulillah, watu wanakuja kwa wingi. Kura yako, sauti yako. Jitokeze ili uweze kujiandikisha kama mpiga kura, ndio uweze kuwa na mamlaka ya kuweza kuchagua wale viongozi ambao unawataka. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Ja bũrũri rĩu na motungata ma internet nĩ mathararĩte na gĩkĩro kĩnene kũrĩa bũrũri-inĩ wa Cameroon. Arĩrĩ maumĩrĩra ma gĩthurano gĩa president merĩgĩrĩire kwanĩrĩrwo ihinda-inĩ oro rĩothe. Ũhoro-inĩ kũringana na gĩkundi kĩmwe kĩrĩa kĩnyabaraga ũtambia wa mĩrũri ya internet gĩkiuga ikinya rĩrĩ rĩa gũthararia mĩhang'o ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na mũno mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ. Maumĩrĩra maya merĩgĩrĩirwo gũkorwo makĩanĩrĩrwo ona gũtuĩka kura cia kabere ironania President Paul Biya ũrĩa nĩwe mũtongoria ũrĩa mũkũrũ thĩinĩ wa thĩ arĩ na mĩaka 92 erekeire kũhotana gĩthurano kĩu. Biya akoretwo arĩ wathani-inĩ bũrũri-inĩ ũcio wa Cameroon kwa ihinda rĩa mĩaka 43 na gĩthurano gĩkĩ gĩgĩtanywo kwanĩrĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ kana hihi mũthenya wa rũciũ, na icigo-inĩ imwe cia bũrũri ũcio wa Cameroon arũmĩrĩria mũng'ethanĩro nĩ marĩkĩtie kwambĩka mĩrũrũngano makiuga mũhũranĩri wa mwaho wao nĩwe wakorirwo agĩtongoria harĩ maumĩrĩra macio na gũtuĩka mothe matirĩ maranĩrĩrwo. Nĩ ũkwamũkĩra mohoro maya rĩu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inoro FM. Tũthiĩ rĩu kũrĩa thũgũrĩ-inĩ na Werũ wa Mwangi. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ.